Matatu nginya Jumaa thaa ĩmwe tigetie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Kwendekeza mũcere wa nyama naga mũcere wa nyama Ilikoni na kaneo Kiyori gya coro Njega nyonaga ikĩrĩo Irio kwagĩra Ranga chapo Erindira Sukuma sasarete Wareire ngima Tukinyuo Ũgĩtia cai niĩ ngĩtia soda Kĩriganĩrwo Ona mũcere wa mbicũri Gũkũ kwa Inooro tũkũihũragĩra gĩtharĩ ũtangĩtigithia Na ngakena akĩnjĩta tũirio twega Ngai baba Nemedio nĩgũtira maitho na igũrũ Ngai ũcio tũraga muoyo Ona ngĩkorwo nĩ ngoma waingĩrire mũciĩ ũyũ wanyu kũnai Njĩte Ngai ahonie mĩtunda mũrimũ Kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya Ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ Itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai Nĩaragĩria arĩ narĩo moyanĩire mabanga kũnai Thayũ makagĩa na ngoro ikahorera Mũtumia gĩkwĩrwo nĩ mũthuriwe Tharia nyingĩ nĩcionaga kamweke Ciana itimenyaga ndani wa mũtu na bithi nĩ ũrĩkũ Ngai Gakũra itoĩ wendo wa kwĩhokana Kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya Ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ Itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai Nĩaragĩria arĩ narĩo moyanĩire mabanga kũnai Thayũ makagĩa na ngoro ikahorera Ngai wakwa we Ngai baba Nĩmũĩ mũrĩa nini ndingĩmũtheka Thoguo kwa baba mũnini akĩmũingatai Nĩnjũĩ mũrereirwo buroti na thĩna mũingĩ mũno Ngai Ona mũngĩtia no ndĩmuohagĩra Kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya Ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ Itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai Nĩaragĩria arĩ narĩo moyanĩire mabanga kũnai Thayũ makagĩa na ngoro ikahorera Mũthuri arĩ muoyo nĩraga rĩake Ndũkaike kwang'ania nĩ imaramari No mũtumia nĩiregwo tondũ airĩtu aingĩ moimia nyondo Ngai Marigagwo nyina makĩrĩte nakĩ Kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya Ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ Itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai Nĩaragĩria arĩ narĩo moyanĩire mabanga kũnai Thayũ makagĩa na ngoro ikahorera Basta Ithe wa mũndũ arĩ bata Mũciĩ ũyũ wanyu nĩ mũtonye nĩ ngoma Ĩkamũnyarira na wendo wa mbia Na mwaga kwĩũgĩka mũthiũrũrũka na njiarwa cianyu Ngai Kũu kwanyu gũkaonoka wa muro Kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya Ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ Itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai Nĩaragĩria arĩ narĩo moyanĩire mabanga kũnai
Ayu makagea na ngoro ikaorera. Tenia mainae wa mzee mmoja ithe wa mũndũ arĩ bata wa close peners. Saya tata nĩwitũ athimũraga tũgathiĩ rungu rũrĩrĩ ona andũ makĩhĩtũka mamenyaga mwene kuo. Etagwo John D aruru etagwo muthuri ari muoyo ari bata. Acha aruru etagwo muthuri ari bata. Aru akinya ndagika 33 thutha wa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Good evening. Ani twakugeithia muno, ani twakunyita ũgeni tucocwe twĩ hamwe kwambĩrĩria rĩu o nginyagia muda wa kĩndũ thaa 1 hwaĩ-inĩ. Aturauka ati matura makwa nyu ni mega guku kwa Inoro no thumbi na ruhuho akio gikeno ni kiingi muno ona tugicokia ngatho ni kuri mwathani ne gutukinyiria o kiumia kingi kieru tuitike gucwacwa turi hamwe agwakirwo ati matura manyu kuone kuhoro 2299 Inoro KE Juguna Rimo Official na mundu gwitoka Rwimbo hari gatagate ga kuri gutukinyira tuigue wega muno tugicwacwa turi hamwe. Karibu sana tariki 16 wa gatandatu 2025 umuthi ni kwa 0722 na 0735989989. In the meantime you're welcome. Ni jetagwo Juguna wa Irimo jetagwo Karwimbo mukurino ndi wa mutimi omwe wa kuroterwo ciana ni kwihang'ira. Hello. How are you from Limuru constituency? Very well. From Gitogothi ward. No. What do you mean? If you tukoragwo ward yetagwo Limuru Central. Limuru Gitogothi ni Limuru gatagati. Ward yetagwo Limuru gatagati. No itura gatura kanini niko Gitogothi. Hapana. Gitogothi ni sublocation Gitogothi. Hapana. Kamerethu. Kamerethu. Location o Kamerethu. Limuru location. Ni Limuru. Agane Limuru location. Division. Limuru division. Toni shusha tuikie sub county. Riu generally Gitogothi ri no gatura o kanini. Kwanyu Kagonye niki? Kagonye ni sub location. Oh, is it? Kai kwanyu hau fio hau hanyu hekaritwa kangige gwita. Riu ni Gorano riu niko gatu. Gorano itagwo u. Gorano riu ni o Gorano. Igwite category-ini iriku icio? Head division. Ka village. It's a village. Not village ndikira andu ihuragio. Tena ni twaihuragia village. Kiine. Kwanyu ukiandika kwanyu kibande-ini muni andikaga village. Oh, is it? Riu ri. Nande tikibande-ini. Ni. Kibande gia tene gia kiri na more details ukira ki umuthi. Riu ri. Otogwo village yanyu Kagonyeri no tagwo village asti Kagonye Gorano no tagwo nayo village Gitogothi. Gitogothi gitira andu kiandikagwo officially. Na ni uri wakiro gecirio horo wa process ya gucenjia ritwa ria itura tata acha. Okay, ni umukwendu mwicirie to cenjie ririku riu Gitogothi niki no kuigwa itaigwa riri ithaka akiririto ri holdete prestige nyingi muno no ni itaigwa riri ithaka so mungejika kafeva kau no ngene Orio wika tucenjie ni undu waku tu ekiumbe to ritingenagia ni agugenia niki ngiota kwaria na thuri itura riu mwambe mweherie ritwa Gitogothi ri no riaga would be a bit satisfied riaga gukenia niki nyona tari Kitogoji ona nitutue no guo niki kiuru no guo ndu mo no umena ko ukiongerere duni Idaro muthuri Tangia gwitagwo atia mundu akiongerera au
Duni re. Ona mungu tuika kitongoji duni. Ala hivi ala ya muthuri. Hakuna ubaya ni kwema. Ulaikari hata weekend hiyo. Weekend ri. Muthenya wa ira ri. Ndio kwa Father's Day. Ira kula Father's Day. Ndiagi kungũirwo muno kuu mucie. Ni twana. Ni twana na nyina irimu. Aya. Alago kungũire handu ha bata na kuria rugongo. Atiriri. Nĩ arakũngũire na kũu no ndangĩgĩkũngũire na kũu atige baba ũrĩa wĩ hau. Aca ti baba ũyũ mũndũ arakũngũagĩra baba wao. Aca ti necessarily baba wanyu, nĩ baba wothe. Atĩrĩ ti baba wothe. Ndũngĩgĩthiĩ ũgĩkoraga ta rĩu ndĩraiguire he mũndũ ũhũrĩire mathaa ma rũcinĩ na ndinamũtua na rĩtwa anjĩra atĩ arahũragĩra ira na ndinoya rĩu ũmũthĩ rĩ ahũrĩra kũnjĩra happy Father's Day. Mũhiki kana mũndũrũme? Mũhiki. Ndamũria atĩrĩrĩ, we niĩ ndĩ baba wanyu we ũranyendithagĩria nĩkĩ? Mũndũ agĩrĩirwo kwendithĩria andũ arĩa mũrarirĩti nao kana wĩna gĩtũmi, ti o mũthuri o wothe wĩ kiundutho atĩ mũndũ akũhũrĩre maĩ mahiũ nawe wĩ Mũrang'a na mũtiĩtainwo ũndũ akwĩre happy Father's Day. O Father's Day ri ni uri capacity uwe o Father's Day wa mundu ucio na capacity ri. It is true. Ona ti mundu wothe. It makes sense. Atiriri taru ni ri mami ri ndiamwirire anengere tu. Ndiona ni aregucia ndegwa ndetia goro arahutia ihuti ndiamwira ni hega tondu ni oya atiriri ni ndi baba wao. Oh, wanyita ni ndi baba wao. Wao nyina irimũrĩ na kĩranengera kanyamũ kanyinyi. Ũracihũthĩrire atĩa? Ũracihũthĩrire ati ai mũthĩ nĩ ndĩenda rĩrĩ nĩ ndĩenda menya ũrĩa ngũgũcenjeria mũtũrĩre. Oh, is it? Ndĩenda ũcenjie ũguo ũikaraga ũikarage ta celeb, rĩu nĩwambĩtie kũmenyeka. Sawa. Tetia karamu na karatathi harĩ tũmaũndũ ndĩrenda wandĩke. Ndĩenda ũikarage ta celeb. Number 1 ũcorwo tattoo. That is number 1. Ni uri tattoo. No nginya nita kĩrĩ celeb. Ndĩ mũthĩnjĩri Ngai. Njorwo taha ũcorwo tattoo. Kandira gũtira makania. Tondũ nĩ ũrĩ gĩoko gĩtungure ũcorwo haha. Gicoka-inĩ ũcorwo. Nawe ũmenye rĩu no nginya maintain celebrity status ndũkahĩnje. Tondũ ũngĩhĩnja ũngĩhĩtio hĩnje ũngĩenda ũcorwo kĩko no wende gũcorwo tattoo. Ingĩtua gũcorwo tattoo rĩ ndingĩgĩcorwo tũmoko tũrĩa twa rosary. Blessed hands etagwo blessed hands tũrĩa tũikaraga ũũ twĩna kamũtharaba gacunjuru haha ndingĩgĩcorwo haha tũmoko tũu twĩrĩ. Nawe ũmenyerere ndũkanahĩnje mũtharaba ũcunjure hau gatagatĩ nĩkĩ ũmenyerere ndũkanahĩnje nĩkĩ harĩ ũndũ ũngĩhĩnja twara tuothe tũrĩ gatigare o gaka. Oneka tũraruma andũ na tattoo. Kana ngĩcorwo mũrũthi ng'ong'o njora hayo ni bia nayo ũrohĩtio ũnyitane ũcio ng'ong'o waku ũrĩa mũndũ acokanagĩrĩra ũũ makano mũrũthi wĩhithaga gatigwo mũting'o andũ monage tocoretwo nyoka. Rĩu nĩwona that is number 1 wambe ũcorwo tattoo. Number 2 uthie na thimũ ithatũ. Lazima ushike simu 3 wanyita gũcinyitanĩrio hamwe kana igĩrĩ guoko gũkũ na ĩmwe gũkũ. Rĩrĩa ũrahũthĩra guoko gũkũ ici ingĩ igĩrĩ nĩ cia kũnyita. Ona ti cia kĩ kana kĩ hiyo ni ya kushika. Ndirahũra nacio. Ndũrahũra nacio ona itirĩ nginya raini. Icio nĩ cia kũnyita. Number 3 gakogoyo kau rĩ nĩ gagũthario exhaust ĩyo. Gekĩrwo exhaust ĩhana mũtũngi ĩrĩhuaga. Ĩyo exhaust nĩ rĩrĩtwa ndĩtagwo atĩ exhaust horororo. Ndimĩũĩ rĩtwa no nĩ njũĩ nĩguo ĩgambaga. Ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Kinyambi. Kinyambi. Na ndingĩkĩenda Kinyambi kĩu. Harĩ kanda ĩrĩkĩrĩte nduthi-inĩ mani. Nĩndĩronire nĩ ũgwati. Nĩ cira ya mũndũ.
Ndwene gukihiuha. Yahiuha nĩ cina mundu. Niereke ngwire iyo kandera honokire ciarera. Kuhia. Eni. Ndagithire gukua he na nduthi na kinyambi. Na nĩ he icuragio haha nduthi-inĩ cirarĩ kanda igĩrĩ itherũ atĩrĩ andũ andinde ngĩrĩ harorire mũkue he no nginya mũnine ciroria atĩ rori ĩkũrĩhagia kĩ rori haha rĩ ĩkũrĩhagia 20 ũkwambatia nakũ irona atĩrĩrĩ ngiri 20 nĩ ithuĩ tũkuoya ithuĩ ĩno tũmĩambatie rĩu irarĩ kanda igĩrĩ kumbe exhaust yahiũha nĩ ĩgwatagia hĩ ũrũ wamenya ũguo Ngai Nona rĩu nĩ kũingatana nĩgetha mũndũ akue tiribũ nyingĩ rĩu ĩno ĩrarĩ thutha rĩ ĩrona ũrĩa nĩ egwatire ĩrambia kũhũra honi ũrĩa no akĩigue nĩ ũrĩa kinyambi gĩkĩgambĩte rĩu nĩ Ghost Rider rĩu nyamũ mani kandera hana Ghost Rider nona ĩgĩkinya kwa hĩ nona ĩgĩkinya kwa hĩ ĩrahĩtũka handũ atumia makauga kabu na weka chojo nĩ mũrigo wĩ mũrigo cio nĩwe Ghost Rider wa kerĩ kuona ũcio ngĩrĩ gũkama ciakamaga nduthi nĩndũĩ kaburaita ka nduthi gakona harungu kaburaita ka nduthi nĩ kaya mũndũ adjustaga tũrũri gakona harungu ũngĩkagucia baibũ ũyũ ũcoke ũhingũre na ũhuhe itangi rĩ nĩ karuta betũrũ nyingĩ ũkuua itangi nĩ gwĩkĩra pressure gwĩkĩra pressure ũyũ ũmauga atĩrĩrĩ akamirwo tuguta twa ciringi 50 akinye betũrũ-inĩ ũyũ ũngĩ nake amwĩra nĩ sawa sawa moya gacuba niĩ ndĩrerorera ndĩo hau moya gacuba no niĩ ndirona andũ angiuma ũgwati moya gacuba ũyũ ahingũra ambia gũkama sikĩambia gũkararania atĩrĩrĩ nĩ mega macio nĩ ma 50 nĩ wekauga aca ti makinyu ongerera aca maya nĩ makinyu nĩ ma 50 kai gacuba gaka kaigana atĩa kĩ tondũ makinyĩte ha rĩu ĩno ĩrorota igũrũ hanini gũtikĩrĩ na gatuma kĩndũ ta thaa ĩmwe na nuthu nawe no ĩngĩ ĩrorota thĩ ĩno ĩmwe ĩrauga atĩrĩrĩ tũmũrĩke ĩraruta kĩbiriti ĩrahũra cimũrĩke nakĩo nduthi ĩragambiria atĩrĩrĩ kugucia mwaki nona igũrũ wa icangi nonire yamu nĩ Ghost Rider ayuma njitĩkĩre moko rĩu ĩrekaga ũrĩa wahuha ngoria ũgakana biũ ndio kanira miraciri ruikie moko na kuu jacket-inĩ ya nduthi nĩ ngoya wĩra ikio wĩra kuniko mwaki rĩu nĩ orahoreire ai nĩ mũrakĩririkana nduthi aja ĩraikagia kamwaki na hathĩ na igũrũ atĩrĩ Johnny ũramateithia ĩrahũmũkaga ta ngasi nĩ ngasi ĩhũmũkaga ikĩtie kamwaki ũũ wageithio ndageithĩka iso mũthuri wĩtagwo Dr. Gacoka Kiongo nimesalimika sana akugeithie ndageithĩka kuma kũrĩa gwĩtagwo Suka Suka Chuka University wageithio na nĩwe kũu nĩwe kwarĩ kũmwe tiga nĩ andũ mathamire na haha hanyu kũ Chuka kwarĩ kũmwe nako na mũrengeti tauga biũ Chuka na mũrengeti cia gĩki Chuka mũrengeti na haha kĩanda gĩthũra-inĩ ũrĩa waigua handũ hetagwo kĩrĩrĩ tagwo Fantaskirago kuma Doha Qatar gũkũ mũciĩ Richmond Virginia USA tagwo Wairimo ũrĩa wĩikaraga kũrĩa Boston ona ng'ongo tagwo Njokiarie ndĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar tagwo Kĩbaya kuma Boston Massachusetts tũratwĩkania Wangũi kuma Wichita Kansas thikagĩrĩria tabarĩra ya showa Jumaga rĩndĩ njuguna na karibu maingĩ kadathima ona ĩtatũmamenya maũndũ maingĩ thank you
mugambo wa murimi. Matho maria magiriire ma kahua niguo murimi agie mbeca no wendia-ini wa kahua maya mangi mothe meragwo ikoragwo ihana drama tondu wendia wa kahua no guo koragwo na thina thiini wa Kenya. Kahua gaitu 80% niko turahotire gutwara direct sales koguo kahua twenda gathie direct tondu ria atwa thiini wa auction tutiotaga kuona mbeca. Ichwiria nene muno thiini wa kahua no icio ya thoko na gutikari undu ungi kahua kangiriho kuma 150 evariti menywa mai ni kwimunyenke munyati mundu tangenda kulima kahua. Ni oro muthenya wa Jumatatu nginya Jumaa thaa imwe tigetie ndagika 10 rũcinĩ na gucokera ni thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Agaithio ni Esther Wambugu. Msalimika sana. Akuma kuria kwa Nyunyiri. Ugageithie. Ndageithika muno. Ndageithio ni mundu gwitwo Wambui wa Wangari. Ndageithika Wambui wa Wangari. Ndageithio mundu gwitwo Shiko wa Gakere. Ndageithika muno no cio no wa gwitu. Oh, is it? Gakere akiri Nyiri. Tiga kere kau. Ne Gakere baba wao hiyo. Oh, okay. Tiga kere rudi. Okay. Eni etiwe akiri yao. Oh, ini iyo fana tonduga ni yao eti yao cio roiga aiga ngogeithie ndageithika muno oke mwiri atutinirie kabara kanyinyi andu ha nyinyi ndageithio ni Esther Karanja gwa Kairo. Ndageithika Kairo ari o hau no aramariha auga ni muciari wake kana mwandiki akoe muciari wake no we mwandikite. Oh, akiona ndagutinda agithi gwetha wira no torio torio kwa nyuguta ngeandikwo mundu wa gukama ani gutie kindu kiuru akwirie ni ngamaga tawandikwo ni mamu wanyu acoke acerithirie mucara aterithirie mucara atiri family business ri family business nyingi ri tare meta Johnson and Johnson Johnson and Johnson family business ala gatagate ka kambuni nyingi cia nduri cia ki family arutia wira ri ni makoragwo kuo no maholdaga executive positions matiruta mawira common ate tuge kwa muhiano ta guku Inoro ri ati mutangathi umwe ri agakorwo bado no wa bale cia chairman ile mwana wa chairman directly riu acha bai matingi hold position ni utaicio maholdaga position executive nitare uri muthe wanyu ri ni ako biashara yake ri ndiri position executive obusire ukora maraga na wira rushine ina baba gwere la miragia mala ata maitu gwa to dagire umuthi wakona ni macenjanirie busiriri onyitete ati gituru executive ri ana gutara mitwe second in command
second in command wa bucheri ri umenye kuhura thubu tondu ri hura thubu no woyaga mbia Ariu nikwizira ri thubu ndukiringagwo wakuringwo no wahoire no ngire waga kari ka blender akaugia cua no nire tikega niki no mugiane na mwendia nginya mundu ari njaigua eta muri kwa kegi kimwane agukunika na muhuyo Haigo video mwetigetie ndeka inyanya guko kwa Inoro ino ndeka ici inyanya itigarite tukuhe ndeto njega cia Wigo. Ndumiriri ino njega ya kuria kwa Wigo, ndumiriri ino njega ya kuma kuria kwa Wigo irongoreirio mwene ngari uri na taxi ana ninge mundu gwitwo mwene nduthi. We mwene nduthi na ninge we mwene ngari ni wega tukwire ati riu ni na mweke mwega muno wa gwambiriria kuona commission toria wagiriire kuona mushara toria wagiriire hindi uratwarithia ngari yaku. Ngari ino yaku ni ya taxi kindu gigwitwo nduthi ino yaku nayo ni muhiriga wa boda ugakorwo ati kwa ihinda iraya muno kambuni cia kindu gigwitwo utwarithia wa boda undu na taxi cikoretwo cikiri handu cikioera thiini wa mbeca cia andu agicunje kia mbeca kiria kirakinya kindu 24%, angi makoya kindu 23%, aria moyaga wega muno moyaga 19%. Uguo ni kuga atia reke tuhuthire acio 19%. Ni kuga ati o hari ciringi 100 we wita mwene nduthi we wita mwene ngari uratigwo na ciringi 81 hidio ni hindi ati wonete bia muno. Ingikienda gukumenyithia ati kwa Wigo uratigwo na ciringi 90 shillings o hari 100. Uguo ni kuga 90% ya kindu gigutwo mbeca ciothe irarigia moko-ini ma dereva. Kwa Wigo ani wega ngwire ati wina mweke wa gukorwo kiingira kuo gutuika ati wena watuika gatagate ka dereva aria mamenyete thiri ya kindu gigwitwo Wigo. Areke ngumenyithia ati kuingira thiini wa kindu gigwitwo mutambo wa Wigo we wita dereva urabatara PSV license, kindu gigwitwo insurance ya ngari, ana toguo wika we ukorwo wina driving license utuike ati riu we uri gatagate ka matereva aria mamenyete thiri ni Wigo. Nawe ukiri muthi ni wega ngwire ati ni ukigite na kindu gigwitwo app jeru ya Wigo iria riu ureka nayo booking iria ura book nayo kindu gigwitwo ngari ciaku kana iria ura book nayo kindu gigwitwo thabari ciaku kana ni thabari cia ngari kana ni thabari cia nduthi. Install kindu gigwitwo application ya Wigo thiini wa Play Store kana App Store, ona kana wandike kiugo Wigo kuri SMS number 20425. Utuike gatagate ka matereva aria mamenyete thiri ati thiri ni Wigo. Akore kwa Wigo totu gutariria wega turoiga let's go. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe, shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua mugambo wa murimi. Matho maria magiriire ma kahua niguo murimi agie mbeca no wendia-ini wa kahua. Maya mangi mothe meragwo ikoragwo ihana drama tondu wendia wa kahua no guo koragwo na thina thiini wa Kenya. Kahua gaitu 80% niko turahotire gutwara direct sales, koguo kahua twenda gathie direct tondu ria atwa thiini wa auction tutiota kuona mbeca. Ichwiria nene muno thiini wa kahua no icio ya thoko na gutikario ndungi. Kahua kangiriho kuma 150 evariti menywa mai ni kwimunyenke munya ti mundu tangenda kulima kahua. Ni oro muthenya wa Jumatatu nginya Jumaa thaa imwe tigetie ndagika 10 ruci-ini na gucokera ni thaa imwe na nuthu cia hwaini. Shua kwendeka
guteka na gucanjamura o kuria wathie shua ale nyumite ni haraya kuria ndorete nie dio ino uria wari ho juthu wakendio no we uri nani ndagedirika ahuberaga kwina mbura kakua gwatethera uhukani ucio kamathagu-ini make akahitha niwe kimuri giakwa mutheri wa karima-ini nginyeire nginyo-ini ciake igiturura ndingiura njira woya kahembe ngurahe Ngai uria karingaringana huhe iguri nguinire na ngukumie mwathani wenyewe woya kahembe ngurahe Ngai uria karingaringana huhe iguri nguinire na ngukumie mwathani wenyewe gokinyithia mwana ri gukwithiire onagwo atari kene ona nagiririo ta mbirira kunyararwo na kameno akagĩa ciũria nyingĩ itarĩ anja irĩro kĩeha na gwĩcokia macio mothe nĩngereire ngurungĩrĩ nduma nĩngugĩte gwĩkanĩire werũ rĩcong'e na kĩeha na maithori no ũmũthĩ ũyũ ndĩraina rwerũ ndĩ mũhumberi nikitagĩkira woya kahembe ngurahe Ngai uria karingaringana huhe iguri nguinire na ngukumie mwathani wenyewe woya kahembe ngurahe Ngai uria karingaringana huhe iguri nguinire na ngukumie mwathani wenyewe gokinyithia gukugoca na kĩgoco rũrĩmĩ rũrũ rũkũinĩre rwĩmbo rũrũ nĩ rwaku Ngai amũkĩra gũkũgoca na kĩgoco rũrĩmĩ rũrũ rũkũinĩre rwĩmbo rũrũ nĩ rwaku Ngai amũkĩra woya kahembe etagwo Komerigei rũrũ etagwo haraya arakinya hakuhĩ 11 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Inoro gĩtihinda rĩega tũkĩambe tũigue matemo reke twambe twamũkĩre matemo ma mohoro tondũ ndeto iria tũrĩ nacio nĩ nyingĩ mũno no tũticigomanie tũtaiguĩte matemo twambe tũigue matemo ona mahwa-rĩ agĩthanga gĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na gũcũacũa ona ho ani njĩtagwo Njuguna wa Wairimũ njĩtagwo Karũimũ Mũkũrinũ good evening na rĩu nĩ thaa 11 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe Mogene motare Inoro FM Inoro hwainĩ. Mukira ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Atongoria a ikĩro itiganĩte na mathiĩte na mbere na gũkũmithia ngero ya kũragwo kwa mũrutani na mwandĩki nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Albert Ojwang arĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi. Makĩaria kaunti-inĩ ya Kajiado, atongoria acio nĩ morĩtie arutani mahũranĩre kĩhoto kĩa mũruna wao, makiuga nĩ kĩeha kuona maabitha a borithi arĩa mathukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa kũgitĩra mũingĩ nĩo makoretwo makĩũraga andũ kiũndutho. Wacuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Walimu, mimi nawaomba msinyamaze hii maneno ya Ojwang, msinyamaze hii mambo ya mwalimu. Sisemi muende kwa street, lakini mkisema hakuna masomo kwa wiki moja, kila mtu atajua hii serikali inafanya mambo mbaya.
Nĩ mĩario ya seneta wa Kiambu Karungu wa Thang'wa akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Ngai Mũrũnya Kajiado ya Rũgongo, akiuha arutani gũthiĩ na mbere na kũrũĩra kĩhoto kĩa mwarimũ na mwandĩki wa nenda Albert Ojwang ũrĩa wakuĩrĩire moko-inĩ ma maobitha borithi ceceni-inĩ ya borithi ya Central mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ gĩko gĩthiĩte na mbere na gũkũmithio na njĩra nene nĩ atongoria Kajiado matongoretio nĩ mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Gogoyo na Daniel Kanchuri. Mr. President, we are telling you it is a shame when people die in the hands of government and you're the president of the republic. Hiyo sawa, bidii wazazi wanaeka, yani mtoto wa kipekee amesomeshwa na mzazi ambaye anafanya kazi kwa Kware, unaenda unamaliza kwa mikono ya polisi ambao ndio wanafaa kulinda maisha na uhai ya watoto. One of the key point of broad-based government ilikuwa to end extrajudicial killing. Mimi nataka kuwauliza, bado mkataba iko ama mkataba unaendelea? Kwa sababu hiyo kazi bado inaendelea. Vijana wetu wanatembea kwa uoga na bado extrajudicial killing inaendelea. Mkataba uko ama bado hauko? Tuelezewe namna hiyo. Oho atongoria aya nĩ marutĩte mahĩtia mĩario ya President Ruto ya kuga ndegwĩtĩkĩra kũneana wathani ũrĩa atongoria maihũrĩtwo nĩ marũrũ makiuga mũingĩ nĩguo ũgatuithania ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. So we Mr. President, kwa heri, we ni sawa vile unataka, but Kenya will succeed with or without President William Ruto. Kuna mahali tutaanguka. You will not be a hindrance to anything. Tumechoka na serikali ya Kasongo na hivyo ndio sababu tunasema ya kwamba tunaelekea kwenda kutengeneza serikali ya kusikiza wananchi. Ile sasa hakubali kuhandover ni wale watu ambao wamekasirika. Wacha nikwambie Ruto, ile siku tutakutoa kwa kiti, kila mtu Kenya hii atakuwa amefurahi, my friend. You will hand over to very happy people. You will hand over to a very happy generation. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ngai Mũrũnya Kajiado ya Rũgongo, ngĩtwo Wacuka wa Kĩarĩ. Andũ ethĩ kaunti-inĩ cia Laikipia na Nyandarua nĩ mathingatĩtwo mahĩmbĩrie ũrĩithia wa mbũri hamwe na ng'ondu kuona irĩ na umithio mũnene. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ atongoria hĩndĩ ya mbĩtĩka cia mahenya ma mbũri marĩa mathaganĩirio mwena wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Na hĩndĩ ya mbĩtĩka icio mbeũ njĩthĩ nĩ mathomithĩtio ũramati na ũrĩithia mwega wa mbũri na ng'ondu ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria. Ũrĩithia wa mbũri ũrerĩkana ndũrĩ mĩhĩnga mĩingĩ, na ũguo nĩ ũrĩmi andũ ethĩ kuma mĩena ya Laikipia na Nyandarua marorio kũhĩmbĩria. Tukageria gwĩra youths ma invest in agriculture mũno andũ ao koragwo all the time matirenda gwĩka ũrĩmi, na ũrĩmi nĩ kĩndũ kĩngĩ ma benefit mũno. Basically hauma ona ni involvement of youth in agriculture, tondu anake no nginya mekirwo kaundu fun nigetha moke merwo ni gucindana na mburi, no in the mix mamenye horo urimi wa mburi na maundu maria maingi. Anyiti itemi matiganĩte hamwe na atongoria a mwena ũyũ maugĩte icigo ici nĩ irĩ rĩera rĩega rĩa kũrĩithia mahiũ ta maya. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩtabanĩirio mwena wa Lalanasi, mũingĩ nĩ ũcanjamũrĩtwo na mahenya ma mbũri na ahotani makainũkia iheo ngũrani. Nĩ gũtũma youth mende maũndũ maya na mende kũrĩithia, na nĩguo tũramathomithia kũrĩa Maitai Farm. Twĩna ndomba njega mũno. The unique ĩno nĩ event on its own, ĩna uniqueness yaguo. Andũ aingĩ matirĩ mona macindano ma mbũri na andũ nĩ marakorwo makĩhave fun mũno, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩteng'eria mbũri kuma ciana yuthi nginya mũndũ mũkũrũ. Tondũ watwara mbũri harĩa wamĩthitũra no gũthiĩ rateng'era. Twashinda mbũri mahenya-inĩ macindano maya ma mbũri, na nĩ gũka gũcamania kũmenyana na ona gũpromote. Twĩna sponsors, twĩna participants. Imekuwa poa. I want to thank my friends, my colleagues for helping me choose the right and just having the right attitude to make sure that I won. After all, ni God manze. Ino no njĩra ĩmwe ya kuonania ũrĩa ona mahiũ ta maya mangĩteithĩrĩria mũrĩmi na ũrĩa mahiũ maya oho mathikagĩrĩria mũciramati. Ndona mbũri igĩteng'era and the game was fun and I liked it. No nyende ku encourage youth arĩa me kũuja drugs matarĩ wĩra matige kuona wĩra wa mbũri kana kĩĩ tarĩ ũndũ mwĩna gĩko. Si mnaona mimi ni msichana na ninafanya hizo.
Just having fun. Today was just a day of fun, enjoyment, and obviously we had some sponsors who came in, and yeah, we've learned a lot. It was a good day. No kamenya ko hado buri ona mucie ukarora buri kana ina ngai buri rora gwate ina maundu mau mothe nigetha ukamenya ku maintain buri ciaku na kire wagirire kumihe. No nyende andu mokage maita maingi muno ma participate toke many farms, many sponsors ona andu aingi nigetha tuthome maundu maingi moremi. Ngiriboti Inooro FM kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Matemo mangĩ nĩ kũmamũkĩra wona ciĩhanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nao Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua Round 2. Hello Monday. Tuge shua. No one got time if you're not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I always sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. It's true. I don't mention just so. Shua. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. They're listening to Shua on Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie. Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Hello Boniface. Your car insurance is due today. I just paid my toys fees, service my car, now insurance is due. Hello Phyllis, insurance yako ya biashara iko due kesho. Busy ko slow, invoices bado hazijalipwa, ndaisota aje. Bwana Wycliffe, bima yako ya mifugo iko due next week. Dadangu, pesa nilikuwa nazo nimenunulia ng'ombe chakula. Unataka kunimaliza? Just when you think umekwama, unakuwa sorted. Running low on cash and your insurance is due? Visit any Equity branch today to get insurance premium financing and enjoy 100% cover. Then, ulipe pole pole in installments of up to 10 months. Equity makes sure you're always insured. Equity Bank Assurance is regulated by the Insurance Regulatory Authority. Hello Monday. Tuge Shua. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oyo uka eni oyo ikarira niguo wathiomo ngwaci no ndanegerwo ni nyina weru ino gugituigana nawe ndero haria tugucemania ri eni uika atiriri oya irutu untu ta mai karwe kau riu ri mai unyite ni na ni ndinangie ngwaci tondu tutie na gikombe riu ri ni ndirikurũmagia ngwaci na ni ndarũma yakwa ri we ukangundia mai ukangundia mai na we ukanomia ngwaci na ni gakurumia ngwaci no anyita niguo wangundia mai gakurumia ngwaci katari ugitagwo ngwataniro ni yo itagwo ngwataniro haya ngwataniro ri ni huthire kiria wina kio
na ni huthire kiria wina kio na ni huthire kiria ndina kio na kio kai arehaga andu hamwe o mundu na kiheo mwanya mwanya iheo ici ciothe ituike cia gututeithia ngwataniro ri nio yagite family-ini makanitha-ini itura-ini mundu arenda kuhuria na hake na akage na thimu ya Gikuyu ati mukanye ri gutire kanyagire ringi wa ndaro taruma riu ona uria nguona ri ndirakorire mundu kanithai niwe urenda guthoma ithoma na niwe uratongoria githomo niwe urakoya rwimbo na acuritie ndarama kia ndei no urenda gutongoria nena kamero ai ukanda tondu kuyuire andu ri ni kingigiria mundu areke mundu ungi eke ugu areka tondu mundu ni ndiratongoria githomo ti angi mainithie ti haria ndakiongi ahure ndarama ti haria ndakuheire uhoro waho ni kwaga umandu we nduri umandu nduri mundu ungihoka wewe ndaga maundu mothe we Gikuyu kiega ri andu aingi ni njahi kiumbirire niwe mujua yote ona ngiaria rugano gutongoria rugano ru tarariho ni agutinagia arutie taru nona ora tuikaragira kaiga gaka tukanegena nawe riu korwo niwe ucio ri njahi kiumbirire ri tutiri undu tungicokanagiria yukai tutinge reason ai njakire rugano ene rwake ni arumenyire na rutwarithia o kuria rukamumiriria ndari point maundu maria araria matire na kindu twetaga substance menyagirira ni njahi kiumbirire uyu ugitumura kanwa gaku kamenya ni ati urauga na nigetha uturie bururi na thayu no turie mucii na thayu wiriga kunjira atiriri ngai atuheire matumeri na kanwa kamwe wiguage maundu maria maingi na tukaria maria manini thengio wa ndaro gatuonane haya ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari wa Ndaro. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri maitũ. O muthenya tukiraga gwethera andu aitu uboco wa o muthenya ni family ni mawira ni mabiashara nigetha tuhote gukorwo tugikinyanira iroto citu na muturire wagire. Iniwe ati Equity Bank nirakuhe insurance ya ngari yaku, biashara, mugunda ona personal accident cover. Kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM umenye ciĩgiĩ bank assurance kuma kure kwa Equity Bank. Halo, Mdos. Ne John, dera warori. Sema John, umefikisha mzigo? Boss, abu ingia WhatsApp na usijam. Guy, hiyo moshi yote imetoka kwa gari yangu. Mambo imechamuka hapa Mai hiyo boss. Umeita mechanic? Ndio boss. Kuna kapipe kadogo kamekatika na anataka gritano ndio abadilishe. Una bahati sana Johnny. Coop Bank imefungua branch mpya hapo Maimahio. Enda hapo kwa ATM utoe pesa. Asante. Alafu boss, naweza pata pesa ya kulipa kama mutura na ugali kadogo tu hapa nikule lunch kabla watengeneze. Halo. Boss, Mdos, mkurugenzi. Halo. Mekata. Coop Bank sasa tumefungua tawi jipya Maimahio. Itapatikana pale Neema House katika barabara ya Maimahio Narok. Tutembeleni, twende safari pamoja. Coop Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Ni kwenye
wakwa we mutugioyo ukadirikana kigongona giki jikirondo muthe menyore bataire udukengenete Imendete mateithie kiriro kiao na usaya kuige na maithori mao makenia bure hatari undu nomwe umarubuirie Soko menye kigongona giki jikirondo muthe menyore bataire udukengenete ino thiragira kigongona-ine Rĩu rwĩtagwo kĩgongo hĩa cia kĩgongona. Hĩa cia kĩgongona.
arakinya ndeka 22 thaa 11 cia hwaini guku ni kwa Inoro onaho ni njitagwo Njuguna wa Irimũ njitagwo Karwimbo muku tunacokia ngatho nyingĩ nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria kwa Inoro ikana tiguo mũndũ witũ kuna rĩu rĩ nĩ gwĩtĩkia tũracokia ngatho nĩ wageithio nĩ Rachel Jenga ndageithika mũno Rachel Jenga ngũgeithia mũno nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Esther Karanja gwa Cairo na ngwĩrĩtwo ngũgeithia mũno nĩ mũndũ ũngĩ wĩrĩrĩ kũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ Lavington nimesalimika sana etagwo Stan kuma kũrĩa gwĩtagwo Uthaya nimesalimika sana Lavington Mall salimu hapana Uthaya ni kule Nyeri ni hali handu he mall ni ĩrĩkũ ndiendaga gũtinda ngĩmĩtengũra ĩtagwo atĩa ĩyo ndĩtagwo nĩ kũmĩkora tũmĩkoraga wĩkora harĩa mũramĩtigĩte ndĩtagwo nĩwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Mr. Maina wa Elgon a great Kenyan. I greet him. Yes. Arigate mundu gwitwo Maina wa Elgon. Maina ndari na uru ari okuria Elgon. No aramaturira fatalaitha. Metagwo Elgon Kenya. Elgon Kenya. Na indo ingĩ nyingĩ. Ogiuga oguo ri Kenya. Igwika ta muthoma thomu. Ogiuga Kenya. Ukira kuga Kenya. Kenya. Aya. Maina wa Elgon Kenya. Yes, yes, these are the people who hold this economy. Yes, you know ariri. Ni athuri ari abata. Nigua. Ucemanagia nao na guku bara. We no humble. Ahorerete uguo. No ugiyo komenye indo iria ciothe athondekaga ri. Ukarigwo ngai. Ekekwere Njuguna. Be humble bro. Be humble. Ndia cokire kuona riri. Exhaust icio mwikira cia ngururuma. Tamakani wana. Abia mutikoragwo. Mari ri amena bia wega ri. Mari mahuria nginya tukari electric. Ngikaigua gakihituka. Mani niguo. Ona nikihingo kigambaga kiuma. Hani murango ukekaga wanirire gukira exhaust. Gukira exhaust ya ngari. Still mugicomania nake ri mugicogothana ri ni uhuthu ni gukwira pole mbere. Nura tari uria mucemanagia gacira-ini gaceke. We ogoko anake agathie guo agithie ungi nawe ugathie guo uria mundu akinyagwo ni nduthi nduthi guthaa mundu riu akieherera ri sorry akunyita jedete I'm sorry my brother I gwita my brother wandangi hukura ndiwe niki gitutangaga ithui nie nawe abido grasi ni ile mathira baingi nona turumi turia mundu acemanagia na tuo hau mungu westite kaikumia umukirumana na nikuhithania mwaitani he's a good man. He's a good man. Atago Mr. Maina. I greet him. Turi mushera. Turi shera kudu ku. Na kire wira. Tuenda kwa lura fatalaitha. Niaguka. Nioke. Niaguka. Tuenda tukihanda mwaka uyu ngiri. Tukakwa tuhina wira. One hu. Amekusalimia sana. Nimemsalimu. Salimike sana na pia asalimie hata familia. Ndio. Na andu othe akundu kuriku. Akundu kure gwitu Eregoni. Eregoni ageithia andu acio othe. No ageithia. Anene na nini ni ndageithika. Wanyabura Vision 2030. Ndageithika muno. Ageithia ni mundu gwitwo Rachel alikuwa Baghdad. Walio Baghdad. Ai na by the way kwina bara nene ya riri ya Iran na Israel. Ukwenda twambe twalio ya Iran kana twalie no guku gwito muci. Twambire. Aterere twambire noroko. Ando a Sudan re. Ni maratu kuwa uru. Niki. Tamenya ni marokire guku. Lona Nona misigeno turacinaga kuratuika ni kuronekire oteo kuria kwao na ndina maguti mundu ungi mahe iyo ni kuoya moete kiuria ni atiriri kana ni gusmaguru smaguritwo aca nio matutunyite kurero atia ani ndigagwo nikite ndona Musudani andikitwo na niguo maribia guko Kenya ya nokeraga wega muru wakano Musudani andikitwo ndungibona naona mwato nyaroko mani ni wari gukiria nganya
ni ndidona na ndidona mundu mu Kenya wiyumbiire kairitu ka mu Sudan urona abana nimona maikarite waiki wale agakona ine mario waiki ule ndabeshira ugatirire exposed ikira nyamukala gakiria tukimuramura magatheti ondo kale gakinya haritwa gako abe tumuramura magatheti hakinya hanyokti na Jeff Kuria ri uikorokia wenda ya tumuramure magatheti anega kirabu no mari kigataranyura kaune kaba matirwo ni morini kama hithaga makainuka nako gatikahũthĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ na ũmenyere ndũgekĩre gatene mani wahota kũigua nĩ kũmuramura magatheti na waithĩra moithĩrania onako gatiranyura tũngwĩciria mokaga na tuo rũcinĩ kĩnjugĩre na voice over kegwethera gaka karega ona kaune gatiranyura tukirete kimuthuri riu ri muramura iro ria riroiga muramura iro ria rirauga aya exposed Kenya's arms in Sudan war in a video of Sudan soldiers celebrating recapturing Khartoum from the Rapid Support Forces. A troubling detail was spotted. Crates or ammunition labeled Kenya. Ona matirari na uruguti mundu rathite gwika research abana aya maretwo riri Rapid Support Forces ri ni mahotanite RSF ni makapchete Khartoum ni Nairobi ya Sudan ni Nairobi ya Sudan capital yani ri Khartoum ri yahanite Jerusalemu hindi ria mari Babylon one hu maraki hurwo riu nao ni aya nao maretwo riri Sudan soldiers riu ya Sudan soldiers ri nio maratha bururi ucio ni biraru riu ri aya ri marahotwo marora walikebera walipiga kebera riu makiura ri aya matigwo nirio maronire atiri ino ni jezi yandikitwo Kenya ngabite kuona tari jezi tari ga t-shirt mundu areketie marakora ni kafurushi ka ammunition bani kaubite guku Kenya ndungijira ati Kenya no tukorwo tukiendia matharaita na tungiendia ri matigikora ritwa ria Kenya ndu mucinga ndwandikagwo made in mucinga nduri made in ku abana mucinga ni wikari na country of origin na kuona ni K47 ni ya kuma Germany ni ya Germany ni G3 ni ya kuma kuna ogwo agaitagwa gasijui somebody Kalachnikov of Germany niyo mauthondekete riu wawona ni umenyaga country of origin imenyekana na muthemba riu country of origin gukumani iramenyekire na ritwa na ripo kai fundugisia Kenya ire iyo ni andu agutatia nginya gutharia ritwa atiko iyo rere yandikagwo ri fundukia yandikagwo ri ni hagitende na gitende ikongirikia mbao akirio guchuyo utamuiko kana moja muhoro oranda ritwa rirenge bali twaduke kwina maritwa maronekire kuma Kenya na marora uria thigari ru cia Kenya ri ni marona hari mucingo umwe marona ta monete na mundu ni twendere nacio bloga cia Sudan nacio ndiuihana atia ona ono aguta matingionda gutuma tu video tu tuone mucinga na no uthitukiuragia thigari mucinga ono wawona ya mwisho wale nao wachokia mariri woirwo no na umenye atiriri nona diplomatic
tiff tension ya kidiplomasia ri gatagato wa Kenya na Sudan ri no kwihiriria rehiriria na unfortunately ri ni ati ithuĩ twita Kenya ri Sudan gĩtarũ gĩkĩ gĩothe kĩa Afrika irathĩro ri gũtirĩ na customer ũngĩ mũnene wa cai agakĩra Sudan rĩu no nĩ ũĩ na hau ri kaba jeshi cia Sudan cio jeshi cingĩonwo na mĩcinga ya Kenya gũkĩra aregani nĩ arĩa marĩ haha nĩ bomas kana KICC marĩ matũhaga KICC ndio matũhĩte makenete no cio nĩ aregani kanĩrio makuire indo citũ you see Kenya ri ndio dialoma ati tulifai Kenya and her neighbors haneibo mweri ari Sudan ndio ari Sudan yemwe riu no to ria riri kwanyu ri mugiko mwe na mujengo ri mutingithi kwa gicigo gia tiri kuu kwa uria kwa mucio murigaini ari wa kabesi ndukumwa gicigo gia tiri aria marari na mwako maroka gukuhoya iciko no tiene na ndoge mafatara ri turakiuga tukimateithia no ni wega umenye atiriri no na bũrũri wa Kenya in terms of diplomacy ri kana ndugu ya bũrũri no ri ongiri riu tutigĩtio Uganda nĩ tondũ mwene kwe mũkũrũ otire mũndũ ũngĩ twathi turanyurana Wathi gũcera gwake areta president witũ kaguka wanyua wa atiriri no menye atiriri kidiplom nĩ ta mũciĩ mabũrũri nĩ ta mĩciĩ ũkona atĩ gũkũ mũciĩ ũyũ rĩ matiaranagiria na mundu no mwe ha ko witura no kamuci o kamwe no ari mataranagiria no yuri oni mararaniria no ria na nginya kamuci gaka kangi maranagiria ri no mararaniria na ari angita iyo ni scenario ria Kenya iri ndagikeno na ni ugwati muno diplomatically in terms of diplomacy tondu ariri mabũrũri ta Tanganyika ri no Tanzania teruna muno metiagira Kenya na kuona Kenya tari kwa wana ni tondu riri indo iria ciothe turiaga itunguru na ngwaci na nduma na nduri nginya mbembe turutaga ku turutaga Tanzania Kenya ri ni muthini uri urathomagwo ni mucwe ona hindi atwirigite kwa wa muiru ule muthini uri wathomagwo au ari muthini werirwo ni muthini werirwo siraki anigujo guthomera siraki ni muthini wemweteo riu Kenya niyo ki ni tondu ariri ni abataire indo kuma kuri mabũrũri macio no ndari na wĩigĩrĩrĩki wa gũikarania na mabũrũri macio na njĩra yĩkĩte atĩa yagĩrĩire Kenya ndĩrahoya indo icio nĩ iragũra no nake mwendia no age kwendia no uge tutikwendia no endie thoko-inĩ cia mabũrũri mangĩ kana endie becũ rĩu bũrũri ũngĩ kana mũgĩtigwo na mbia cianyu mũkĩrie mbeca tukione nĩ ũkuona rĩu rĩ kĩũria kĩa mwathanĩre wa thirikari ĩrĩa ĩrĩho ndagĩka ĩno rĩ no gĩkagĩa igũrũ nĩ iraga kwendana na raia na kaga kwendana na andũ anja wa bũrũri ndũĩ kaba ĩngĩkĩendana na amwe ndũĩ rĩu nakuo ũngĩakwendana mũciĩ rĩ tũngĩhutia twana twaku twĩke atĩ tũrĩa tũngĩ nĩtuo gũgũikara wega natuo rĩu rĩ tũgwĩka atĩrĩrĩ mĩcingĩo tũtikũrĩ Kenya marĩkĩre kũrĩa mĩcingĩo nĩ kũrokerwo rũciũ rũgũkĩa Fantaskirago kuma Doha, Qatar. Toguku muciĩ Richmond, Virginia, USA. Itago Wailimo, uria wikaraga kuria Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Itago Njoki arie. Ndĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Itago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. No turatwĩkania. Wanatua Wangoi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Showa Showa. Ndiumagarĩte njuguna na karebo maingĩ. Kadathima ona ĩtatũ mamenya maũndũ maingĩ. Thank you.
wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM Shesheni hakuhĩ nawe mugambo wa murimi Matho maya magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa maya mangĩ mothe meragwo ikoragwo ihana ndirama Thengi muno studio ranyamũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa thĩinĩ wa Kenya kahũa gaitũ 80% niko tũrahotire gũtwara direct sales kwoguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca icuĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtĩkario ũndũ ũngĩ kahũa kangĩrĩho kuma 150 gĩbariti mĩnyua maĩ nĩ kwĩmunya nkĩmunya atĩ mũndũ tangenda kũrĩma kahũa nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua As rĩu thaa 11 hetũkĩtie ndagĩka 39 gũkũ kwa Inoro nĩ tũkuoya thimũ ciaku cigana ona ha 0722 ana 0735999989 jambo kuhana atia Otira na kauru na pitegere na ya country basi onehu yaina karoba mokolino hau nĩ kwega mũno ndĩra ko gaithia mũndũ wetwo patron mũrĩithi wa Kang'ara mwana wa Kĩrĩnyaga Ngago wa famu ko jaba makuto na mwalimu jagoni kamua amiria nware magena kariyo kwa roa mwania itakorigana na maina magoro ari mochi na madura za singi ni ya kamarisari wala matige ikare ino kabisa hello joko na hapo hivyo yes sir kwa vile kanya wati koroi negua ndio jekuo nemoke ndio mkera wa babi sisi kama kila bucha negua na ita malaba kila kwa bwana ntibara jua yimbo kwa Karwembo asante hi hello hi murega joko na Karwembo turiega muno ucio karaja wa Kiriti Kenya begeithie wakagura wakabuthu kũrĩa kwa bora kwa Kĩongo itha wa kabari Kiriti na itha wa mũhũgwe kwa kandutura rĩ baikare mitambo-inĩ asante sana hello kandutura eni watero atia guti harĩ na thĩna kĩai yatokia huko mwana wa maizo ithathatũ negua mabere nyabe gũkũrĩa gũkũ tũone ũkĩteithĩria karĩgo hau nĩ kwega mũno kamano wa kirere maina magoro mũndũ wetobra hamwe kwa na abia mari wale kia mũndũ gwĩtwa tandũ wa maera mutambo ino msima sio ngori nije ino itarega safi hello jogo na wa irino kuhana atia ucio no wakigogo ine tatu aija Karwembo hau nĩ kwega mũno na tũrace wache wale akuo wa gwitũ niĩ ndĩ okuo wa Joy wa gwitũ ndirĩ na ũru etuka na OGW HSC patron mũithi wa Kang'ara harĩa Kĩrĩnyaga Maiko Njogu kana Ngoja ciarĩ harĩa mwana wa Kĩbĩrĩgu na Ngojiri wa generation bane ciarĩ harĩa Cikuta nginya maina wa magoro na Lucy watu na ndĩmere atĩrĩrĩ moke wa nginya hoca na wa Kutusi na wa Kamano no wa Kigogo nĩ tũikare Inoro Njũgũna kabisa
Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevenson from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ijue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, I don't messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Charming music. Furnitures. Wendo Philomena kinyie dare irone cia utukiendana maica-inĩ makwa wehokeire ha nake wendo gĩkĩ gĩathũkirie kĩongo athire ku akinyie nĩmicaga kũigua kĩndĩria cia wendo cigo njega wajiraga narodio miro akuru atumaga ngwende akinyi nirikanye wendo akune wakinyete kingi okeire gutukire no akinyi weno yoruru mokaga ngoro-inĩ wathire kũ na no wenda wa yakwa wathire kũ akinyie nĩmicaga kũigua ngĩndĩria cia wendo cigo njega wanjĩraga na rũthiomi rwaku rwatũmaga ngwende igua tari Amerika nithiũrũrũkĩte kĩbĩra yothe kĩũragia nũonete akinyi wathire kũ akinyie nĩmicaga kũigua ngĩndĩria cia wendo cigo njega wanjĩraga na rũthiomi rwaku rwatũmaga ngwende Joki wa bao Ore kagore Keideria Samwest Watukira ngeri gongomeko Kionio kanyoba kamagotoni Enogoro tukote kumenya Kaigwa wahutia jirani mutwe Wathire ku Akinyie nĩmicaga kũigua ngĩndĩria cia wendo cigo njega wanjĩraga na rũthiomi rwaku rwatũmaga ngwende Abugo ni lugha ni kabisa Aikaria kĩbĩra nĩ kũmwe mbaya kwa mwamuo na mujethe ikaire tu kairo kanyoroku
irio na shepu namba inyanya wathire ku akinyie nemisaga koigua ngĩnĩria cia wendo ciugo njega anjĩraga na rũthiomi rwaku rwatũmaga ngwende Eroge wa exis pare ũrĩokaga ngũre ndenderia mĩgũnda biũ ĩyo na manyũmba mũthenya ũrĩa switi akoneka nĩngathĩ njambũri tũrĩe hamwe tũrĩanĩre tũkenanĩre nake maĩ batha tũrathime wathire ku akinyie nĩmisaga kũigua ngĩnĩria cia wendo ciugo njega wanjĩraga na rũthiomi rwaku rwatũmaga ngwende amwĩhaki wa ituge mama kauti era ni mwarĩ wa mũita ciarĩndĩ wa macingo maina wa Afro Studio Geithia Karis Mũriũki wa Gathoni Geithĩria Mũriũki wa Mĩtura Ũnjai Gacaja Geithia Kĩoibuhus Aticias Ales Geithia Timu Kwegorokia Oceano Enjara Enjara Wow wow Ndũkanatengerere ngari ya maguta ĩgwĩte macio ti maguta ma bure nĩ mũtino ũngĩkũra ndũgatahe maguta ndũgekĩre maguta ibũyũ-inĩ cia plastic na ndũkamahũthĩre gwakia mwaki ndereba wa ngari ya maguta tigĩrĩra atĩ ngari yaku nĩ ĩhetwo marũa marĩa mothe magĩrĩire paki ngari yaku harĩa hagĩrĩire na ũrũmĩrĩre watho wa bara Petro nĩ gwataga na ihenya mũno mĩhũthĩre na ũmenyereri mũnene thomithia ũcio ũngĩ na hũra riboti ũngĩona handũ ĩratata kana ĩraitĩka kana handũ ĩrahũthĩrwo ũũru Car Safe mtaani reke tũgirĩrĩrie mĩtino ĩtanahanĩka ndũmĩrĩri ĩno ĩrehetwo kũrĩ we nĩ rũhonge rwa EPRA rũrĩa rũtigĩrĩire ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa hinya wa thitima nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere na ũgitĩri wa Kenya ũngĩenda ũhoro makĩria kana kũmenyithia mũndũ thĩna waku hũra thimũ 0709 336 000 Shoa Tago Fantas Kirago Kumba Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston Ona ngogo na ngogo Tago Joki alie Ndira Jeroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagiriria tafarira ya Shoa Shoa Ndimagaridi juguna na karibu maigi Kada thima ona itatumamenya maundu maingi Thank you Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu Gĩkũyũ Oi atĩrĩrĩ niĩ ngũkũnyita ũgeni na ndigũkwĩra atĩ ũheo kĩndũ na ndikwenda gũkũ ndiona riko rĩratoga gũkũ kwa Inooro gũkũ kwa Robi Leguoi niĩ ndĩrona andũ mahiũkĩte kuma rĩrĩgano gĩkiumagara gũkoretwo atĩa ũrĩa gũtikoretwo kwenda ũru kariũa nĩ kega na gũtikĩrĩ na heho nyingĩ rĩu ningĩ nĩ irio irakĩmera rĩu no kuona kwĩna thayũ mũingĩ bũrũri-inĩ mwene Nyaga agĩteithie nĩguo mĩhuko akĩritaritũhe tũtige gũkĩrĩra mũno Ngai witũ atũiguĩre tha mũthuri ũgwĩtwo Komo wa Kuria rĩ nĩ egũkũgeithia mũno Komo wa Kuria ndiamũgeithia na ndakena nĩ ũndũ wa ngeithi ciake aumĩte kũrĩa Vatikanai no wa Vatikana mwaki wa gathondeki no wa gathondeki na andũ kĩocia mwana mũthuri ũgwĩtwo Kamanda wa Juma Kamanda wa Juma no wa hau Gĩthembe na hau Kĩanda
handu hetagwo Gatĩ Igũrũ nĩguo na mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Kamande wa Ithĩrĩro nake no wa hau itũra nĩguo makũiguaga magagucagucia gĩtĩ nĩguo Oka. Rĩu rĩ. Tũrĩ o rũgendo-inĩ rũrũ. Oka. Mwana ũyũ nĩ twateterithia na twakenererũka wega. Na nĩ ũraugire njohi nĩ yahandwo. Ka kwĩna igongona mũciĩ ũyũ. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ. Gĩkũyũ tene ndarugaga njohi nĩ magongona. Acha. Kwa mũthuri gũtiagaga njohi. No ĩyo nĩ yake. No njohi nĩ ĩrĩ no ngorio yahandwo nĩki. Rĩu tondũ kana nĩ kanyina nĩ arohokire rĩ. Na nĩ gwaciarwo kamũndũ rĩ. Yahandwo ithenya rĩako. Nĩgetha nĩ gaitwo thĩ na ĩrathime na athuri merathime. Tondũ kwĩ mũthamaki kwĩ mũndũ waciarwo kwĩ ngomia arahũrwo. Nĩkĩo gĩtũmi kĩa njohi ĩno ĩhandwo. Tondũ Gĩkũyũ handaga njohi kũringana na igongona rĩrĩkũ. Ti ũguo andũ manyuaga atĩ nguthi atĩ nĩ thigũkũ kana nĩ anga nĩkĩ. Tene yahandagwo ĩ gĩtũmi. Nĩkĩo gĩatũma ĩhandwo. Nĩgetha ĩtarĩrie kanyuorĩra nĩgetha ĩte athuri acio. Na acoke agĩthĩnje ngoima. Nĩgetha mũtumia wake nyue thubu. Na rĩu ningĩ kĩone gĩa kuonga. Tondũ nĩ thubu na kũrĩa nĩgetha kĩhote kũongithia mwana ũrĩa agĩciara. Nĩguo. One. Rĩu nĩgetha mũthuri ũyũ one mwana rĩ. Ũranjĩrire nĩ nginya akorwo nĩ atua rũrĩra. Na kana nĩo miaruo totia. Mwana ũyũ nĩgetha atuĩke atĩ nĩ ekuonwo rĩ. Mũthuri ndangĩonire mwana. Acha. Mũthuri onaga mwana agĩthiĩ na magũrũ. Atĩa. Ndarĩ handũ onagĩra mwana oro ũguo tondũ kwa mũkakĩgĩire. Nyũmba ici cia atumia tiga nĩ hĩndĩ mwanjia kũingĩra rĩ. Nĩ kwaga thoni. Nyũmba cia atumia rĩ. Cigĩragwo nĩ arũme. Ũguo ũrenda kuga nginya nyũmba uge ũyũ wĩragwo atĩ ciaregwo thingire itingĩregwo nyũmba. Nĩ twaninire ithuĩ aikaria matukũ tũrĩ. Nĩ mũkenire thingire igĩtigwo nyũmba. Nĩkĩo andũ othe mathirwo nĩ aka. Nĩguo. Tĩ nyũmba ĩyo ĩngĩhingwo kuu ndũngĩrara. Na no nginya ũhũrahũre na uge nũ na uma umako. Tarĩu anake nginya to ũratuoya haha mũgambo rĩ. Etagwo mwathi. Mwathi akĩrwo nginya ere mũkanĩ ngũcererwo. Na mwĩre ngũkinya thaa cigana ũna. Kana ndigoka rũciũ kana ngoka rĩra. Amu nĩ egũtũngana na ruo rũnegene. Tarĩ nyina arera. Kaya atabate kwara gũcokio riko rĩngĩ matherũtherũke. Rehe cia kahĩĩ. Tondũ tũrakĩarĩrĩria. Tũrĩ oro hau tondũ nĩkĩo ngũragia ũhoro wa igongona na mũthuri ũyũ ekuona mwana rĩ. Nĩho ũranjĩra atĩrĩrĩ. O ũndũ nĩ ũrĩ nongorio. Yaguo tondũ mũthuri ũyũ nĩkĩo ahanda njohi. Na kana gaka mũthuri ndangĩona ũguo andũ maroya ciana rĩu. Ciana hĩndĩ ĩrĩa atomĩtie rwototia. Na atagũithĩtie rũrĩra. Noguo mũkonyo. Kana kau gatingĩhutio nĩ mũndũ kwĩ mũgiro. Rĩu ti mũndũ ũngĩ nĩ aka. Mwana ũcio batiĩ kũmenyera moko ma nyina. Nyondo cia nyina. Maitho na mũgambo wa nyina. Atĩ atarĩ nako ekioro. Kana nĩ gwĩthamba arethamba. Kamu ndenaĩro ngĩtondũ nĩ mũhiũhĩrio. Rĩu we mũndũ mũrũme wagĩũkĩra gũkũhutahutia mwana. Ũcio ona angĩkorwo mũraikara nyũmba mũndũ mũnengero rĩrĩ wake. Kana karumu gake. Ndũkae gwathahia. Tondũ kamũndũ kau nĩ kageni karenda gũkorerwo ũthamaki wako. Ũtanaiyũkio nĩ thĩ. Rĩu mwana ũcio wa kahĩĩ okorwo nĩ wa kahĩĩ tondũ nĩwe twĩna kĩrĩra gĩake rĩ. Arekagwo athiĩ makĩrĩti ma mĩeri ĩtatũ. Mweri ũthiĩ kĩmakia ũke rĩngĩ ume rĩngĩ. Rĩu rĩa gatatũ rĩ nĩ gwakorwo kwĩ mũmbũro ũkambũrwo nĩ akari karĩa mũtumia ũcio. Nĩgetha magĩkũngũĩre kang'ei ũmwe wao nĩ arohokire. Nĩ kwarĩ ũhoro wa kũiyũkio ũndũ nĩgetha ũndũ ũcio wĩtĩkĩrĩke. Nĩgetha mathirĩkie ũngĩ nake ũregete gũciarĩrĩra mwana. Kana mathirĩkie arũme arĩa matarĩ naka. Nĩgetha rwĩmbo rũu rũtikanahuke. Nĩ marinagĩrwo nyĩmbo cia gũthirĩkio ta atĩ ikinya rĩrĩ rĩkinyũkagio nĩ ũrugarĩ wa nyondo na kwĩriva kwa mũthimo kana kwĩriva kwa ndumĩro. Rĩu rĩrĩa nyĩmbo icio ikũinwo iraiyũkia arĩa matahikanĩtie kana arĩa mahikanĩtie na maticiarĩrĩire mwana. Ciarĩ nyĩmbo cia gũthirĩkania.
Ocio ni muthuri Tirongo Makungu wangu gene twina ke guku studio cia Inoro FM ni gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya Mbu na nindi kamwe shabuno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu. Shoa Tago Fantaskirago kumba Doha Qatar Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo uria wikaraga kuria Boston. Ona ngogo na ngogo Tago Joki alie Ndira Njoroge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. No turatwikania wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagiriria tafarira ya showa showa Yumagaridi juguna na karibu maigira kada thima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Mugabo wa muremi Matho maya magiriire makahwa niguo murimi agie mbeca no wendia-ini wa kahwa maya mangi mothe meragwo ikoragwo ihana drama tondu wendia wa kahwa no guo koragwo na thina thiini wa Kenya. Kahwa gaitu 80% niko turahotire gutwara direct sales koguo kahwa twenda gathie direct tondu ria atwa thiini wa auction tutiota kuona mbeca ichwiria nene muno thiini wa kahwa no icio ya thoko na gutikari undu ungi kahwa kangiriho kuma 150 bevariti menywa mai ni kwimunyenke munyati mundu tangenda kulima kahwa ni oro muthenya wa Jumatatu nginya Jumaa thaa imwe tigetie ndagika 10 rũcinĩ na gucokera ni thaa imwe na nuthu cia hwaĩ-inĩ. Hali turonete kuigua matamo ma thinacara hwaini tondu itigetie o ndagika igiri tu gukona kurathikiriria ni ceceni hakuhi nawe na thini wa ndagika igiri itigarite ni wega tukuririkanio ringi uhoro mwega muno wa kuma kuria gwa View Travel. Ni tondu gwa View Travel ni wega tukwire ati ni urabangirwo nginya thamari iria cietagwo Vuka Boda kana hihi ni kindu gigwitwo thamari cia kibiashara kana ni holiday kana ni honeymoon kana ni kindu gigwitwo bitika cia muvira kana kindu gigwitwo F1 ni umioi F1 itago Formula 1 Formula 1 umioi F1 ugugaga neno ya computer function 1 onokuri F1 N1 ya computer ndio ya ngurwe F1 H1 N1 H1 N1 toto ametaga riri homa moja nguruwe moja oneo F1 ni Formula 1 itwaithagio turangaranga tuko twitu nini twita turangaranga na tungigatonga ri hari indo igiri ngwenda tukagura kau na barathi ona barathi tukahutie utie kindu gitura muthigari tokihituka hari we wi muriu na ni ukuwitwo na ndangikuheka akoburu Evi ole kama wa barathi ukamahituka au nyambo-ini urugite amatira kuheka akoburu aguthia ni getho mathirikie ri ukarumia barathi muthiguiti ugithiaga igu kiria giothe kigikoge gutwara nja wa bururi kana ni biashara kana ni holiday kana ni honeymoon kana ni bitika cia muvira kana cia kindu gigwitwo F1 mishemanio ya kimavururi school trips ona kana kindu gigwitwo pilgrimage pilgrimage ni ucioi ni cia gikanitha ni cia witikio thawari cia witikio ta iria cithiagwo Meka Meka guthiagwo ona subukia ale muthia muka mugora riua ana ndi tuguka kweo cio hega idari ringi
View Travel ndiri kindu na kimwe ta gubangeire ni tondu rakwira ati ona kindu gigwitwo Vuka Boda Packages ciekwa kirovateire gwika no kuhura thimu 0703254254 0703254254 awagi oguo ukorwo gicera website ya viewtravel.com. Agwa View Travel turakuririkania Dream, Explore, Discover. Riu ni thinacera hwaini tuigue matemo muthuri tuigue matemo twacokereria githaa kia muico tuthie na mbere na gucwacwa. Ni njitagwo Njuguna wa Irimu, njitagwo Karwimbo Mukurinu. Good evening. Riu ni thinacera mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Mogende motare Inoro FM. Inoro hwaini. Ni thinacera cia hwaini matemo ma mohoro. Aikari itura ria Nguna mwena wa Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu ni mathondekete mahenya ma kilomita 10 na muoroto wa kurehe aikari na mbeu njithi hamwe niguo gukumithia unyui wa njohi cia ibango hamwe na uhuthiri wa ndawa cia kurebia. Mahenya macio mathaganitio thutha wa njohi na ndawa cia kurebia gukorwo ithinikanitie namba nene ya mbeu njithi mwena ucio. Aikari makiuga mari na uigiririki wa gutuika kionereria kiega kuri ruciaro rwa matuko maya. Mwandiki Werwa Mwangi ni wori na riboti iyo. Ni ihenya riria rirehete hamwe kaihwana gaicukuru kuma itura ria Nguna Gatundu ya Rugongo rigitabanio ta undu wa kunyitithania muingi na kurunga ciigie kuhurana na unyui wa njohi cia ibango na ndawa ingi cia kurebia gatagata-ini ka ndũgũgio ingi. Umuthi ni tuma na macindano ma 10 km race. Ni initiative ikoretwo ijega nigetha tuhorane na ndawa cia kurebia mbeu njithi na nigetha tuhote guikara hindi ciothe twi sober. Njohi ni yohaga guku tondu ni yohete aingi na igatwara kaburi tukionaga na tukamathika. Koguo hahoro wa njohi nie ona kau kanini keragwo ndingiuga ni kega tondu mundu ajagia kanini akaingihia. Muingi kuma matura-ini maya ugitugiria riciria riri ta riria rigutema itemi inene hari kugitira ciana maundu-ini matari na kiguni na gutigirira ahuria mbeu njuru matinatumira ciana ciao ta mweke wa biacara ta uria Samuel Munyiri uria ni cibo wa itura riri aratariria. Njohi wa mbere ngeragwo ni gatei na njohi ndiri yateithia na ndiri yaka ona iragwo ni mugikuyu ndiri yatura ngundu mwanake hindi ria kwambia kumisama aingirana na njohi. Wa mbere ni tuonete twina anake magite gukorwo mari na micie kuri angi ona mari na micie no ni undu wa njohi magate micie yao. Ni undu ucio tungiuga ona mundu wona angikoni ingirire no rebio na wageria kumuhe mawira ndangihota kuruta. Maugite mahenya maya oho ni mateithĩtie aingi kuona mweke wa gutuma mĩĩrĩ yao icanjamuke riri mĩrimũ ya mĩikarĩre ithiĩte na mbere na kuhobaniria andu. Tuguthangagira tukihamacica andu uhoro wĩgiĩ urebi tugerie kuhurana na njohi itura-ini rĩrĩ ritu ni undu utwikite wa kieha muno kuona ciana icitu anake aya itu magituika akuhituika akunyirika ni undu wa unyui wa njohi. Ndi umwe wa aria wanyirikite makiria tondu ona ni thikite mwana wakwa ni undu wa unyui ucio wa njohi. MCA wa wadi ya Shania Joseph Mwangi wa Kifu akiuga thirikari ya kaunti ya Kiambu ni guthii na mbere nginyagia kunyitirira mathako ta maya ma muingi. County government ni turageria muno uria tukuhota kuria project kadhaa cia yuthi nigetha cihote kurwa na turwe na njohi ino. Ngiribotera ceceni hakuhi na Inoro FM kuma Nguna Gatundu ya Rugongo ni njitagwo Werũ wa Mwangi. Aikari itura ria Kaptich ward-ini ya Maunaroko gicigo-ini kia mbunge kia Njoro kaunti-ini ya Naikuru ni matabanirie mururungano magitatia guthuka gwa barabara ya kilomita 6 iria nyitithanitie itura riu na kambi ya wonjoria ya Maunarok. Aikari acio maugite makoretwo makihuthira barabara iyo kuumiria magetha ma migunda yao indi thutha wa thirikari kumienja ndeigana guita mahiga uria kwagiriire niguo ihote kugereka. Mwandiki Robert wa Maina ni akinyire mwena ucio na ahunduka na riboti ino. Ni ahuthiri ya barabara ya kuma Kaptich guthie mwena wa Sururu ward-ini ya Maunarok gicigo-ini mbunge kia Njoro guku Naikuru. Hindi ya mururungano wa thayu magitetia uruti wira utakinyaniirie ikiro uria ukoretwo ugithie na mbere barabara-ini ino. Naitwa Hassan Kimweti, mimi ni mkaaji wa Kalukia. Tuliahidiwa tutajengewa barabara yenye tulitarajia ichengwe ni barabara kuanzia Kaptich hadi Maunarok. Kuna fununu ya kwamba hii barabara itajengwa kilomita 2.3 kwa sababu saa hii tumepata mwenye anatengeneza
kutengeneza barabara anasema ana mara 2.3 ilhali wamelima barabara 6 kilometers. Mahali yenye anafaa kuundwa aundi, anakuja tu tumeitisha piki hakuna mawe yenyewe kutoa, akakuja kuweka vyenye anataka tena. Aikaria ya maugite ni barabara eto ire huthikaga gwika kambeini ni ateti gicigo-ini mbunge kia Njoro kuria riu itemeire miaka 7 kuma riria irigite guthondekwo ndeto iria imarituhiirie mithiire. Tunachuta kwa sababu hii barabara ikitengenezwa nusu, hii barabara hakuna sehemu hata moja ambayo ni safi, yani hii barabara yote ni mbaya. Mheshimiwa akuje mpaka hapa atunene ukweli, kwa sababu ishuru ni yetu. Hiyo si mshahara ya mtu. Hapa tumesumbuka sana tukibeba maiti na mgongo, na hapa yenyewe tumepoteza wajawazito. Mama kuchifungua ni ngumu, hapa kutoa masao yetu ni ngumu. Aikaria itora riri naria ni nguthi hari urimi wa waru, karati, minji gatagata-ini ka indo ingi maugite riu urimi ni wanjitie kwaga umithio, kuona magetha mao makoretwo magithukira migunda-ini ni kwaga ngari cia gutwekania barabara-ini ino. Tunachimbua hii barabara usiku na mchanga, hata watu wengine analala hii barabara. Juzi tukapoteza jamaa moja mguu juu ya hii barabara, na kuongelesha mama anasema sisi hapa hii barabara yetu ni msituni, na kuomba kura kwake anafika hapa hata analala, lakini wakati yenye ampata kura anaenda akiendaga. Challenges ambayo tuko nayo hapa ni mazao yetu kutoka ni shida. Kama wakulima, kama uko na gunia 100, tinga lazima ifike mpaka hapa, anaitisha kwa gunia shilingi 300. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma itora ria Kaptich Maonaro kwa gicigo-ini mbunge kia Njoro kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Na rĩrĩ ũkũngũĩri wa mwana wa gĩtarũ kĩa Afrika ũtabanirio mothe anyiti itemi matiganĩte nĩ mathingatĩtwo manyitanĩre nĩguo kũhukia ciĩko cia ũnyamaria wa ciana iria ithiĩte na mbere na kuongerereka na njĩra nene kaunti-inĩ ya Nyandarua, na gĩcigo kĩa mbunge gĩa Kinangofu nĩkĩo gĩkoretwo gĩtongoretie harĩ ciĩko icio kaunti-inĩ ĩyo ya Nyandarua, ta ũrĩa mwandĩki Simon Ngure aratarĩria. Nĩrĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ ũcio mwena wa Njabini kaunti-inĩ ya Nyandarua, maabitha arĩa maroraga ihoto cia ciana matũra-inĩ magĩtarĩria mathĩna marĩa mamagũmagĩra rĩrĩa marathingatithia wĩra wao. Especially Nyandarua tũtirĩ safe house, na ciana citũ iria twathiĩ gũcekua twacioya twanjagia gũcaria mĩciĩ itũ. Challenge ĩyo nĩ tũnyitĩte mũno, ũguo no tũhoe angĩkorwo kũrĩ andũ a wendi mwega mangĩũka matũnyitĩrĩre gĩkundi gĩkĩ gitũ gĩa South Kinangop CPVs no tũkene mũno. Rũhonge rwa ciana nĩ rĩũranĩire gũtigĩrĩra mateta mothe megiĩ ciĩko cia ũhahami wa ciana nĩ matangĩkĩrwo na njĩra ĩgwete kũhĩtũkĩra rũhonge rwa mwanya rũrĩa rũkoragwo ceceni-inĩ ciothe cia borithi. Gũkora nĩ atuĩkĩte exposed nginya he maũndũ ma social media, internet, koguo he maũndũ mangĩ arathoma ona rĩngĩ ndamathomete harĩ aciari. Mwana ena kĩhoto gĩa kuona services ciothe cia gũthondekwo, twambĩtie na immunization, that is kũgitĩra mĩrimũ ta polio, kũgitĩra mĩrimũ ta tetanus, na mũndũ angĩima mwana ũcio kĩhoto atĩ tondũ nĩ itha nĩ dini kana wĩtĩkio wake nĩ mahĩtia manene mũno. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, magoti na thitango cia mũingĩ maugĩte aciari nĩ mabatiĩ gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ ciana ciao nĩ ciamenyererwo rutia rĩrĩa cirĩ mũciĩ na rĩrĩa cigũthiĩ mathukuru-inĩ kĩroko tene kũhĩtũkĩra ciama citiganĩte citarĩ cia gĩthirikari. Bata wa kwamũra kĩgĩna kĩiganu kũhũra njeki mĩhang'o ya kũhũrana na ciĩko cia ũnyamaria wa ciana nĩ ũkinyĩrĩirio, ciama icio onacio cikĩranĩra gũthiĩ na mbere gũteithĩrĩria o harĩa cingĩhota. Kienda kwa mahospitali, mtoto ambaye amekuwa subjected to being defiled, sexual violence, anakosa zile services anafaa awe nazo. Tukifika kwa security department, sometimes wale ofisa wa usalama wanakosa the right resources ambazo wanahitaji kushughulikia mtoto, na sio kupenda kwao. Ndio sababu tumesema sisi kama washikadau, mashirika zote tukuje pamoja tuone ni vile tutasaidiana. So protection and safety should be top at the budgeting conversations in Nyandarua. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Showa. Round 3. Hello Monday. Tuge showa.
wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Tabo Fantastic Rago kuma Doha, Qatar. Huku mushie Richmond, Virginia, USA. Tabo Wailimo uliwikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo Joki aliye Ndiraje generator kuwa mwena wa Doha, Qatar. Tabo kufanya kuma Boston, Massachusetts. Turatwikania tuwa wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagiririra tafarira ya show. Juguna na karibu maigi. Kada dhima ona ikatumamenya maundu maigi. Thank you. Mina kendo mothe nyumba ine afafa katebe hayara ndigete ira utana wanga yorera gembo idenge iwo kokora wonani bashira rurero ramime Huku ni Ngai agocagĩrwo. Ngai na mbĩrĩria gũtũ wenda tũrĩkanĩre tondũ thamaki ũyũ waku ũraũra naguo mwene mũthabibũ kenjera ĩnogetinagia mĩri rũhuo rwa ũru ruoka ngũrioka rũgama nakĩ mũthenya wa gũcoka ngacoka ndirikana rĩgatũra ndĩmũthingu ndũkanatige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka ngacoka ndirikana rĩgatũra ndĩmũthingu ndũkanatige kwa ngoma barakia tumanire baramu moke maru menjakufu niguo ithima ciake yuke tondu nĩnjũĩ nyũmba ĩno Ngai ĩngĩrĩ kũraihu no nyũngũ cia Samaria nĩcio imĩtogagĩrĩra na mũthenya wa gũcoka Kadirikana ndũkanatige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka kadirikana rĩgatũra ndĩmũthingu ndũkanatige kwa ngoma magĩthurania
Nagaya ikitie gishuki nigetha therie kanitha na ndagateithio wĩra ũcio nĩo ĩkũruta mũno ndungata iria njĩhokeku na njaganu nowe ũcio mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana rĩrĩa ndũrete mũthia Ngai ũkanatige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka ũkandirikana rĩrĩa ndũrete mũthia ũkanatige kwa ngoma Ugashokia na yenya ninagisho noko giki tugate nwego tugate na guothi uyu munyo kue oake maguta niguo mwendwa wakwarure endwo ni andu nawe Ngai mũthenya wa gũcoka Nĩũkandirikana rĩrĩa ndũrete mũthingu ndũkanatige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana rĩrĩa ndũrete mũthingu ndũkanatige kwa ngoma igũgũtetia Jehova hanotaka na karia gathirikagio nĩ tũngĩ ithe wakwa rĩ kũraihu papa witũ rĩrĩa ũgoka ũndehere mũgate ndarĩa nĩngariganĩrwo nĩ wagi wa mĩaka mĩingĩ mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana rĩrĩa ndũrete mũthia ndũkanatige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka ũkandirikana rĩrĩa ndũrete mũthia ndũkanatige kwa ngoma na mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana etagwo Njerũ Thĩga arũrĩraga atĩrĩrĩ atĩ na mũthenya ũcio wa gũcoka rĩ Ngai ũkandirikana na anga nĩ ũgĩkuhĩrĩirie anga nĩ ũkuhĩrĩirie mũtwe mũthenya wa gũcoka nĩkĩ tuona ta Ngai akauma mwena no wa Isiraeli agoka aikũrũkĩire kuma Misiri ogĩte o kuvukuvu rĩu ndũĩ tũmabũrũri karugongo kau rĩ Israel rĩ ionekaga terĩ more African than Arabic it is true nĩ kwĩrĩ Africa mũno gũkĩra ũrĩa ĩkuhĩrĩirie na kũrĩa no nĩ Africa Egypt not Egypt Israel magĩthiaga magũrũ hau ũrĩa rĩ Juthubu endio rĩ ona matagĩikarire matakinyĩte abana tiga nĩ Isiraeli to nĩkĩ mekaga werũ-inĩ acio andũ marĩ na mathako mũno werũ-inĩ nĩ mathakaga mathiaga magĩthakaga tondũ Israeli rĩ Israel Syria Cairo rĩu Cairo Egypt na Libya rĩ nĩ gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ na Greece na Turkey marĩa maciaga the Mediterranean marĩ mothe no ũingĩrĩre iria-inĩ Africa ũthiĩ umĩrĩre Isiraeli of course ona ũngĩingĩrĩra rĩrĩ ũngĩingĩrĩra bũrũri ũrĩa wĩ kanda iria ciĩtagwo te mũndũ icio bũrũri ũcio wĩtagwo atĩ na wĩ harĩa wĩ opposite Portugal imundu ciriki imundu ci athungu menda kwe identify muno ta athungu gukira andu airu uria ahuraga World Cup metagwo aria maugite matikwenda kuhuraga wito wa Africa macokio mweno ucio Tunisia
maugite marenda gucokio mwena uria ni Morocco maugite marenda gucokio mwena uria ni marona view gikonde kiao ni kieru ito mahaka ile mwena na Spain ori ongi waruga iria ri o matino manyinyi ri kule ni Spain mathiana gataru maugaga merora ri muhurire wa mubira ri na mwikire wa maundu ri marona view mahana Spain moigaga atiriri atumia atene aria mari mururi wega ri ni mabatie guthanda mbu wikuo wi Morocco iguo kuria Spain ati makihingiriria ndia iria-ini ihe ciume Spain icinge ikiuma Morocco igatupira for sure ni makiroire Israeli riri muno aya Israeli ri bariria marahurana na Iran riu kwa ihinda ta riri ri ni roretie gicigirira kia Arab Emirates nduma-ini nene muno ni tondu of course Iran ni ri control nene muno ya nginyagia mabururi mangi maria mahakaine namo ni tondu ni supportaga anti Israel policies gatagati nginya ka arui ikundi cia arui nyingi iria cikarugongo kau ri cibandagwo kuma Iran ri ga super power rugongo ru ri kabururi kau karetwo Iran ri ti kabururi kega acha kane bururi munene no ndoiga Kenya kangirutaniria wega ri no ko ni Israeli kari na Iran ri wandiga na Kenya ina ndo milioni 94 ni Kenya igire ugo ni Kenya cigana ni Kenya o hakuhi Israeli nao milioni 9 uguona katakiritwana uguona gudi Israeli ri ona itakigana kiabu by the way gutwikaga Israeli ri geographically igana na Narok County ko igana county imwe guku Kenya ikia na ni oi agoria bururi ndaguaga urio munene ri mamweri mamu especially mandu airuri no guo mamismanagagwo you see Israel gakire management to system twega muno do Israel mucwe ahiire horomani wa ng'ombe akorire Israeli ajirie nginya muthi uyu ni anyotagira gukona mukamo to ucio mukamo tu atendie mukamo wa piniki ng'ombe yo yekirwo macini ri ndo ya lita 50 rekira na ikama rimwe lita 50 so hari ari githia hari mutekuhithwo na hau ati nayo nyanya ri mucwe ajiraga ati nyanya ni urona iciarite kuma haria iguru ikaharuruka wega na tumatunda na ni mari kindu ajiragita gu scientific news nugagira nginya mirimu yothe renda kuingira ku ikarwo nawe tarira ingira no menye nyanya njega ikirite ya Israeli ri kihege ya thiri gutire kundu kingi mitwara nyanya imwe riu kiria kiramakirie ge Israeli ri they are no longer slaughtering acha they are growing their meat of course nyama yao ni gukurio irakurio ugathie handu ukera mwendia diniria kilo igire akaingira na hau thiini agakwira nyama ino ndeikarite wega igukurita riri kavula igukuine ile karahiukire ekegwe ka oxtail tondu hari igukuine ndirekirire fertilizer ira atiri andu matariaga nyama ri ndumekuo kuri andu matariaga nyama maugaga ni ukatili nyamu gikuo kia nyamu yothe ri ni ukatili na ukatili ni atia ni kunyamarika gukua kwa nyamu o yothe ni ndu agitumi kiu matikuria ki matikuria nyama nigetha maregane na mutugo wa kuria nyama na kwangi magakuria for health reasons undu umwe ndiracokire kumenya onge wa Israeli ri ni ati ni mahotaga guturikithia tucui 98% ya matumbi maria mothe marekio ri ni female 98% ni mareka ati ni riragaruriro icio ni sexed eggs na ni marahota kugarura matumbi macio ina laboratory rirariria gacamba rikauma kamwera technology matiendaga njogo kou iragika atia na manyama ni marakuria but they are growing their meat so matirabatara kindu gia guthinja ndwe bata wa njogo family ya kou ya nguku ituige complete acha kou nguku ni single mother ciothe tiri nguku irahika zote hataki kuku za kuchinja ovyo ovyo
no rä bare norona ya Israeli rä na andå magwĩtwo Iran rĩ oneho nĩ bara ya gatene mũno biblically ndiũ kana nĩ Iran nĩyo yetagwo nĩ Biblia Persia. Iran, modern Iran, Persia. Modern Iran is the ancient Persia in the Bible. Yes. What happened there? Israeli ni maruire muno na makihotana muno. Mahotana bara nyingĩ bara ciahotanagwo nĩ mũndũ wetagwo Saulu ona gũtuĩka nĩ acokirie akiuragwo. Igicoka ikihotanwo nĩ Daudi ona gũtuĩka nake arĩ hakuhĩ kũhotwo nĩ mũriũ. Daudi ahotana bara akĩgĩa kĩhĩĩ gĩetagwo Solomon, who was very wise. Who was very wise in leadership, but very useless politically. Solomon Solomon useless. Not good. Oh no. Solomon athire akirora mabũrũri maria mothe ithe akonkete akiona tama ngimahũra. So ahikanagia kuu akahikania kuu aria matingĩũka kũhũra thoni. Acha rĩu nĩguo akahũra thimũ ya mũthoni kuu. Baba ati mwenda gũtũhuta hutia ati njerũ ati kĩbarũ kĩu baba kĩbarũ kĩu wona kĩroretie mũnyonyi na kũu urona kĩroretie Jerusalem gai baba nĩkundu kwagũranĩte ati baba urona kĩroretie mũguongo na gũkũ Jerusalem oi na ithe ndiragũtuire na kana kau njigĩte Jerusalem Menya kunina ciana ciaku baba aigũithe uga retreat. That is how uguo niguo ahotire gũkonka mabũrũri macio. Nikĩo rona hĩndĩ ya Solomon ndarĩ handũ athire war front atire handũ etirie bara. That was one way. Number 2 nigetha ahote ku maintain standard ĩyo rĩ na yotongana kĩrĩ he overtaxed his people. Solomon amarĩhagia igoti rĩtahana nĩ amarĩhirie igoti nene mũno. Mũndũ ũmwe warĩ kũu wetagwo rĩrĩ Rehoboam rĩ Jeroboam akĩũra agĩthiĩ Egypt. Athiĩ Egypt rĩ nake mũndũ ũgwĩtwo Solomon rĩ akĩhurũka agĩtigĩra kĩhĩĩ gĩake gĩtagwo Jeroboam. Atigira gĩkĩ gĩgwĩtwo Jeroboam rĩ nakĩo gĩkĩũrio kana nĩ gĩkũgũithia igoti gĩkiuga gĩtikũgũithia. Magĩgĩa waasi Israel ĩgĩatũka ĩgĩthiĩ na two tribes iria ciarĩ cia harĩa kĩambĩrĩria-inĩ rĩ magĩthiĩ makĩĩta Israeli aya angĩ makĩĩta Juda. Na ũrĩa rĩu worĩte agathi kũrĩa Misiri rĩ niwe wokire akĩoya aya marĩ aingĩ na aya marĩ anini rĩ magĩtigwo na mũrũ wa Solomon. Niho mahingũrĩire reke ngwĩre as a good politician rĩ ndukanahingũre war front nyingĩ. Don't open many war fronts. Ati tutiraiguana na Somalia, tutiraiguana na Sudan, tutiraiguana na Tanzania, tutiraiguana na Congo, tutiraiguana Ghana. Ni kuhingũra war front nyingĩ muno. Gutire mwena mũngĩhota kuhinga ati umwe muge matingĩkĩrĩra ati anga kũmokeku. That is true. That is what finished mũndũ gwĩtwo Adolf Hitler. As strong as he was ni ahingũrire war front ciarĩ nyingĩ muno akĩreka aringwo kuma mĩena mĩingĩ. Israel hĩndĩ ĩrĩa marĩkirie gwĩka ũguo rĩ matuĩkire weak magĩũka magĩtuĩka conquered nĩ Babylon. Manyitwo nĩ Babylon gũkũ igwa mũthamaki wetagwo Nebukadnezaru na ũrĩa wetagwo Ahasuerusu rĩ acio othe matiarĩ athamaki a Gĩisiraeli marĩ athamaki a Kĩ-Babylon. Maikara a Israeli maikara rĩ nĩ maengagire bara ĩtarĩ yao ya mũndũ ũgwĩtwo Iran makĩrũa na mũndũ ũgwĩtwo Babylon. Okay, ya mũndũ ũgwĩtwo Persia. Persia is the ancient Iran. Babylon is the current Iraq. Bara yarĩ gatagatĩ ka Iran na Iraq ciarĩ modern rĩu ici modern Iran na Iraq nĩo marũaga nĩcio ciĩtagwo Babylon na Persia. Babylon rĩ ĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Muisiraeli no ndarĩ ũndũ areka kũu no gũikara. Nikĩo ũrona andũ ta Danieli makĩoywo kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Isiraeli magatarage mũthamaki makarangagĩre mũthamaki wanyita na andũ metagwo rĩrĩ Mordecai. Nikĩo ũrona magĩtwo that was in Babylon and Persia nayo rĩ ĩkĩoya Juda wanyita. Bara ĩkuma kũ? Bara ĩkuma rĩrĩ Persia, the current
Iran ikiattack mundu gwitwo Babylon the current Iraq. Israel mari collateral. They were very silent in the war. Uguo riria bare no yacacire ri kuma cio Israel ni mukua tuhu ona ndari nginya ndari na nginya indo cia bara ona ndari na chariot ciake aikarite uguo hindi ria Persia yahotire Babylon ri umuthi ni Iran yahotire Iraq ri nirio Israel arekarekereirio agithia kiiga makiri build Jerusalem magiaka Jerusalemu jeru riu magiaka Jerusalemu jeru hena riri makiiga no bare ithito yagiukire riu giuko o ino hindi ya hitira na hari riri hari jamba itagwo Steven Karanja akoragwo kuria Tel Aviv ni Israel and araruta wira kuiga atiriri uhiu ucio ri ni acerangite kuna ndere gataguo ni ajira ngugeithie kuma Tel Aviv ni ndageithika na tuhema update moria kundu kuhana ona Israeli ikihinyiririo ri na makena ndomu Israeli ri Israeli umuthi uyu ri mena ndomu mena cio Michael head kuma Iran ri mara intercept na ndomu iyo ndomu enyitaga riri nduthuki cirio iguru before cigwite kana cikosete damage kuria ikwerekeirio na Iran ri gatagati wa Iran na Israeli ri haina mabũrũri maita meri kuguo andu aria me Irakire kuria rechoje na recho nake ni akiraga kaundu gatari kega ona ndaratwira kani ni agitwira kani arona mari ikikira ku iguru na ni yonekaga yoneka ta ithandi yonekaga ithandi ndu ona gating'oe mutu okoragwo thiite kuri imo iko indirect kuringana na riri mani na human temperature kuri thia na human temperature hahiuha muno ndingihura haha muno ndingihura ona riri igua 37 degrees ituthuraga hau riu nake Muisraeli ri athondekaga tunyamu tuu drone tuu gagathie iguru no rugari wa 37 degrees mani ire akona igu essence gatari kamundu igatuthura riu ri kuma Irani ri hena Iraki hena gicunje gia Syria oh yes iria ocio cieri ri gatagati wa Irani na Israel kuguo ndio me Syria na andu aria me Iraki ni marona warhead icio igithie overhead ni maguciona ni ndionire riri handu kanda imwe rahuha riri irahuha gapararira gapararira takere ka huone kande ya jesi ile onekana tumakaitu keiba irahuha takau igikungwira Baghdad igikungwira ikiona warhead igithie overhead ihuhage kau ni gukena giciorotaga but Muisraeli ri bara yake ira backdate okuma World War 2 World War 2 ri Muisraeli ni aruire bare muno na agicoka akiambia kugwemwo ni Hitler akiuragagwo Muisraeli na Muisraeli uyu ri ni arainuka kwi na wathometaga atiriri Israeli right of return uguo ni kuga atiriri Muisraeli o haria hothe angikorwo thiini wa thiri riu no acoke kuria Palestine hendio ni Palestine bururi we mugima wothe nginya Israeli Gaza Strip Palestine icio ciothe ri hendio ciretwo Palestine we bururi mugima riu ri Muisraeli ni kuinuka rainuka mena kindu mareta Israeli right of return ena kihoto gia gucoka ri Muisraeli o haria hothe angikorwo thiini wa thi ito hindu ni manyaganite muno ni manyaganite magathie mabũrũri maingi na namba nene magathie kurwa World War 2 riu ni moi warfare World War 2 nduyo na andu angi maruaga mari victims tani Kenya ri we participated aguka ri moiru magitwarwo na guku Bama tani gukakirwa ndamenya marorania ani ni akona boto era go mundu wothe wina yeru urale niwe ona go boto ya mena green matio yudungi na gutikiria moyo marorania muno indatu mane iru makiingira ndege makirekio Bama makirwa so it was ona Israel no guo Muisraeli arwaga bara iriku naigagwo haha riri front ni ya bara war front ni line ya mbere first line of defense ri ni Muisraeli guku thutha ni Mujerumani na andu aria angi mari bara ini riku nigetha riri we uruire survival either umenye bara kana urathukue ni wona hii Muisraeli uyu ri ni
tuika muswift muno na menye ba fight against it is a fight for yourself ni urarwa wewe mwene no runi atuika bara yaku nigetha muinuke at least mwacoka na kuria ri bara ino ngatuika ni thiru ri ni ukainuka urio mugima ni Israeli mainukire kwa watia magicoka nikio mamenya bara o neho mamenyera bara macoka Palestine ri UN ikimera atiriri athuri aya ni andu a Palestine na aya ni andu a Israeli bururi uyu ni murendu munane mugayane mukugayana atia mu Palestine ri aheo 54% ya bururi uyu nake mu Israeli uyu wokari aheo 44% itondu ndaragitura tona ndakire kundu kuriku yararwaga bara ya Jeremani na Faraja no yale ya Faraja literally yale ya mu Faraja riu ri mu Israeli uyu atuikania inukari akiheo 44% nake mu Palestine uria uma kuo ri akiheo 54% wanyita hagitigara 2% ya bururi ucio 2% ya bururi ucio ri igituika guikara irungu rwa UN niwe gutuika niyo aramati na niyo extension nyima ya Gaza Strip the Gaza na nikio geta ga strip nikio geta ga seke karayo ne kamuhari riu mu Israeli uyu aheo 44% ri mu Palestinian ndaiganirire akimenya nona kamundu kau ni tukuhura riu ari kuria no menye riu naho bibirika riri tugicoka mandiko ini ri hau ureta Gaza ri hau niho Samson ohire mbwe igithi gucina ngano hau niho athire kwa muhiki o hagitagwo Gaza macio that was still Gaza hau niho Samson athite gucerera muhiki agikora ni araneirwo mundu ungi akimunya kihingo kiao athiete na kihingo uguo agithie kurwa ri mandiko makauga atiriri agicoka akiona iraya ringi akiretia kihingo riu ni the strip of Gaza iyo ni the Gaza Strip riu ri mu Israeli to ni aheo 44% na mu Palestinian aheo 54 ndanaiganira ni tondu uma bururi wake mbere ndaya ni araigua atiriri mundu ni aheo gicunje kinene muno ya bururi wao no kuumite no kuumite ona mbere mu Palestine athie gubanga bara ri athire akinyitana na mabururi mau mena hau akinyitana na mu Syria akinyitana na mu Iraq makioba coalition mu Israeli atariho menye bibiri kali no guo mekaga ginya Syria cio they were never friendly to Israel tene matire maiguana mu Israeli ri ari na advantage over andu aya giothe Iranian Palestinians andu akuma Iraq na andu akuma Syria tondu mationete kabara kega tondu matire ma engage thini wa bara no ruwa yari mena ugi wa rifle mena ugi wa warfare icio cia guthio guo direct combat mena ugi ucio wothe to maumite kundu kurari bara gucitura gucihuthira na kure muimite ri muimite marire oppressed koguo no muhaka guku moka magerie kurwirira ki yathi wao wanyita mu Israeli bara yao marutania 1948 ndio ndio kwirahoro 1948 neho UN iramamuraniria magicoka magituika atiriri mu Israeli ri na mu Palestinian ri oeri ni manyoteire strip ya Gaza wanyita to mu Palestinian ye mwena uyu mu Israeli ye mwena uyu ungi matigia haho guo gacunje kahari gakari mu Palestinian ni araka encroach na mu Israeli agaka aria aingiri makoraga yangi gabara loko gabara loko tagakuruira muhaka gabara loko ka muhaka bare yo ginyo muthi uyu ri ici ciothe no escalation cia tofana tondu ono muthi uyu mu Israeli ndari akindirwo na agetikirwo atiriri wewe wa guku mbere ndaye no nai kuma 19 before 1948 ri gutire mundu etagwo mu Israeli kou area yo aria mari kuma mari tumundu tunini muno twari tariri ta guku Kenya ri nona meganda ria iguku kwina meganda we ga population kega mangikirwo gacagi maikare ku mari aika mario aika mahana guku riu aganda aria ngiothe mari thiini wa thi merwo macoke merwo riu cokai moke majoini ariku moke maheo bucia riu yothe na moko kio riu
the war is on. Yes. Na matirone kata kuri mundu uratheka na guti mundu urafucia. Nuona bare yo mundu gwitwo Njuguna. Ona ngirora bare ria yarua gwa kiria Aisiraeli guthie magacoka magoka magakora kundu developed kuretwo Canaan. That was the war. Mathire miaka magana. Mathi miaka magana ri. Tariu mumenye ni atiriri. Ni guka wa guka wanyu. Hoke andu maumite na guku Zaire Brazzaville. Moke mauge ati mathiete na kura na Ngai amera hau niho ha. Wesi atungianura na ndia we. Ati rĩu harĩa haitũ rĩ nginya guka wa guka agĩkua rĩ ĩto nĩ mĩaka magana matano yathirire marĩ kũrĩa Israel. That's a very long time. Misiri na harĩa na mũgĩthiĩ rĩ aya mwakora mũtia matigire na inyuĩ mwathire rĩ ona inyuĩ mũtirĩ mwaranga hao na mũroka mũkĩũragĩrĩria. Ati rĩu njigue harĩa athuri moka atatũ makĩũragĩrĩria ĩ ati anga mathiĩte kwĩhitha ng'aragu na gũkũ anga Kongoĩ rĩu moka hau haitũ Ngai ati Ngai arameire marugame haria hakĩirwo marore kũrĩa ngororo mone iria na ũkĩ. Rĩu nĩ mũndũ warogamio mare handũ igũrũ nĩ mũndũ warogamio rĩrĩ arĩa hanyũrwo ngoheta gwate Kamandura hau Kamandura rĩu ati harĩa andũ Misiri o harĩa rũgongo Misiri area cia Karaji handũ hetagwo Misiri rĩu harĩa andũ arore muru that is now the scenario. Rĩu Ngai nĩoka haha na Joshua na Haroni na Mutha amwĩra Mutha nona kũrĩa gĩtogothi kũrĩa kũrĩ iria na ũkĩ kũrĩa na mwathire nĩ gwa ciana ici no wendo gakinya kundu kuriku kundu kou iyo niyo yari scenario kou eragwo ri kwari andu ni akiri kai urauga Rahabu ari wako ari muku Rahabu ri uyu wari mumaraya ri ari muku riu cari cierirwo atiriri riu kume ari Akaraji wanirwo ari iraya ringi aca cicio aca cicio tabzingia ngari cio futhi aya nĩguo bibi ona hĩndĩ ya Juda angĩrĩguo Juda athiaga akĩũragĩrĩria Juda kĩrĩ nake rĩ maũndũ marĩa makoragwo Bibilia-inĩ nĩ maingĩ. Juda rĩ athire gwetha ahiki agĩthiĩ gwetha mũhiki ũrĩa onire ndarĩ na kĩndũ mũhuko rĩu Juda ndaikaire akĩmwĩra atĩrĩrĩ we ũkũndungata ĩ nĩngakũhe kori. agĩithire mũiro Juda arara kwa mũhikire mwenye kĩndũ kau gĩkuĩte kori rĩ ũragia andũ atĩrĩ we nĩ mũronire iraya rĩrarĩ haha. Bibilia yuga arĩ mũthuri ondaga tondũ rĩrĩ athiĩte na goka ndokire nĩ kwenda nĩ atigĩte atahwo thimũ atarĩ thimũ ya Jurio erirwo rĩu nawe rĩ thimũ ndũgathiĩ nayo ĩno erirwo atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ ũgwĩka ũguo ĩ nĩ ũgũtiga indo ici ciaku na rĩu mũhiki ũkĩrĩa mũhĩngĩicĩire rĩ nĩ atĩ amwĩrire atige mũkwanjũ ũrĩa ũĩyo piũ nĩ andũ agũthiĩ niĩ wandehera kori tondũ nĩguo twarĩhania rĩ wandehera kori woe mũkwanjũ thĩna ti ũcio mũkwanjũ ũyũ warĩ na rĩtwa Juda rĩrĩa athire gũkana rĩ ndĩ gũthomera karũgano kau wega rĩu Juda rĩrĩa athire gũkana akiuga ndoĩ mũhiki ũcio rĩ ani mũhiki acokire na nyũmba akiuma na mũkwanjũ rĩtwa nĩ rĩakwa akiuga atĩrĩrĩ wakiuga mũthego nĩ twararania ũrĩ wanyona na mũkwanjũ ta ũyũ makiuga wa Juda nĩ ũĩyo wageithio ndageithĩka wageithio nĩ mũirũrĩ wa Komuthai masalimika sana arauga happy birthday gwĩ sister yake etagwo Ruth Kinuthia akoragwo arĩ admin kũrĩa gwĩtagwo Kise that is Kenya Institute of Special Education. Is it? Oh.
Auga umugeithie na umwendere ikoragwo na hau icipe hau Kasarani wageithio ni mundu gwitwo Muini Njoroge Trocadero. Nidageithika muno Njoroge Trocadero aroiga atiriri he kaundu kangi ndona ongereire ati Muini Deborah Lois ni arahurukire ira. Pole sana. Thibitari wa MTR wa MTRH ucio ni thibitari munene wa Eldoret wa Rifaro na hari aigitwo kuu kuri aidi na kuri no poleni sana dinatua Muini ucio. Pole. No mwe ni ngumumenya. Okay. Pole sana ni mukurino wageithio ni Mother Bob wa Makomboki. Ndageithika muno muno. Wageithio muno ni mundu gwitwo riri ni mundu gwitwo Kamano kutoka Kirere. Wageithio ni mundu gwitwo Kinyanjui Vita Kinyanjui ri auga ngogeithie muno. Ndageithika na Vita Kinyanjui ni tuyaine nake kuria gwitu Limuru. Na baba jao ne auga ngikugeithie amena. Ndageithika muno na jugona aluthuri. Nimesalimika sana ona mwe no ni ugeithitio no wageithio ni riri ni muthuri witagwo kwa kuria Njuki-ine Muomboko Dancers. Nikusalimia sana Njuki-ine Muomboko Dancers. Matikini recruit nyinage kukwao uina mwe asa tia guthi Muomboko-ine Muomboko rathi gucindana na riri na Vigogo. Muomboko wina andu aingi maraina, wina DJ Fatso, wina Kamoko, wina Maina wa Kinanda, riu wina uyu wina aya ningi neno kwanja ni kuru. Ithuiri tondu tutikinyite kuina kibata. Tutiturakinya kuina kibata. Tutingeina kiu na tutingekienda. Niki? Gitiraigua katagikiega. Nigicikaga Okay, nigicikaga no thina wake uri kiinagwo ni athuri atheri. Riu ri nyimbo iria ikirie gukuana ni igukua twaga gucirora ri ni muthuo eke tuinage muthuo wa ihi. Muthuo wa ihi muthuo wainagwo ni ihi ngate mothe ukaina nguraraja thiari thiari iraraga magiri iguru ukaina hau hothe ugacokera ringi haria mbere nguraraja thiari twambe tuine nawe ukaina atiriri nguraraja thiari thiari iraraga magiri iguru nguraraja thiari ugacokera uguo. Riu turi ihi uyu wakiri muthuo haya basi nĩgetha tũiguĩke ta tũtarĩ guo rĩ uga atĩrĩ uga we ũrĩ kĩhĩ kĩa Wairimu na niĩ rĩu ndĩ kĩhĩ kĩa Mathenge basi tũtikũiguĩka tarĩ guo biũ ndikithia rwĩmbo rũrehe ngate mwotheke ngũrara njathiarĩ atĩrĩrĩ ukaina hothe ngurara njathiari thiari iraraga magiri iguru ngurara njathiari iraraga magiri iguru ngurara njathiari. Aya ngate mwotheke ngurara njathiari thiari iraraga magiri iguru ngurara njathiari maitu mukuru ngurara njathiari thiari iraraga magiri iguru ngurara njathiari ndingimuiganania na muhiki ngurara njathiari thiari iraraga magiri iguru ngurara njathiari uga ngate mwotheke ngurara njathiari thiari iraraga magiri iguru ngurara njathiari. Rwimbo rũrĩa aria njitikira niki ni ruthia na mbere ngugaga twethe kĩhĩ kĩngĩ maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Urugari wa gĩkuũ kĩa Ojwang gũcũngĩrĩria Eliud Lagat eyeherie gĩturwa-inĩ gĩake atongoria gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria kĩhoto gĩthingatwo kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Ojwang. Na tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka mũtugo wa maabitha a borithi kũhũthagĩra hinya mũkĩru rĩrĩa mekũng'ethanĩra na mũingĩ. Athikĩrĩria ũhoro ũcio mũthuri. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũrĩ na kĩeha mũno. On both sides. It is true. Gĩkuũ kĩa Ojwang rĩ it
it is very very painful. It is indeed. We are losing two heroes at the same time. Tado tado riu twambe tuige mwena wa andu turarus andu eri hero igiri at the same time. Hihi ni undu wa kaundu kangira ninirwo kimiario kana kiwatho kiigoti twarusi mwanake wa bata muno mwarimu witagwo Ojwang. Uyu ni mundu ungi nake mundu munene muno bururi-ini. Do you think he is going to get back there? He is not. Twarus andu aigana na maraga arauga ti kuiganu arauga agiriria nyitwo na thitango na ni so far gikuo kia Ojwangire already nekirite borithi 5. You see now, na riu uyu ni munene wa munini wa munene wao tondu borithi 5 cia kuria Central ithe citikieherete na oriria mwanake ucio njugu na kaundu karari kahuthu ni wahitia nyitwo twarwo thero rokio igoti-ini utuike hane ngone guo ni anyitwo na one eherio moko-ini ma borithi atwarwo moko-ini ma judiciary tondu niguo watho urauga acoke atinde kwa homa affairs riu atinde kwa homa affairs akorwe na mahitia riu nuona ni undu mundu akaruta wira utari wake riu ni uria kuhitanire na bado kuhitanire tu na atiriri na riu ni wega ona Akenya riu maikare makimenyaga muborithi ri ndagirirwo kurugamia mirurungano ya muingi kana kugeria kuiga onda hindi ya kwimirurungano kana ona kunyita mundu ekirite barakoa. Yasa igoti ni riaregire igoti roigire mundu agokothio guothio the least we can do is see you. Twambe tukuone tumenye atiri muthuri watutirega ndugatunyite tunyite no nyitirwo ni muthigari uria no uria mungerwo parade ri identification yona no ehutha huthe ati uria wanyitire ni uyu ati uyu arauga ndari mururungano-ini na uramumenyera ki ena batata haha ini one oguo tu no ru metha ya ni mundu agatigia maitho matherire. They are turning out to be goons. Let's be good to each other. Borithi tuikai ega hari ithui tutiri oru tukoragwo tugiteta tutige kuhinyirika. Hena muthigari umwe turatwikire arata nake na ni gukumenyithania nake akoragwo riri akoragwo borithi iria ikuria kuria Eldoret headquarter itagwo Tamite. Muramenyanire kiwira ni atia ni handu urabatara goteithio nginangira ni handu urabatara goteithio ahana kaba mugira menyanire kiwira ndiria muri cemania nake na uniform ri ukageragia kumwira ni umui macio na mamwe maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank ni makureheire business credit card iria ni kadi ungihuthira kurihira stoko na indo ciaku cia duka na thiri handu ha kuhuthira mbeca ciaku. Undu mwega ni ati ndurarihio ona kiukirihira na kadi ino ya biashara na no mihuthire guku nja wa bururi ona online. No ngibatara mbeca baribari no rute kuma kadi-ini ino ATM-ini ya Cooperative Bank ona kana ATM-ini ingi iria ina ruri rwa visa na marihi manini tu. Cerera ruhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Njuĩrĩ nĩ njũĩ nĩ munyũkaga nĩ ũndũ wa mũhanĩre wayo kana nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkũmĩkĩndĩte, no nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai ndĩgĩtigagwo gĩcanũri-inĩ na ndĩrekagio ro ũguo, mĩikie harĩa yagĩrĩire, na mũno makĩria angĩkorwo nĩ gũkĩndũra wakĩndũra iria twĩtaga peace kana njuĩrĩ ici ingĩ itangĩtuagwo nĩ tĩri. Reke tũtigĩrĩre twaciga harĩa hagĩrĩire, tũtigathũkie marĩa matũrigicĩirie. Utheru na uthaka ni ũndũ wa gwĩtĩra. Hybrid Seeds and Seedlings Center ni ataramu mohĩgĩrĩire harĩ ũciarithania wa mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia waru, Tashagi, Wanjikũ, Unica, Sherehekea, Tigoni na ingĩ nyingĩ. Oho nĩ akũria a mĩũngũrwa ya mboga ta Victoria, Gloria, Proctor na Broccoli. Ũngĩenda kwaranĩria na ũhũra thimũ namba 0769 529 449 waranĩrie na Njeri kana ũmacerere kũrĩa mwena wa Nyondia Naivasha mũgũnda-inĩ wao. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App.
amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Thefo ya bũrũri wa Kenya nĩrĩkĩtie gũkinya ciringi trilioni 1 na bilioni 400 cia mabũrũri mangĩ. Bengi nene ya CBK yugĩte mbeca icio ciumanĩte na kwendio kwa mahũa, cai, kahũa na mbeca iria Kenya marutaga wĩra nja wa bũrũri iria matũmaga gũkũ bũrũri-inĩ. Ningĩ ona kũgĩa hinya kwa ciringi ya Kenya ĩkĩringithanio na mbeca ingĩ cia mabũrũri mangĩ gũtũmĩte mbeca icio kuongerereka. Ngorono ya wonjoria. Thutha munini wa President Professor Kithure Kindiki gũcera mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kuga mũcene ũrĩa ũrĩ thito-inĩ cia mwarĩko cia MRGM nĩ kũgũrwo nĩ thirikari, thĩna ũyũ no ũthiĩte na mbere kũgũmĩra arĩmi. Kwa ihinda rĩrĩ gatagatĩ ka ngonia 50,000 na ngonia 2,000 cia mũcere igũrĩtwo gũkũ seneta wa kaunti ya Kirinyaga Kamau Mũrango gĩũkĩrĩra thirikari. Na rĩu watho nĩ ũrĩgĩrirwo metha-inĩ wa kũthengia igoti rĩa mũcere na ng'ano nĩketha tũrage arĩmi aitũ biũ. Mũthenya ũngĩ Professor Kindiki ararĩ gũkũ kũrarĩ na ngunia 50,000 cia mũcere itengũre motopapas agĩtiga uga nĩ ũkũgũrwo twarie na ũrĩa etagwo Bruno Linyiru aba makiuga nĩ mekũgũra mũcere. Ũmũthĩ ũna maugĩte mekwambĩrĩria na 25,000 kiumia kĩu kĩambagĩrĩria makuire o ngunia 2,000 koguo 48 irothito cia Mwea arĩmiti arĩbe na marĩbagwo mweri wa gatano no marathĩnĩka ona ndũĩ mekũrĩma na ndũĩ. Nĩ ngiuga thirikari nĩ ĩramũke na tugo tũramethaitha nĩ kũthurwo yathurirwo na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrutĩra andũ wĩra na akorwo ndekwenda onake kũbana mũndũ wa mabeni oguo atigire eranĩra ũkĩagĩre mũcere Mwea arĩmi no metereire na marĩbwo na wiki ĩmwe nĩgetha magote na mbere kũthiĩ na mbere na kũrĩma. Na macina moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. To this pollution, oh, oh, oh. Got to find a solution to this pollution, yeah. Got to find a solution to this pollution, oh. Got to find a solution to this pollution. The poor man I feel it, oh. The poor man I feel it, yeah. The poor man I feel it, oh. The poor man feel it, yeah. Gas gone up, bus fare gone up, rent gone up, phone bill gone up, light bill gone up, tax gone up, car parts gone up, and we can't take the fuss, and there has got to be a solution to this pollution. Oh yes, we need to be a solution to this pollution. The poor man feels it. Etago Peter Tash. Abana we. Akinya 7 p.m. These are living sweet sounds. Peter Tash. Oh yeah. Leudi. Muthuri die katwe no ndungi. Niye kiuria ni kimwe. Kiriku. Twauma hatu rainuka. Mwe kururite. Ate. Twagetha meri ta diriri. Tweta gwatimia itu. Riu ri muthikiriria nawe utigwo na wega twakena muno kuma riria twambaniriirie Ngai akurathime muno atukinyaniria nitugacemanio ha muthenya wa ruciu njitagwo Karwimbo Mũkũri ndu wa mutimia ũmwe wa kuroterwo ciana ni kwihang'ira. Have a good evening. Na ni njitagwo Njuguna wa Wairimu twagucokeria ngatho nyingĩ na gucagũra na ningĩ guthikiriria guku kwa Inoro riu ukigĩa na mahinda mega tuonane muthenya wa ruciu tuguthie metha-inĩ ya mohoro riu nĩ thaa 1 hwaĩ-inĩ. Bye bye.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Rugari wa gĩkuũ kĩa Ojwang gũcongerera Eliud Lagat kwĩyeheria gĩturwa-inĩ gĩake. Atongoria no mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria kĩhoto gĩthingatwo kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũrutani ti Ojwang, na tabarĩra-inĩ o ta ũkuo mũthĩ tũkũmũrĩka mũtugo wa maabitha borithi wa kũhũthagĩra hinya mũkĩrũku makĩng'ethanĩra na mũingĩ. There is prima facie evidence that Mr. Eliud Lagat, directly or indirectly, by himself or through his accomplices, is implicated in the illegal arrest, torture, strangulation, and the eventual murder of Albert Ojwang. Yani tukarigwa ni thirikari muthemba gani, thirikari intolerant, thirikari ĩtegũkocwo atĩ thirikari. Njohi wa mbere ngeragwo nĩ gatei na njohi ndĩrĩ yateithia na ndĩrĩ yaka. Tumezumbuka sana tukibeba maiti na mgongo, na hapa yenyewe tumepoteza wajawazito. Mama kujifungua ni ngumu. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Mũnini wa mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Eliud Lagat nĩ eheretie gĩturwa-inĩ gĩake kwa ihinda nĩguo kũhe mweke ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mũrutani na mwandĩki nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Albert Ojwang. Lagat eheretie gĩturwa-inĩ kĩu thutha wa kũhinyĩrĩrio ekeguo nĩ anyiti itemi matiganĩte thutha wake kũgwetanio na gĩkuũ kĩa mũrutani ũcio. Ihinda-inĩ rĩu nake mũcirithania mũnene mũhurũku wĩra David Maraga nĩ atemanirie ihoya cikaro-inĩ nene cia maabitha borithi gũkũ mũciĩ wa Nairobi, akĩenda maabitha arĩa othe makuruhanĩtio na gĩkuũ kĩa Ojwang na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ matacũkirio makinya mahiũ ma kĩwatho. Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ona thengia ya munini wa munene wa borithi Eliud Lagat kwanĩrĩra kwamba gũtiga wĩra kwa ihinda na nĩguo kũhe kanya ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũrutani na mwandĩki wa ndeto nenda-inĩ Albert Ojwang, kũrĩa ona mbũkĩrĩra irathing'ĩrĩria Lagat aikio ngono na ahingũrĩrwo thitango. Ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga akĩonekana kũrarakwo nĩ ndũmĩrĩri ya Lagat hamwe na angĩ gũkorwo makuruhanĩte thĩinĩ wa cira wa njũragano ya Albert Ojwang. Maraga agĩkinyĩrĩria watho ũrũmĩrĩrwo kũigana gũtarĩ gũthutũkania gĩturwa kana gĩkĩro kĩa abitha oro wothe wa borithi ũrakuruhanio thĩinĩ wa gĩthiũrũrĩ gĩkĩ. There is prima facie evidence that Mr. Eliud Lagat, directly or indirectly, by himself or through his accomplices, is implicated in the illegal arrest, torture, strangulation, and the eventual murder of Albert Ojwang. Yet, he is still in the office. It is now a time to immediately arrest Mr. Lagat and have him prosecuted. Integrity demands that this kind of impunity cannot continue in our country. Ona thengia Maraga na gĩgũkinyĩrĩria Lagat atige wĩra kaimana, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen atarĩirie itua rĩu rĩgũkinyanĩrio nĩ Lagat we mwene, amu ministry ndĩrĩ na ũhoti oro wothe wa kũmũthing'ĩrĩria. Wale ambao wanajihusisha wakati mtu ameshikwa wanampiga wachukuliwe hatua. Hiyo iko kwa ripoti yetu, uchukuliwe hatua kulingana na sheria, kwa sababu hiyo haifanyikani. Ndio sababu sasa tuna demand that ifanywe, sababu polisi wenyewe wamekataa kufanya hiyo. I like to say that the investigations as I've already going on with IPOA. IPOA is doing its part in terms of investigation. At the moment, let's leave the IPOA. Maraga akienda President Ruto athane mwerekera ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo na nĩguo
niguo gukinyaniria kihoto kuri aria mahutitio. The president is supposed to call those who are concerned to either take action or leave. He is actually supposed to demand their resignation. We are not seeing action being taken. We are not seeing action being taken against Lagat. Muthi wa kana kiumia githiru kwari na mirurungano guku Nairobi, Kenya makienda munini wa munene wa borithi Eliud Lagat atacokirio makinya ma kiwatho. Umuthi Maraga akirutira thirikari mukana wa kuigiririka uthuthuri-ini wa ngero cia njuragano kiundutho mbere ya tariki 25 mweri uyu. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Na macũngĩrĩra munini wa munene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Eliud Kipkoech Lagat nĩ eheririe wabici-inĩ kwa ihinda thutha wake kũgwetanio na gĩkuũ kĩa mũrutani na mwandĩki nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Albert Ojwang. Lagat ũrĩa nĩwe wahandĩte thitango akiuga Ojwang nĩ andĩkĩte ũhoro wa maheni mwĩgiĩ akoretwo agĩtungata iturwa-inĩ itiganĩte rũhonge-inĩ rwa borithi kwa ihinda rĩa mĩaka 25 ĩrĩa akoretwo ũtungata-inĩ. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. DIG Lagat, who understands what it takes to carry out matters of investigations and or whether or not his conduct or act or position can affect that investigations. Neuge uria wiriga kurekererio ni minister wa ugitiri wa thiini wa bururi Kipchumba Murkomen mathaa manini tu mbere ya munini wa inspector wa borithi Eliud Lagat kweyeheria ofici-ini niguo kuhe mweke utwiria. Lagat eyeheretie kumana na mbukirira iria akoretwo agitungio ni ya Kenya ukirikana niwe wacũngĩrĩire Ojwang aikio ngono na thutha agikua. Ithe wa Albert Ojwang akiuga marĩ ona kĩeha kinene ma kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũriũ Ojwang. Ni Mungu tu tunategemea atusaidie, kama si Mungu hatutaweza na bado tunalia. Uria wari jaji munene bũrũri-inĩ David Maraga nĩ ũrĩtie Lagat akorwo agĩikio ngono kuona kũrĩ na wĩra mũiganu wa kuonania nĩ anyitire itemi harĩ gũikio ngono na kũragwo kwa Ojwang. We demand the arrest of the DCI because he lied on oath, and the IG as well as Mr. Lagat himself, and they be prosecuted, and those of course who are associated with the murder of Ojwang. Oho Maraga nĩ ũrĩtie kĩhoto kĩa Ojwang gĩkorwo gĩgĩthingatwo akĩũria akenya gũkeyumĩria mũthĩ wa Jumatano kiumia gĩũkĩte, mũthenya ũrĩa ũgakorwo ũkĩhingia mwaka ũmwe thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z. To be clear, we support the efforts of the other Kenyans who have already petitioned for private prosecution, and if no action is taken, we will join them, come up even with fresh charges against them. Oho honge cia borithi DCI na IPOA nĩ igwetetwo kwagĩrwo mwĩhoko nĩ ya Kenya kumana na ũrĩa makoretwo magĩkururia ũtuĩria-inĩ wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang. The National Police Service, the DCI and the IPOA have lied on oath. Consequently, the Kenyan people have lost trust in them. Handu-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inoro FM niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Atongoria aikiro itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na mathiĩte na mbere na gũkomithia ngero ya kũragwo kwa mũrutani na mwandĩki nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Albert Ojwang ũrĩa wakuire arĩ moko-inĩ ma maabitha borithi. Makĩaria kaunti-inĩ ya Kajiado, atongoria acio nĩ morĩtie arutani mahũranĩre kĩhoto kĩa mũruna wao, makiuga nĩ kĩeha kuona maabitha borithi arĩa mathukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa kũgitĩra mũingĩ nĩo makoretwo makĩũraga andũ kiundutho. Mwandĩki wa Cuka wa Kĩari arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Walimu, mimi nawaomba msinyamaze hii maneno ya Ojwang, msinyamaze hii mambo ya mwalimu. Sisemi muende kwa streets, lakini mkisema hakuna masomo kwa wiki moja, kila mtu atajua hii serikali inafanya mambo mbaya. Nĩ mĩario ya seneta wa Kiambu Karungu wa Thang'wa akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Ngai Mũrũnya Kajiado ya Rũgongo, akiuha arutani gũthiĩ na mbere na kũrũĩra kĩhoto kĩa mwarimũ na mwandĩki wa nenda Albert Ojwang ũrĩa wakuĩrĩire moko-inĩ ma maobitha borithi ceceni-inĩ ya borithi ya Central mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ gĩko gĩthiĩte na mbere na gũkũmithio na njĩra nene nĩ atongoria Kajiado matongoretio nĩ mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Nesmas Gogoyo na Daniel Kanchuri. Mr. President, we are telling you it is a shame when people die in the hands of government and you're the president of the republic. Hiyo sawa, bidii wazazi wanaeka, yani mtoto wa kipekee amesomeshwa na mzazi ambaye anafanya kazi kwa Kware, unaenda unamaliza kwa mikono ya polisi ambao ndio wanafaa kulinda maisha na uhai ya watoto.
one of the key point of broad-based government ilikuwa to end extrajudicial killing. Mimi nataka kuwauliza, bado mkataba iko ama mkataba unaendelea? Kwa sababu hiyo kazi bado inaendelea. Vijana wetu wanatembea kwa uoga na bado extrajudicial killing inaendelea. Mkataba uko ama bado hauko? Tuelezewe namna hiyo. Oho atongoria aya ni marutite mahitia miario ya President Ruto ya kuga ndegwitikira kuneana wathani uria atongoria maihuritwo ni maruru makiuga muingi niguo ugatwithania ithurano-ini cia mwaka wa 2027. So we Mr. President, kwa heri, we ni sawa vile unataka, but Kenya will succeed with or without President William Ruto. Kuna mahali tutaanguka. You will not be a hindrance to anything. Tumechoka na serikali ya Kasongo, na hivyo ndio sababu tunasema ya kwamba tunaelekea kwenda kutengeneza serikali ya kusikiza wananchi. Ile sasa hakubali kuhandover ni wale watu ambao wamekasirika. Wacha nikwambie Ruto, ile siku tutakutoa kwa kiti, kila mtu Kenya hii atakuwa amefurahi, my friend. You will hand over to very happy people. You will hand over to a very happy generation. Ngiribotera Inoro FM kumanga Imurunya Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiari. Na tulende toine icio tumurike riboti ira tukurongoreria na njira nene thiini wa tabarira ya utauku hwaini wa mothe na thutha munini wa munene wa mbuto ya borithi bururi-ini Eliud Lagat kweyeheria gituro-ini giake niguo kuhe mweke uthuthuria wigie gikuo kia murutani na mwandiki nenda-ini cia ukinyaniria Albert Ojwang. Riu na munene wa mbuto ya borithi bururi-ini hamwe na munene wa ruhonge rwa DCI ni moritio makinyire nginyo-ini icio. Na tore Joseph Wachira aratariria honge cia gutetera ihoto cia muingi ciugite ona eri acio ni marahingicire bururi na njira ya kuheana ndeto itari nginyaniru. Ngwataniro ino ya gutetera ihoto cia umundu ya Justice and Equity Council kuma bururi-ini wa Ngeretha ndumiriri-ini iria yandikire ruhonge rwa borithi guku bururi-ini National Police Service Commission NPSC irauga kuragwo kwa Ojwang no kumwe hari mutaranda wa wagararu wa ihoto cia umundu guku bururi-ini rungu rwa maitho ma ruhonge ruru rwa borithi. Na riri munini wa munene wa borithi guku bururi-ini Eliud Lagat ambire kweyeheria niguo kuhe kanya uthuthuria makiria. Ruhonge ruru rurenda ona munene wa borithi Douglas Kanja o hamwe na uria wa ruhonge rwa uthuthuria bururi-ini Mohamed Amin ona ugukinya nginyo-ini icio na kwamba kweyeheria. Muikariri gite wa ruhonge ruru niwe Sebastian Onyango kuma mwaka muthiru riria kwari na mirurungano ya andu ethi ya rika ria Gen Z ni gukoretwo na kura kwa aria makoretwo makiruta thirikari mahitia angi kuhahithio na nginyagia kuragwo. Maya magithiaga na mbere maabitha borithi makinyo 10 kuma ceceni-ini ya borithi ya Central ni mahungitwo mahuri iguru-ini rigie gikuo kia Ojwang ni ruhonge kiumbe rwa Internal Affairs Unit. Ona raia atatu ekwirwo ari mari thiini wa cero hwaini ucio onao ni maikitio ngono guteithiriria na uthuthuria gukirikana maya gukorwo mahuthirirwo kuherithia Ojwang cero-ini. Nake OCS wa ceceni iyo niwe Samson Talam o hamwe na muborithi ungi James Mukhwana mathiite na mbere na guikara rumande uthuthuria ugithiaga na mbere. Ni uhoro uria uthiite na mbere na kurehe murarako kuma kuri Akenya miena ngurani ya bururi. Riria kuria borithi crime scene na niku twihokete matulinde malinde mwananchi ni turakora ngoro citu cinamanite tondu nitwaramukire tene tugithi kuthura thirikari ya William Ruto. Yani tukarigwa ni thirikari muthemba gani, thirikari intolerant of this dissent, thirikari etegukoso ati thirikari nituroria thirikari mekire hinya muno ati uria president yaugire gutire mundu gacoka ko abducto kana aherithio nage ekire kihoto kiu uhoro wa ma ati uguo niguo augire. Andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira na ndeto nĩyo tũkũmũrĩka wega thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ na no twende kwamũkĩra maũndũ maku hihi kũringana na maũndũ marĩa mahanĩkĩte nginyagĩrĩ ũmũthĩ nĩ tuonire mũnini wa mũnene wa mbũtũ ya borithi Eliud Lagat akĩeheria. Hihi nĩ ũrona ta makinya marĩa magĩrĩire maratacũkio nĩguo gũtigĩrĩra family ya Albert Ojwang niona kihoto kia mwana wao, kana hihi ni maundu marĩkũ we ũngĩona mabatiĩ gũkorwo magĩtacũkia. Na twende kũmenya kana hihi wanakuruhana na
maabitha borithi makahuthira hinya mukiruku kuri we either hindi ya mirurungano kana hihi wanagikio ngono ni undu wa ihitia rina no kona maabitha borithi ni mahuthira hinya mukiruku gukira uria watho wathiriirie. Tukwamukira maoni maku ona twarika tabarira-ini ya utauku hwaini wa umuthi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tukinyetie ingi miaka iri mbere ya ithurano nene cia mwaka wa 2027 urugari wa kiuteti no uthiite na mbere na kwambatira na gikiro kinene guku bururi-ini, na atongoria thirikari matongoretio ni President William Ruto na munini wake Professor Kithure Kindiki makoretwo magituikania matura matiganite guku bururi-ini makihurira ndebe. Oro riri naguo mwena wa mung'ethaniro ugitongorio ni uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua uthiite na mbere na kurerembura uteti wa kumenereria thirikari. Jathani Kamau ni aramurika ndeto yo noriku. Atongoria kiuteti guku bururi-ini aria me thirikari-ini na aria me mung'ethaniro makoretwo magitabania kambeni itari na gaturumo. Miahu yothe makoretwo makiorotana na kurutana mahitia kuma na kambeni cia tene mbere ya githurano. Mwena wa mung'ethaniro maugite President Ruto akoretwo ari iguru ria ngari agitabania uteti handu ha gutungatira Kenya. Mwena-ini wake Ruto athiite na mbere gukirira ateti ya mung'ethaniro ikirewite ni uteti wa tene wa githurano kinene kia mwaka wa 2027. Wakati tuko nayo sasa ni ya kupanga vile maendeleo itapatikana katika taifa letu la Kenya. Mambo ya siasa itafuata baadaye na kila mtu atakuja kushowcase ile kazi amefanya. Kenya nao ni marutite maoni ngurani megie ndeto ino. Ningiona ko ni kambeni cia tene ri thirikari yake ambirie kambeni tene. Turakiona Kithure Kindiki agithie kuheana empowerment, turona agithie kuheana ithei, ni turona agithie kuheana nduthi, ni turona agithie kuheana mboco, ni turona agithie kuheana indo iria ingi okuria aragithie ukiheana. Kampeni ici ciambiriirio ni president we mwenyewe ni atige gutinda akiuga he wira araruta. We ni ambiriirie kampeni ya 2027 na we ndagikiuga ate we ni areka kampeni na aria ange matigeke. Opposition iho ike kampeni ne mo criticize. Kuringana Hosole Kinothia mutaramu wa maundu megie utonga wa bururi na wathani augite inegene ringi ria uteti bururi-ini ni muhiga munene hari gukura kwa utonga wa bururi na tabarira cia kuguna muingi. Koguo tugutura na mudi wa githurano na mudi ucio ti mwega na uthii wa na mbere na ti mwega generally ginya na muikarire wa bururi tondu twagirirwo twarikia githurano riu bururi ugathie gukurukirutira muingi wira aria me thirikari magathie kurutira muingi wira aria mari uregani magathie guthurima wira uria urarutwo no riu twambiririe horo wa campaign tene bururi ni uteaga focus no gate mwerekera. Kiumia kitu kwashirithania tatu wa igoti nene niyo Hedwig Ogundi, Heston Nyaga na Patricia Gichohi ni marutire itua ria kuga kambeni cia tene ni mugaru wa gatiba na nige cicungagira wagi wa uigananu na kugitirwo ni watho. Gerifa Trainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Na riri ukungwiri wa mwana wa gitaru kia Afrika utabanirio mothe anyitite mi matiganite ni mathingatitwo manyitanire niguo kuhukia cieko cia unyamaria wa ciana iria ithiite na mbere na kuongerereka na njira nene kaunti-ini ya Nyandarua na gicigo kia mbunge gia Kinangofu nikio gikoretwo gitongoretie hari cieko icio kaunti-ini ya Nyandarua. Tore mwandikitwo Simon Ngure aratariria. Niretana reiketio hindi ya ukungwiri wa muthi ucio mwena wa Njabini kaunti-ini ya Nyandarua, maabitha aria maroraga ihoto cia ciana matura-ini magitariria mathina maria mamagumagira riria marathingatithia wira wao. Especially Nyandarua tutiri safe house na ciana citu iria twathii gu secure twacioya twanjagia gucaria micii itu. Challenge ni tunyitite muno uguo no tuhoe angikorwo kuri andu a wendi mwega mangioka matunyitirire gikundi giki gitu gia South Kinangop CPVs no tukene muno. Ruhonge rwa ciana ni riuranire gutigirira mateta mothe megie cieko cia wahami wa ciana ni matangikirwo na njira igwete kuhitukira ruhonge rwa mwanya ruria rukoragwo ceceni-ini ciothe cia borithi. Gukora ni atwikite exposed ginya he maundu ma social media internet koguo he maundu mangi arathoma ona ringi ndamathomete hari aciari. Mwana na kihoto gia kuona services ciothe cia guthondekwo twambitie na immunization, that is kugitira mirimo ta polio, kugitira mirimo ta tetanus na mundu angiima mwana ucio kihoto
gukorwo ati tondu ni itha ni dini kana witikio wake ni mahitia manene muno. Anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo magoti na thitango cia muingi maugite aciari ni mabatie gukorwo mari muhari-ini wa mbere gutigirira ati ciana ciao ni ciamenyererwo rutia riria ciri mucio na riria ciguthie mathukuru-ini kiroko tene kuhitukira ciama citiganite citari cia githirikari bata wa kwamura kigina kiiganu kuhura njeki mihango ya kuhurana na cioko cia unyamaria wa ciana ni ukinyiriirio ciama icio onacio cikiranira guthii na mbere guteithiriria o haria cingihota. Kienda kwa mahospitali mtoto ambaye amekuwa subjected to being defiled, sexual violence anakosa zile services anafaa awe nazo. Tukifika kwa security department, sometimes wale ofisa wa usalama wanakosa the right resources ambazo wanahitaji kushughulikia mtoto na sio kupenda kwao. Ndio sababu tumesema sisi kama washikadau, mashirika zote tukuje pamoja tuone ni vile tutasaidiana. So protection and safety should be top at the budgeting conversations in Nyandarua. Girifotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Kuma Nyandarua tuthie kaunti-ini ya Kirinyaga na mihango ya ukui ni hotomire na njira nene thitĩnji-inĩ ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa ngari cia sako ya Kukena kugomera wira cigĩtetia ngari nini iria ikoretwo igĩkua athii o ta ngari cia ukui wa muingĩ. Arũgamĩrĩri Kukena matongoretio nĩ mwandĩki mũnene Jason Maragwa Kariuki na muigi kĩgĩna John Nyagamaina nĩ mamenereirie thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria ngari icio nini kũruta wĩra wa ukui wa muingĩ mũgarũ wa watho. Maugĩte ngari icio nini mũthemba wa Sienta na Probox nĩ itihingĩtie mawatho marĩa mathĩrĩirio nĩ rũhonge rwa ukui wa muingĩ na ũguo nĩ ciramahe ũcindani ũrĩa ũtagĩrĩire. Munde twambire kurugamia wira tondu ngari cinini cia muthemba wa Probox na Sientas ni ciokire guku na ciagia na stage mabanga stage abathutha wa stage no itu main stage na mekira mbao cia kuthi Kirugya. Twina ngari cine cia 14 seater ni turariba magoti manene muno kwa thirikari tugakena ngari citu speed governors oguo unfair competition yengiuka nitakuga ngari citu ikirita speed governor na tukariba magoti manene muno kwa thirikari tugaciikira RSL ira itagwa TLB nitakuga riwira witu no rugamire ni undu ngario itina speed governor ni wacio mokite ku county government ikimenyega tondu the county government ina team ya enforcement tukauga in a peaceful way ni turenda tuthikiririe ithu atongoria makukena ona tungibulira andu acio ma county thimu waziri minister enforcement team matrespondaga to us na andu a county government nimo maraturuithania especially waziri wa transport eta bwana Migwe tondu tanathi complain gwake na guti undu wekaga na team yake na enforcement team nayo igugungira undi wira no kuoya gutike ndo na kimo matuteithagia nakio ni barabo ngari cirathia makoya kanyamu. Anona kuhana ũguo ene ngari icio nini matongoretio nĩ Richard Mbogo maugĩte nĩ magatĩte marũa ma kũmetĩkĩria gũkuaga athii kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩyo na nĩkĩo mahetwo thitĩnji ya gũkuagĩra. Turaruta wira kuria tuvetwo ni county government ngari citu ni inspected gutikindu tutari ona kimwe no gukena ni twamenyererio operate na ona gitumi ya gukabauri ni ati andu aya ngari nene ri rutira tuturite tuthiete marokire muthenya ungi ina ngari ciao maroka ngari cita ciothe ruongo maroka marigira rubao rwa kibao mena mentality ya kuingata ithu ya ndo ngari nini na Kirinyaga ti ya mundu umwe ti ya gukena ni ya kila mtu na gaikia Kirinyaga itingiritwika ni mundu rireaga ngari citu gutire maro tutekirite twina inspection tuna insurance ya PSV. Riboti na Morikito Johnson murithi kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga na yatukinyithia thaa imwe hitukitie ndagika 23 rĩu tuhungure matũra-inĩ tumenye ũrĩa matũra maitũ maregariũra thĩinĩ wa mohoro kimurutio. Mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhungeire kuma kaunti-inĩ citu. Leo nĩ tũhungũre Kajiado County tumenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie kuo. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Gogoyo augĩte gĩtugĩ kĩnene kĩa wĩra wake gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge nĩ gũtigĩrĩra atĩ mathukuru mothe marĩ na irathi njega nĩguo kũhe arutwo rĩera rĩega rĩa mathomo. Arĩtio arĩ thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Ngai Murunya hĩndĩ ya ũhingũri wa irathi 4 iria waki wacio ũkinyanĩirio nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF. Wengine kama watoto walisoma wakiwa chini ya mti, sio constituency ya Kajiado North.
na bado tunazidi kuendelea na kazi ya shule na kusupplement hii shule, kwa sababu si watoto wote watatoshea hii shule. Tumetengeneza shule mpya ambayo ilianzishwa na hii imezaliwa na hii shule, mwalimu aliyekuwa. We have a school called Odupoi Secondary School. January next year tuna admit. Nimetengeneza madarasa 6. Enda pale Ole Kasasi B, we have a new school ambayo imekuja, na pia primary school mpya ambayo inaitwa Ole Pasha. Tumetengeneza madarasa 12. Januari tutakuwa tukipokea tena watoto zaidi ili kufanya hii shule ya Ongata Rongai na Nakel kupunguza watoto na Ole Kasasi. Ndeto Kimurutio kuma kaunti-ini ya Kajiado Getwo Wacuka wa Kiarie. Reke twirore Nyeri County kuhana. Thutha wa thirikari kuruta mukana wa indo iria ithondeketwo na riumba ria asbestos gukorwo ikieherio ari hamwe na mabati na miberethi gukirikana ni cungagiriria murimo wa kansa, riu watho ucio ni wanjitie guthingatithio mwena wa Tetu. Ni kurerikana miberethi iyo ni werarehe kansa thiini wa Tetu, na tungithi gutwiria muno ni tukuona kansa ni ingihite muno itura-ini riria Tetu na kana Nyeri as a whole, na tukona ari wega tucenjerio tondu wako ni kambuni teno iri haha ya mai. In fact ni okire ne kya mai maitu muingi ukiuga ndwari cia kansa itiganite na ikoretwo igumiire gicigo kiu undu uria marakurani na kunywa mai maria matambitio na miberethi iyo. Itura rito ni rigumirwo ni mirimu wererwo muno ri tukona marokiro riria rikiagiriire tondu andu aingi ni arwaru, turi kuthika turi guka maharambi na aingi mari itanda-ini ni arwaru. Koguo no tukene muno ko ni ehere, no uguo maratwire no ingi ni njega yuke kirute wira, na yaruta wira itua ii ni rikwagira na ni rigukura na tukinywe mai mega tondu ndona kuwa kono irarehe mirimu na mai macio to mega. Hadine Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bago. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Ya mai we wa ng'ombe we urago kwa ng'ombe riu mwingi we wa ng'ombe niuo mwingi muno. Aikari itura ria kamuti thiini wa Wandia Kambare gicigo-ini kia umbunge gia Gicogo ni macakaite ni wici uria ukoretwo ugithi na mbere na makiria mathaa-ini motuko. We wa ng'ombe na nguku ona nyomba watigana iroke kabunjo makaruti ndu iria iku kinye iria atang'urwa riko makathi nacio. Nguku ni ria gwaterwo muno mabembe-ini nguku ira mundu angiteithia nayo bwa ni tirenuka ni undu we-ini wingebire muno, andu ni magire mbeca, andu matena nginya mbia, riu mundu nguku yake rataimwa ikanyitwo. Ni mugite matikoretwo makibeo thayo ni ici aria makoretwo makiya mburi o bamwe na mbembe iria thii na mbere na gukura. Mbembe ciagwa muno tari wirambia gwika ati kwenda gukura mundu agakoraga cunitwo mugunda gatagati. Mbembe tari tondu iciara ciarete ogui riu ona ciakura mundu agoka gakabura akathina ko tondu guti kindu gia kuria gia kunywa nginya mundu akirogwa akoria ni ngurarira na ni mbena kindu. Girivotera Ndeto Kimurutio kuma gicigo-ini kia umbunge gia Gicogo kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mureithi. Ni tuhungure kaunti ya Nyandarua. Huthirite material roko, dashboard huthirite rufao, gahuthira mabati, gahuthira cuma. Kimwana kimwe itura-ini ria Original Rock County ni ya Nyandarua ni kimakitie muingi thutha wa guthondeka ngari ikihuthira material huthu na iria cironekana citari kiene thiini wa itura riri. Ngari teno moke mamione na niguo itiororwo kanikiritie ikiro. Ingenda thirikari emu support no ateithike. Thutha wa gwikinyia thiini wa itura ria Original Rock County ya Nyandarua ni jamanitie na kimwana kimwe kiria githondekete ngari gukorwo ni yama na ningi kumakia aige kiuriti andu wethi mwega giteithiriria gukinyaniria kioneki giki giakio na njira ya kuongerera githomo na ngari ino githondekete ikinyanirie ikiro ta ngari iria ingi. Amarĩtwa njĩtagwo Anthony Karumba Mũri. Thirikari ĩngĩhota gũtũnyitirĩra andũ arĩa mena talent onokorwo ni educationally andũ a gũtwara taxi yo Japan kana China ri niki tutangĩcokia taxi yo gũkũ gwitũ. Ndeto Kimurutio, njĩtagwo Patrice Simbili. Macio nĩ mũtogo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku.
karibu sana tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, na ũmũthĩ tũramũrĩka ndeto ĩrĩa ĩkoretwo tũnua-inĩ na matũ-inĩ ma andũ othe gũkũ bũrũri-inĩ na ĩgiĩ mũtugo wa maabitha borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku na macũngĩrĩra mũrutani na mwandĩki nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Albert Ojwang arakua arĩ moko-inĩ ma borithi, na ndeto ĩyo ĩrĩ moko-inĩ ma rũhonge rwa kũnyabara mĩgendere kana mũrutĩre wa wĩra wa maabitha borithi bũrũri-inĩ IPOA, arĩa nĩo marathuthuria ndeto ĩyo nĩgetha matigĩrĩre nĩ makinya gatiritiri kayo, na nĩgetha arĩa othe makuruhanĩtio na ngero ya gũikia ngono, gũcoka kũhingĩra na kũnyamaria na macũngĩrĩra kũraga mũrutani ũcio makorwo magĩtacũkĩrio makinya marĩa magĩrĩire. Na ũmũthĩ nĩ tuonire ikinya rĩa bata mũno rĩgĩtacũkio nĩ tondũ ihinda rĩa thikũ cigana ũna thiru kuma kona ciothe mũnini wa mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Eliud Lagat akoretwo akĩhinyĩrĩrio eyeherie gĩturwa-inĩ gĩake nĩgetha ndakae gũtuĩka nĩ compromise ũthuthuria kana ũthuthuria ũrĩa ũrekwo ndũgakorwo atĩ hihi no atuĩka compromise nĩ ũndũ wake gũkorwo arĩ wabici-inĩ, na ũmũthĩ nĩ tuonire agĩtacũkia ikinya rĩu na eyeheria nĩ tondũ, na gĩtũmi gĩake kwĩyeheria nĩ tondũ nĩwe wahandĩte thitango agĩthitanga mwanake ũgwĩtwo Ojwang agĩtuĩka nĩ andĩkĩte ndeto hihi tamũkenirie mũtambo-inĩ wa X, na nĩkĩo mwanake ũcio agĩrirwo o kũrĩa kwao nginyagia kaunti-inĩ ya Homa Bay na akĩrehwo gũkũ mũciĩ wa Nairobi, gwatuĩka ihĩtia rĩu arĩkire gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na kaũndũ kau nĩko gacũngĩrĩire agĩrwo kuma kũrĩa aciari ake kaunti-inĩ ya Homa Bay na akĩrehwo gũkũ mũciĩ wa Nairobi. No thutha wake gũka gũkũ mũciĩ wa Nairobi within 24 hours mwanake ũcio arĩ mũkuũ, na nĩ kuonekaga akuire gĩkuũ kĩna ruo rũingĩ mũno nĩ tondũ nĩoneka nĩ athĩnirio mũno na nĩ ahũrangĩtwo ũru mũno, na ndũmĩrĩri ya mbere ya maabitha borithi maugĩte mwanake ũcio egũthithirie kĩongo kana mũtwe thingo-inĩ cia thero ĩrĩa ahingĩrĩtwo, na maabitha rũhonge rwa IPOA nĩ mathire nginyagia thero-inĩ ĩyo na makĩoya samples cia thakame ĩrĩa yarĩ kũu, maroro ma thakame, na oho magĩthuthuria magĩkora nginya kamera cia CCTV ũtukũ ũcio Ojwang aherithagio kana ahingĩrĩtwo ceceni ya Central gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Mbica icio itioire nĩ tondũ kamera nĩ ya disconnected kana ĩgakũrwo kuma harĩa hinya-inĩ wa thitima. Na kaũndũ gaka ka Ojwang ti kaũndũ kageni, nĩ tũiguĩte nginyagia matũũra-inĩ maabitha borithi gũkorwo makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku nĩ gũkorwo atĩ nĩ mahetwo uniform na makaheo mũcinga na makandĩkwo wĩra wa enforcement. He handũ makinya makariganĩrwo atĩ maabitha ya borithi no arĩ na ariũ a maitũ, no twĩ brothers and sisters, no ciana citũ. Mũborithi ũrĩa wĩ hau hanyu ceceni ya hau hanyu nĩ mũrũ wa nyina na mũndũ ũngĩ ũrutaga wĩra hana, na ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga magakinya handũ makakuona wĩra wa borithi tarĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ, na magakinywo nĩ kũihũrwo kana kũrĩo nĩ mahinya marĩa mathukĩirwo nĩ gatiba ma enforcement, na magatuĩka a kũnyamaria mũingĩ o ũrĩa guo mathukĩirwo ũigĩrĩrĩki nĩ gatiba wa kũũgitĩra. Na nĩkĩo ndetwenderera tũmĩmũrĩke ũmũthĩ, nĩ ndĩrenda kũmũrĩka ndũmĩrĩri ciaku iria wandĩkĩte, hihi experience yaku na maabitha borithi, kana hihi we muonere waku wa maũndũ na ndeto yothe ya Ojwang. Hihi nĩ ũrona ũthuthuria twaratwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ kaũndũ karĩkũ hihi ũrona ta gatigĩrĩirwo, na no wende rũciũ ningĩ tũgĩthoma mohoro wĩigue nĩ kahutio. Ũmũthĩ nĩ waigua na gĩkundi kĩho gĩa kũhũrana ihoto cia mũingĩ kuma kũrĩa UK onakĩo kĩrahinyĩrĩria ona mũnene wa mbũtũ ya borithi gũkũ bũrũri-inĩ Douglas Kanja na mũnene wa mbũtũ ya DCI Mohamed Amin onao mambe meherie, nĩ tondũ nĩ ũkũririkana nĩ merĩga gwĩtwo mbere ya bunge ya Senate na bunge ya bũrũri gũkĩheana ũira wa kĩrĩa gĩacũngĩrĩire gĩkuũ kĩa Ojwang, kana kĩrĩa gĩacũngĩrĩire hihi aikio ngono nĩgetha macũngĩrĩra agĩtuĩke nĩ akua arĩ moko-inĩ ma maabitha borithi. Na ndũmĩrĩri ya mbere ĩrĩa rũhonge rwa borithi rwaheanire nĩ atĩ mwanake ũcio nĩ kwĩhũrithia ehorithirie na mũtwe thingo-inĩ cia cero ĩrĩa ahingĩrĩtwo, na maũndũ macio namo macũngĩrĩire gĩkuũ gĩake. No ũthuthuria ũrĩa ũtabarĩtio nĩ IPOA na ningĩ nginya ũira ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thibitarĩ ya Mbagathi kũrĩa tũronirio nĩ kamera cia CCTV, maabitha borithi atatũ matwarĩte Ojwang thibitarĩ, mũndũ wabataraga emergency services cia kũrigitwo tuonire aikarire ngari-inĩ ihinda rĩa makĩria ma ndagĩka 20, ũguo nĩ ta mamenyaga mũndũ ũcio ndarĩ ho. Ũguo ũira ũcio wothe wacoka wonganĩrĩrio wa kuma kũrĩa thibitarĩ, kuma kũrĩa Mawengu police station kũrĩa ambĩte kũhingĩrwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay,
riboti ciothe cia OB uria bukirwo na nginya guka guko Central Police Station maundu mothe manyitithanio ni kurambia kuoneka utheri na hwaino wa mothe tuko tukiaranaria na JM Oiganjo uyu akoretwo ari afitha thiini wa kamiti kana thiini wa ruhonge rwa IPOA ni atungatite ruhonge-ini ruu na no atwire hihi uthuthuria uria uratwarithio na mbere ni IPOA nukurehe umithio na kana hihi IPOA erutaga wira atia IPOA ni ihetwo mahinya nginyaha ni hetwo prosecutorial powers no inyite muborithi na imuthitange taru netuonire OCS wa Central goko session ya Central goko Nairobi mundu gwitwo Talam ni akinyira igoti-ini muthenya wa mothe ni tondu uratuika onake tondu niwe officer commanding station niwe rugamire session iyo onake ni mwikoiro munene kana ni akuruhanitio na njira nene na ndeto yo either by gukorwo hihi ni athanire gwikuona kana ona we gwika we mwene na nikio gitumite ona igoti rugire athi na mbere na kuhingirwo nigetha ndakae gutuika ni eguthoga uthuthuria ujeje Muiganjo ni gututeithia gutaukirwo makiria ni ndeto yo ohono tukorwo tukiaranĩria na muhoranĩri wa ihoto cia muingi kuma kure kaunti-ini ya Moro ucio tukureherwo ni Joel Kimani wa Njuguna nake JM Muiganjo egukorwo akiaranĩria na mwandĩkitũ Jathan Kamau. Urathie na mbere guthikiriria tafarira ya Utauku. Aya na njira na ihenya mureke ndumiriri ciaku iria wandikite nigetha thutha ucio tunyitanire na Jathan Kamau aturehere muthuriti JM Oiganjo. Aya tumureke ndumiriri maabitha aria othe marekuhirwo ni meherie nigetha maabitha aria othe marekuhirwo ni mabatie maharithio niguo kihoto kionekane ni Mwangi wa Kiarutara studio ino thirikari niyo yagithitie ugiteri kiene ni wa Koikuma Timboroa. Aha ndomiriri ne nyingi muno haha Jeff ni kama ukuma iria ndonyo ya Chege borithi ni mareka oru muno ni kuhuthira hinya mukiroku ni mareke muingi ugi na wiyathi iguru ria gatiba ya bururi. Jeff mwanake wakwa orire ta miaka 5 na ni twagire njira tondu orire mukuru kwa Njenga etagwo Zakaria Ndirango wa Nyambura kuma Githunguri. Poleni sana family. My brother Jeff gutire wada na wa mugongo watho ni urumirerwo njitagwo Kariuki Mucobe kuma Gathambi Kirinyaga. Jeff ona munini wa Kanja na aria angi othe mahutanitie no nducio magirirwo ni kuhingurirwo thitango na mono na mahitia moho njitagwo Michael Ndegwa aka Waru kuma barabara-ini rungu rwa muti Nyamashaki primary Nyeri. Haya niki hakuona Mukenya no akuire moko-ini ma borithi na nikuo abatie gukorwo na ugiteri muingi. Maabitha aria othe mekunyitekana agukorwo makuruhanite na gikuo kia Ojwang mabatie kuohwo kioho kia maisha nigetha wa Thumani kuma Shehe kuria Mathira county ya Nyeri. Icio no imwe cia ndumiriri ndahota guthomana ni ngatho ni undu waku kwandika. Riu ndira tuthie kwi mwandĩkitũ Jathan Kamau nigetha turehere muthuriti JM Oiganjo atuteithie nigetha tumenye kana uria kuringana na uria kamiti kana ruhonge rwa IPOA rurutaga wira ni tugukora mwihoko ati maabitha aria makuruhanitio ni mekunyitikana na manyitikana ni megutacokirio makinya ma kiwatho maria magirire. Jathan, karibu sana. Ni ngatho cia mwanya Jeff Mugaithira ntwaitarĩria muthenya wa muthe turakimurika ndeto ciĩgie ngero cia maabitha borithi iria makoretwo magitungia a Kenya na hoini wa muthe kikire na uria urakiri kamishina thiini wa kamiti kana ruhonge rwa kurora uruti wa ira wa maabitha borithi rwa IPOA niwe wakiri JM Oiganjo. Wakiri tutarĩria mutatara wa watho wa kunyita mundu uria urekwirwo gucabithia ndeto cia maheni cia mundu nenda-ini na muno tukirora tondu ona mutigiri Albert Ojwang arekwagirwo mahita ma muthemba ucio na nigetha unyitwo kuri itumire ngire tumonyitwo imwe cietagwo cognizable na ile ingi non cognizable. Gonta kugatiriri kwi mahitia maria maragweteka na mangioneka kuiya kuragana kufuja nyumba ona mahitia ta ma false publication maria mwanake gwitwo Albert Ojwang aranyitagirwo mothe ni undu ungihota kunyitwo ni muthigari no wanyitwo muthigari uria wi
munene wa station nĩyo twĩtaga OCS nĩagĩrĩirwo nĩ arore nĩ mahĩtia marĩkũ wĩkĩte na kũhe bodi mũno makĩria ndwagĩrĩirwo nĩ kũhingĩrwo angĩkorwo mahĩtia marĩa wĩkĩte nĩ mahĩtia ũngĩtwarwo igoti-inĩ ũhũrwo fine kana ona hihi ũtuĩke atĩ nĩ wohwo kahinda gatakĩrĩte mĩeri 6 koguo no nĩ mahĩtia wagĩrĩirwo nĩ kũheo police board ya cash bail 10,20 wĩrwo rĩrĩa ũgathiĩ igoti-inĩ. Wa kerĩ ũngĩkorwo nĩ ũkũnyitĩrwo station ĩmwe kaunti ĩmwe na nĩ ũrabatara gũtwarwo kaunti ĩngĩ hihi nĩ ũndũ mahĩtia marĩa hihi mwĩkĩte na mũndũ ũngĩ wĩ kaunti-inĩ ĩyo kana kwĩna ũira wĩ kaunti-inĩ ĩyo kana maũndũ ma mũthemba ũcio ndwagĩrĩirwo nĩ kũrutwo borithi ĩyo ũranyitirwo rita rĩa mbere ũtarĩ na order kuma igoti-inĩ. OCS agĩrĩirwo nĩ athiĩ igoti rĩrĩa rĩ hakuhĩ ahoe ihoya wa mbere a file report ya kuga nĩ akũnyitĩte acoke ahoe ihoya rĩa kuga nĩ ũrendwo kaunti ĩngĩ na nĩgetha rĩu magistrate nake arute order atĩ escortwo ũtwarwo kaunti-inĩ ĩyo na rĩu failo ĩrĩa gũkorwo hingũrĩirwo igoti-inĩ rĩu nayo ĩtwarwo igoti rĩa chief magistrate wa kaunti ĩyo ĩngĩ koguo ndwagĩrĩirwo nĩ kũrutwo kaunti ĩmwe ũnyitĩtwo ũtwarwo ĩngĩ hatarĩ na express orders cia igoti na ũngĩkwo ũguo hau nĩho kĩndũ gĩtagwo abduction gĩũkagĩra. Abduction nĩ kũnyitwo kĩa hinya ũtakũrũmĩrĩra mĩtaratara ya watho na gũtwarwo hihi from one county to another kana kuma cell ĩmwe nginya ĩngĩ hatarĩ na mũtaratara wa watho. Wa kerĩ rĩrĩa wanyitwo ũkĩingĩrio cell no nginya details ciaku icingĩrio OB-inĩ occurrence book ũingĩrio marĩtwa thaa iria wanyitĩrwo mahĩtia marĩa wĩkĩte kuma hau wĩkĩrwo register-inĩ ĩngĩ ĩtagwo ya cell register nayo ĩkuga rĩtwa mathaa marĩa ũraingĩrio cell nĩ mũthigari ũrĩkũ wa kũrehe na nĩwe investigating officer na bado wĩ cell ũngĩtua kũrutwo cell no nginya haingĩrio register-inĩ cell register atĩ nĩ twamũruta thaa ici twamũtwara interrogation room twathiĩ interrogation room wagĩthi kũrio ciũria rĩngĩ nĩ ũrenda kwandĩkithio statement na maũndũ ma mũthemba ũcio no nginya kwandĩkwo na kwandĩkwo nĩ wakũruta na warutwo thaa cigana no gũcokio thaa cigana. Nĩ atĩ ũngĩtara thirikari ũhoro wĩgiĩ Gen Z arĩa maugĩte atĩ nĩ megũcoka barabara-inĩ rĩngĩ kũrũrũngana. He bata mũno borithi citũ cikorwo ciĩmenyereire mũno ona atongoria aitũ memenyerere tondũ kũhĩtana na youth aya tũreta Gen Z ũguo marahĩtanwo nao no gũkinye handũ ũkore ciana icio nĩ ciarakara na matirĩ marĩa igũka namo no marehe hathara nene na nĩtuonire hathara ta ĩyo hĩndĩ ya finance bill reke tũtige kũgeria ciana icio tondũ twĩnacio nyũmba na angĩkorwo nĩ mararema aciari ndigwĩciria thirikari nĩwe kũmahota koguo he bata maheo gĩtĩo tondũ tũrameta ciana no nĩ andũ agima tondũ nĩ ũramenya nĩ andũ makinyĩtie 18 years nĩ andũ mena ibandĩ nĩ andũ mangĩikia kura na nĩ andũ ohĩgĩrĩru mũno maũndũ-inĩ ma tekinoronjĩ koguo ndũngĩhotana nao na njĩra atĩ gũthiĩ ũkĩũraga o mũndũ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku wakiri JM Waiganjo na niĩ ndikĩna ũndũ ũngĩ wakĩongerera Jeff Mugaithira tũgũcokia mwaro kũrĩ we mwena wa studio niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathan Kamau mũrĩ na wakiri JM Waiganjo na no twataũkĩrwo ũrĩa kamĩtĩ ya IPOA kĩrutaga wĩra na muthenya wa mũthĩ kũrĩ na mwanake wa mĩaka 23 wahũthĩkire ku disconnect CCTV onake nĩ akinyire igoti-inĩ rĩa Kahũa na igoti rĩa Thana ahingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 14 ũguo cira ũyũ wa gĩkuũ kĩa Ojwang ũkuruhanĩtie maabitha a borithi na ona andũ angĩ civilian angĩ arĩa makĩhũthĩkire hihi gũgĩkinyanĩria mĩtangĩko ĩyo. Ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa mwena wa Moro tũnyitane na Joel Kimani wa Njũgũna nake tũrehere mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ nĩgetha twĩre hihi ndeto ĩno o maramĩoya na njĩra ĩrĩkũ na hihi nĩ nginya rĩ maabitha a borithi megũthiĩ na mbere na gũtũngia mũingĩ kĩnyamaro na nginya angĩ magakua gacagaca-inĩ ĩyo. Karibu sana Kim Jo.
Nĩ ngatho Jeff Muga wa Waithira na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, na ũmũthĩ tũgĩkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ciĩko cia njũragano kana njũragano iria cikĩhĩrĩirie mũno makĩria kũrĩ arĩa maragĩkorwo magĩgĩtũngia thirikari ũregani. Na itegũte mahinda ngwenda kwaranĩria na aikari ngĩrĩ na mũikari ũmwe na ũmwe nĩ mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ. Karibuni tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku korwo mũkĩgeithia mũthikĩrĩria. Njĩtagwo Muigai wa Mbũrũ, mũikari wa Moro, kaunti ĩno itũ ya Naikuru, na nyingĩ ndĩrĩo mũhũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ gũkũ mũciĩ wa Moro. Nĩ ngatho korwo ũkĩgeithia mũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo David Theuri wa Njũgũna, njikaraga gĩcagi kĩa Kiambu gũkũ nĩ Moro, kaunti ya Naikuru. Nĩ ngatho, na tũgĩkĩrika ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuonete ciĩko cia njũragano igĩkĩingĩha, na mũno ici cikĩũĩkaine ta extrajudicial killings, na gĩko gĩa ica ikuhĩ kana njũragano ya ica ikuhĩ nĩ ĩrĩa ĩratongirio Albert Ojwang. Hiwe ũrĩ ta mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ, ũroya ndeto ĩyo na njĩra ĩrĩkũ? Wa mbere njuge ithuĩ ta andũ a Moro na andũ a Kenya tũrĩ andũ arakaru mũno, nĩ kuona atĩ mũndũ ageria kwaria akoragwo, mũndũ ageria kũruta maoni contrary tũrĩa thirikari ĩrenda akona thĩna. Rĩu no hoe mũno President William Ruto na thirikari yake matigetĩkĩre thirikari ĩno ĩcoke harĩa twatũraga hĩndĩ ya Moi ya koigio terwo atĩ ndũngĩaririo ũndũ mũgarũ na ũrĩa thirikari ĩrenda. Nĩ ũndũ wĩna kĩeha na twĩna kĩeha kĩritũ mũno tũrĩ bũrũri ũyũ wothe, ona tũrĩ aikari a Moro, tondũ nĩ tũrona ithuĩ tarĩ gũkoronaizo tũrakoronaizo rĩngĩ. Ubeberu kana mũkoroni mamboreo nĩ acokete, na rĩu tũkona tũtangĩeheria mũkoroni ũyũ nĩ tũrĩ handũ horu rĩu. Nĩ ngatho, na hihi nĩ ũrona rũhonge rwa gũthũrima maabithaa a borithi nĩ ruo rwa IPOA ta rũrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kana ta rũrĩ na hinya wa kũrũgamĩrĩra cira ũyũ na ũtuithanie kĩhoto? Wa mbere no njuge IPOA ndingiuga kana nĩ kũhota gũtindĩkana na cira ũyũ. Kĩndũ ingĩhoya mũno nĩ IPOA ĩheo hinya atĩ kwaumĩra ũndũ to atĩ mũthigari nĩ oraga mũndũ police station kana nĩ oragĩra mũndũ gĩthaka kũrĩa amũragĩra rĩ, IPOA makaumĩra mategwĩtigĩra makamũgweta rĩtwa na makauga no ũcio ũroraganire na akahingũrĩrwo thitango akohwo, na ndĩgetigĩre no gwĩngĩhoya IPOA ĩgeka, ndĩkagĩa na guoya mũndũ eka ũndũ kana nũ akoerwo hatua. We nĩ ũrona rũhonge rwa IPOA ta rũrĩ na hinya wa gũtuĩria cira ũyũ na nginya kĩhoto kĩonekane? Niĩ hakwa nĩ ndĩrona no ngĩe na nganja wa gũkorwo no mahote kũruta wĩra ũcio wega. Kĩndũ kĩrĩa tũrona mũno nĩ tũrona thirikari ĩno ĩna compromise, nĩ ĩrageria gũthiĩ na ĩkahaka kana ĩkageria gũkuha andũ arĩa mangĩmĩthuthuria, ũguo andũ acio maheo mbeca kana mekwo ũrĩa megwĩkwo kana menderio guoya onao nĩ megũcoka thĩ na mage gũthuthuria na njĩra njega. Na hiwe ũrĩ ta mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Muigai, nĩ ũrona ta mũbatiĩ gũbanga mĩrũrũngano nĩgetha mũkorwo mũgĩtia kĩhoto kĩa Ojwang, na nĩ mũrona thirikari ta ĩgwĩtĩkĩra gũtuĩria cira ũcio na kĩhoto kĩonekane? Ũndũ ũrĩa ndĩciua ũgwĩkĩka nĩ atĩ kĩhoto kĩa Ojwang kĩaga kuoneka, mũciĩ wa Nairobi na Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ andũ matingĩtĩkĩra gũikara thĩ mamenyete mũndũ ũcio arehirwo borithi mũkuo, no nginya andũ megwĩtia haki yao, na nĩ ũkuona andũ maumĩra bara, na nĩ njũĩ manjĩria Nairobi mathiĩ Gĩthumo mĩciĩ ĩno ĩngĩ ya Kenya kuona andũ maumĩra, tondũ mwanake ũcio nĩ oragirwo na njĩra njũru na ndoragĩire akinyirio borithi mũndũ mũrage. Na hiwe ũrĩ ta mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ ũkĩringithania na gĩkuũ kana njũragano ĩrĩa yatũngirio Molo President kana Richard Otieno ũrĩa nĩ wa kuma gũkũ Moro, nĩ ũraigua ta ũretigĩra gũthiĩ na mbere na gwĩtia kĩhoto kana gũtetera andũ? Ndingĩtigĩra, na no nginya tũtetere andũ na no nginya twĩtie ihoto cia andũ, tondũ muoyo ũheanagwo nĩ Ngai na gũtirĩ mũndũ ũgũtũra atĩ atindendeirie andũ angĩ guoya atagatũra mĩaka igana, ona no ũkore ũcio ũratica andũ no kwamba kwehera mbere ya andũ arĩa angĩ othe. Na we ũrĩ ta mũikari hihi nĩ ũrĩ na guoya ũcio atĩ waria wahana to kwaria nĩ ũkũgĩrwo na rĩngĩ kana wambie kwagagio, nĩ wĩtigĩrĩte kana nĩ mũtuĩte itua nĩ mũkwaria? Thĩinĩ wa thĩ kana reke nyambĩrĩre na kuga tũtingĩgĩa guoya, ona twageria kũguoyohio nĩ hĩndĩ tũragĩa na ũcamba makĩria wa gũthiĩ na mbere, na hĩndĩ ĩrĩa yothe kwanagĩa na thĩna thĩinĩ wa thĩ, ona Jesũ okire na ũcamba akĩaga kũgũra guoya kuma kũrĩ abarisayo, na nĩkĩo ahotire kũrehe change thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũtũraga waraga riũa. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria wa Inooro FM hamwe na Jeff Muga, acio nĩ aikari oro ũndũ ũmwe na mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ kuma gũkũ mwena wa Moro, na niĩ ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ ngũhũndũra o mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.
Asante sana Joel Kimani wa Njuguna na horanĩria cio ihoto cia mũingĩ mauga ona Jesu ndonanirie guaya ni ndirĩ nguongerera tondu mathaa matiranjĩtĩkĩria njokie ngatho kũrĩ Jathane Kamau na Joseph Wachira nake nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu harĩ gũtigĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra. Producer wakwa nĩ mũruna wakwa Mũhĩa wa Maina, nĩ ngatho makĩria na ngatho iria nyingĩ makĩria ngũcokerie we mũthikĩrĩria nĩ tondũ ndũrĩ watũtigania. Tũcemanie ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Shesheni hakuhe nawe. Mugambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungithini kuria tiga okomboka. Watara expenses ya production uragutingiria kindu kiegega gukira basmati maito meri. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 na gwe cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 21 kũringana na Fast Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Murang'a. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Gĩcakayo na Gĩcakayo ĩ hakuhĩ na taũni ya Gĩthumu na gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi na mũrĩmi ũyũ arĩmaga ngũrwe na igũrũ rĩa ũguo no akoragwo akĩendia nyama cia ngũrwe thĩinĩ wa taũni ya Thĩka. Ũyũ nĩ mũndũ ũngĩhota gũgũtarĩria na kwĩhoro na njĩra njega ũhoro wothe wĩgiĩ ngũrwe nĩguo korwo ũkĩũnyita wega. Kamarĩtwo njĩtagwo Bernard Mbuci wa Gacaũ na gwitũ nĩ gũkũ Gĩcakayo Gĩthumu na gũkũ no nĩmaga ngũrwe na no nyendagia nyama kũrĩa Thĩka gwĩcĩtagwo Gĩthumu Pork. Gĩthumu Pork ngũrwe rĩ yendaga atĩa na ca ngũrwe ta ciaku rĩ ikoragwo ikĩrĩa kĩ? Ũrĩa ũkĩmĩrĩithia ĩ baida ũkĩmĩrora ũrĩa yagĩrĩire tondu ngũrwe bata mũnene nĩ ũrĩa ũkũmĩbindi ũkamake sure nĩ ĩrarĩa mathaa marĩa magĩrĩire na mayo ũkamĩcenjeria ngũrwe ndĩgĩkũima mbeca no ĩgũkũhe mbeca. Tarũ ici ciakwa arĩa andũ marendia irio wega mũno harĩa Keno na nĩho ngũragĩra irio. Tarũ ici iria ndĩithĩtie nĩ gũcithĩnja na mĩeri 6 tondu irio ciao nĩ njega. Ũngĩambanĩria na ũtegũcenjia irio ciao nĩ irakũria ngũrwe na ihenya mũno. Na koguo ũngĩona irio iria ciagĩrĩire ũhe ngũrwe ciaku nĩ ũgũkorwo ikinya rĩmwe mbere tondu andũ aingĩ magwithagio nĩ kũhe irio itarĩ njega ngũrwe igegucia gũkũra igagũtwara ngarama. Gĩthumu Pork ngũrwe ta ici ciaku rĩ ũkiuga nĩ ũramĩthĩnja rĩ ĩgũkorwo ĩya kilo ta cigana? Kaingĩ ngũrwe iria niĩ ndĩrĩithagĩria ndĩcithĩnjaga kwa mĩeri 6 nĩ ũkaga kilo kuma kilo 50 ĩ bacon tondũ nĩcio andũ mendaga nyama icio itarĩ ngũrĩrĩru tondu nĩcio maigua cienjaga nĩ njororo. Ũguo Gĩthumu Pork we no uge ngũrwe nĩ ĩrĩ baida mũrĩmi akĩrĩma. Ngũrwe ĩmwe ndĩithĩtie mĩeri 6 rĩ ũkĩmĩthĩnja ĩ ngũrwe ĩmwe tu wamĩthima kilo ciao nĩ ũka kuma kilo 50 nginya 55 ngũrwe ĩmwe. Koguo ĩkorwo ĩna ngũrwe ciaku 10 rĩ wĩna kilo ciaku 550. Niĩ na nĩ ciakwa ndathĩnja rĩ ũrĩa tũgũragĩra arĩmi tondu mbei ithia kũringana na ũrĩa ngũrwe ihana. Taguo kahinda gaka rĩ nĩ ngũrwe nĩ kwĩrĩ irathiĩ gakinya 480 iracoka thĩ waindĩtagĩra ũrĩa ndĩragũrĩra mũrĩmi anga ngũrwe raima 450 njĩka mathabu makwa na 450 ngo nĩgetha ngona ngũrwe yo kana nĩ yahe kĩndũ kana ndĩnahe no rĩu andĩyendeirie no nyonaga nĩ ndĩrona baida. Gĩthumu Pork nĩ kũrĩ thĩna mũnene mũno wa ngũrwe na nĩguo ngiragia andũ aingĩ nginya marĩme ngũrwe no nĩ mũrimũ wa kĩhuruto kĩa ngũrwe na nĩguo wĩtagwo swine fever. We nĩ ũrĩ wagomana naguo no ngiuga wĩkaga atĩa nĩguo ndũgakũnyite? Kwĩ mũrimũ wĩtagwo swine flu kwĩ ndio kinyagĩrwo goka nĩ ũkaga hakuhĩ mwaka rita rĩmwe na mũrimũ ũcio nĩ ũhũraga arĩmi mũno no yanyita germs icio nĩ spreadaga mũno na kwĩ hĩndĩ cia ngũthĩte mĩaka 3 mĩthiru no rĩu kuma hĩndĩ ĩyo niĩ gwakwa ndiendaga kũingĩrwo tondu wĩna ngũrwe ciaku nĩ kwenda kũrora na njĩra nene mũno itigagũthĩnie. Gĩtagwo
gwakwa nĩ kũgirĩrĩria ngiragĩria andũ kũingĩra tondũ andũ mũndũ aingĩra ndũmenyaga kũrĩa ima oka rĩngĩ ũkaingĩre kũu gwaku mũciĩ rĩngĩ wĩna andũ a wĩra nĩ agũcoka mũndũ wa wĩra nĩ akinyire compound gwaku acoke nake mũndũ wa wĩra akinya gĩthiĩ kwa ngũrũwe rĩ athiĩ na mũrimũ ũcio atwarĩre ngũrũwe ciaku. Gĩthumu Pok tacokera haha kwĩ mũrimũ wĩtagwo swine flu kwĩ ndio ũkinyagĩrwo goka nĩ ũkaga hakuhĩ mwaka rita rĩmwe na mũrimũ ũcio nĩ ũhũraga arĩmi mũno no kwanyita germs icio nĩ spreadaga mũno na kwĩ hĩndĩ cia ngũthĩte mĩaka ta 3 mĩthiru no rĩu kuma hĩndĩ ĩyo niĩ gwakwa ndiĩthĩga kũingĩrwo tondũ wĩna ngũrũwe ciaku nĩ ikwenda kũrora na njĩra nene mũno itigagũthĩnie ta gwakwa nĩ kũgirĩrĩria ngiragĩria andũ kũingĩra tondũ andũ mũndũ aingĩra ndũmenyaga kũrĩa ima oka rĩngĩ ũkaingĩre kũu gwaku mũciĩ rĩngĩ wĩna andũ a wĩra nĩ agũcoka mũndũ wa wĩra nĩ akinyire compound gwaku acoke nake mũndũ wa wĩra akinya gĩthiĩ kwa ngũrũwe rĩ athiĩ na mũrimũ ũcio atwarĩre ngũrũwe ciaku. Gĩthumu Pok mũndũ ũngĩenda kũrĩithia ngũrũwe rĩ haca ũngĩmwĩra atĩa? Mũndũ ũngĩenda kũrĩma ngũrũwe no ndĩmwĩre ngũrũwe nĩ njega mũno tondũ ngũrũwe wa mĩbindi ĩgũkũhe mbeca ũcoke thumu ũcio ĩna kĩndũ kĩngĩtwo thumu ũcio ta niĩ wakwa nĩ ũndeithagia mũno tondũ harĩa nyendagia nyama matharũ mau marĩagwo hau nĩ magogwa kwa mũgũnda tondũ thumu ũcio ndĩũcokagia mũgũnda ngawĩkĩra matharũ-inĩ ngawĩkĩra marigũ-inĩ nĩgetha ona baita na mĩena yerĩ. Ũguo mũndũ ũngĩenda kũrĩithia ngũrũwe ndũgaterea baita ya ngũrũwe ona thumu ũcio ũraruta ngũrũwe-inĩ icio egeria wĩke ũndũ ũngĩ naguo tondũ tarĩu angorwo nĩ matharũ macio ndathi wĩra-inĩ njokaga ngamenderia ti kũmahe tondũ nĩ wĩra-inĩ gwakwa ndamatarĩra na kiro ĩngĩ ngomũta ngaruta na ciringi 20 ũrĩa ngũragĩra arĩmi matharũ ngamatarĩra na kĩbaũ ona nĩguo ndĩtaragĩra ũguo baita ĩyo ndĩmĩcokagia mathabu-inĩ ma ngũrũwe na ngona ngũrũwe ciĩ njega mũno tondũ thumu ũcio kiuma ngũrũwe-inĩ. Niĩ hau ndikuongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua na hau hangĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩhingia ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Gĩcakayo nĩ Gĩthumu nayo Gĩthumu ĩ Mũrang'a njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgũcagũrĩte nĩo maitho maitũ onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa kawa nĩ tũngĩrarĩhĩte wega makĩria korwo gĩakirwo miri hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimobu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro muikari wa Gĩthũngũri na matũra marĩa marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rĩu nĩ gũkinyĩria ũtungata wayo oro kũu kwanyu. Tũcerere Gĩthũngũri Town, Jerusalem House hakuhĩ na gate ya Gĩthũngũri Township Primary School no ũtũhũrĩre thimũ 0725 603 262 warie na John Dangwa. Oho twĩna wabici ĩngĩ kwa Michael Town Vumilia House no ũtũhũrĩre thimũ 0722 297 587 warie na Pauline Bogwa. Muikari wa Karatina na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa ũtugi otana Inoro FM tũrehere imenyithia ciaku rĩu twĩ Karatina Town wabici yĩtagwo Milima Online KCB Building thimũ nĩ 061 72 418 kana 0722 848110 warie na Wachira Dei. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Yeah.
nĩ mahaciarirwo nĩgetha mawĩko ma Ngai monekane ta kwĩ maũndũ mokaga mũtũrĩre-inĩ witũ na nĩgetha ona Ngai onekane nĩgetha agocwo ona nĩgetha egocithie na nĩ atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩtwa rĩa Mwathani Ngai witũ rĩrogocwo na njĩtĩkĩria ngũnyĩtie ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata Ngai mũturu wa mũirũ nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani na nĩ ndĩramũgatha gwata mahinda-inĩ maya na thengia ya marĩa makoretwo ho na thengia gũtigwo nĩ baba witũ mũnjiari na Ngai akĩrĩ gĩtĩ-inĩ na baba witũ mũirũ wa mũturi ahurũke ũhoro na thengio mũno mũno nĩ arĩa othe maranyitĩire bamĩrĩ itũ ya mũirũ wa mũturi harĩa hothe ũrĩ igua mũcokerie ngatho igua na manatitherũ wa mũkĩre ngatho kuma o kũrĩ bamĩrĩ itũ ya mũirũ wa mũturi kuri wa chairman wa Royal Media Services Dr. SK Macharia, Vice Chair Mrs. Gathoni Macharia na family muture muri arathime na aria angi othe ona rutu wira Inoro ana taito ona makanitha matiganite ona kanitha wa PCA ona kanitha wa ICA na ICK na makanitha maria mangĩ ona ikundi itiganite ta Fish Fraternity na iria ingĩ na PCA Karen Korea PCA Unity asanti sana na aria angĩ othe aria me kũbũrũri-inĩ na nja ya bũrũri-inĩ tũraiguire twatĩka mũno nĩguo tũnyitĩrĩra ona ningĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ ihinda rĩu iritũ rĩa gũcakaya baba witũ na Ngai agĩtũteithia gũthiĩ na mbere na gwĩtĩkĩra atĩ nĩ mana titherũ nĩ arahurũkire na rĩu kũrĩa kwega kũrĩa andũ arĩa ega mathiaga na Ngai arokĩgathwo na mũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtũhoera ona kũhoera nĩgetha no tungata-inĩ ũyũ hota gũgĩthiĩ na mbere na gũtungata Mwathani. Rĩu njĩtĩkĩria ngũnyĩtie ũgeni na nĩgetha twambĩrĩrie na imenyithia kana kĩmenyithia kĩa maũndũ matiganĩte njoke oho ndĩkĩrĩrie na imenyithia cia ikuũ. Kimenyithia kuma kuri Archbishop Waris Gitau Shiri na Nasubukia Welfare Association na Dithine Squatters Community Group. Archbishop Waris Gitau Shiri na Nasubukia Welfare Association na Dithine Squatters Community Group ni aramenyithia kia mothe ya gĩcagi Thika Town ate mũgũnda wanyu nĩ mũharĩrie nĩ thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũgaya hĩndĩ o yothe mũndũ ũngĩkorwo na kĩũria no aranĩria na Aris Kibe Thika na ucio nĩguo muthia wa kimenyithia kiu kia maũndũ matiganĩte na ngehoka nĩ gĩakinyĩra arĩa othe makonainie na ũhoro ũcio rĩu ũkĩnjĩtĩkĩrie hwainĩ ũyũ njoe kanya gaka gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ arĩa othe marĩkĩtie gũtigwo nĩ andũ ao na arĩa othe ũtigĩtwo nĩ andũ ao thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũrogĩa hamwe na inyuĩ mahinda-inĩ maya ona kuhota gũthiĩ na mbere na kuhona na kũmĩrĩria na aya mahurũkĩte Ngai witũ mahurũkie kũu gwake kwega gũtarĩ kĩa kana maithorio nginya karumbeta ka mũico gakahuhwo imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Miriam Wangari Mathe kuma itũra rĩa Gaitete Gacarage Sub-location Ndarugu Ward Gatũndũ South Kiambu County. Miriam Wangari Mathe nĩ ahurũkĩte nĩ mũtumia mũtigaire Rija Mathe Chege nĩ nyina wa Mwandwoneire Hana wa Boige Shimo Peter Maina wa Mathe Joseph Ng'ang'a Mathe mũtigaire Pauline Njeri Wainaina Ruse Njoki Ndirango na Cecilia wa Njiro Mathe ararĩ Mathaino wa mũtigaire Albert Gĩcimo Margaret Nyambura Teresia Kanyi John Wainaina Mũnyinyi na Paul Ndirango Mbũrũ. Miriam Wangari Mathe ararĩ cũcũ wa Francis Nyoro Gĩcimo Elijah Mathe Maina Fidelis Wang'ang'a wa gũkũ kwa Inoro FM Anthony Mũnyinyi Julia Ndirango Stella wa Maithanangi Raina tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ andũ maracemania gwake mũciĩ Gaitete oro mũthenya nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko mũrĩko tũke Funeral Home Jumamothi mweri 21 mweri wa Gatandatũ thaa 2 igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Kagio Primary thutha ũcio ahurũkio mũgũnda-inĩ wake itũra-inĩ rĩa Gaitete na pore kũrĩ famĩlĩ ĩno ya Miriam Wangari Mathe kũrĩa arĩa othe metainwo nake ciana ciake togoretio nĩ Joseph Ng'ang'a Mathe ona arĩa maragĩmwĩtaga Mami Love matogoretio nĩ Teresia Kanyi hena arĩa maramwĩtaga Shosho Fidelis Wang'ang'a wa Inoro FM na Ciangĩ Poreni na gagĩthikwo mũthenya wa Friday mũthenya wa Saturday Jumamothi mweri 21 mweri wa Gatandatũ na igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Kagio Primary thutha ũcio ahurũkio mũgũnda-inĩ wake itũra-inĩ rĩa Gaitete. Miriam Wangari Mathe koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Nancy Wanjirũ wa Home
Nanso Wanjiru wa Home ni ahurukite ni mwana wa Mutigaire Kiruki na Margaret wa Ngui Kiruki ahurukire muri mugwanja wetandatu ni mwari wa nyina na Esther Kagure atigaire Gateru Kanyi Kiruki Weru wa Rigia Jerry wa Konyo Seriva Hioko Mushiri Githaiga Kafoi na wa Konyo ni mutumia wa Mutigaire Joseph wa Home Gure ni nyina wa Elizabeth Wangui wa Home Gure wa Home na Esther Gure Timothy Muriithi wa Home na Margaret Muriithi Mutigaire Cyrus Gare wa Home Mutigaire Ares Wanja wa Home Margaret Nyawira Mwangi na Joyfrey Mwangi Prosidia wa Rigia wa Home na Mutigaire Anthony Kanyi wa Home atigato shosho na toshokoro toige family na rata marashomania gwake mushie gathungururu hakuhe na ndima T Factory mwere kwa tujamii nursing home Juma Mothi mweri 21 wetandatu thaa 3 thutha mahoya na mathiko marumira mushie gathungururu mathea hakuhe na ndima T Factory kia Gaisa Brocation kene location dia West Kirinyaga County na Nso Wanjiru wa Home koma thayo ni mukumenyithio gikuo kia Joseph Marike Arie ni murio wa Tigaire Samuel Kiarie na Harriet Jerry muthuri wa Hana wa Ngui Mare itha wa Kiarie Jerry Wanjiru Mutigaire wa Jack Mani Maritha Mugure Ngugi Waithira wa Sheke Nyambura Wanjiko Karanja na Njuguna ni muru wa nyina na Wanja Mutigaire Mugure wa Sheke Mutigaire Ngugi Mutigaire Kawiri Mutigaire Mwangi Mutigaire Bogua wa Jema na Ben mwere kwa tuna kuru PGH muthenya wa Ramithi mweri 19 wetandatu thaa 2 igongona ria mathiko rigakorwo gwake mucii Kiptangoanyi Manyeki Village na Ivasha constituency na Kuru County kwambiriria thaa 4 Joseph Marike Arie kwa mathayo ni mukumenyithio gikuo kia Mirika mwarimu Mirika wa Maitha Gicuro na ahurukire kuri mweri 10 mweri uyu wa 6 ni aretirwo ni mwathani neguo akahuruke Mirika mwarimu Mirika wa Maitha Gicuho mutumia Mutigaire Leonard Gicuho ni mwana wa Tigaire Fares wa Home na Jedida wa Jiko Mashiano na Mutigaire Eliud Mwai mwadwaneire Susan Waithimo Brown mwadwaneire Durusira Gathere Zakaria Githeji Mutigaire Dashon Kenguru mwadwaneire Teresia wa Ngari Kuria mwadwaneire Catherine wa Ngui na mwadwaneire Ani Mwego Maina na nyina wa Catherine wa Hugeshuho mwadwaneire Jedida wa Jiko Kihuria na Ernest Njuguna ni shosho wa Mutigaire Brian Kenya Julian na Digeshuho Malcolm Njuguna na Ruby George kurashamanio kuria gwake mushie ndubo-ini uthiro hwaine thaa 10 ni undu wa kuhariria mathiko mariko twa Montezuma mochari bagathiwe muthenya wa wetatu mweri 18 wetandatu thaa 3 rucini mahoya mana mathiko ni gwake mushie ndubo-ini thaa 5 rucini mwarimu Mirika wa Maitha Gicuho koma thayo ni mukumenyithio gikuo gia Chief Inspector David Wachira Gikonyo OCS Embakasi Police Station kiria kionekire kumana na mutino wa Farafara Kenyatta Road Roiro Chief Inspector David Wachira Gikonyo kwaonekia Waithaje Village ga Kiteto Nyeri County ni mwana wa Mutigaire Gikonyo Diang'ui na Gladys Gathoni Gikonyo arari muthuri wa Ekira Gathoni Wachira wa Absa Bank Queensway Branch Nairobi ni itha wa Wairimo wa Kenya School of Law Gikonyo wa Kagumo High School Murigo wa Nyeri Primary School na Mwangi wa Medani School Mashianirwo na wa Karima Mwangi wa Kiri wa Home Mathenge Gikonyo Deputy AP Commander Makadara na Waboi ni muthoniwa wa Mutigaire munene mari na mwadwaneire Phoebe Wanjira Aitiati Mathira ni muthoniwa wa mari wa Kenya Police wa Jogo Nyagate Mweru Mobi Kamunya Gemana edwaneire Wanjiko na Waboi kurashamanio gwake mushie kuria Murera Roiro na kwa mushie kuria kia Waithaje thaa 10 Embakasi Police Station na Ibizote Nyeri thinacara hwaine kuhoya na kuhariria mathiko mwiri ukarutwo Nyeri Funeral Home Hospital Jumamothi mweri 21 wetandatu thaa 2 igongona ria mathiko rigakorwo Kiandu Secondary School Grounds kwambiriria thaa 4 mathiko marumirire kwao mushie kia Waithaje Village Chief Inspector David Wachira Gikonyo OCS Embakasi Police Station huruka thayo ni mukumenyithio gikuo gia Patrick King'ori Muchemi kana Pato Patrick King'ori Muchemi kana Pato ni ahurukite
ni mwana wa Peter Mushemi King'ori kana waga tena Tavitha Nyokabi Mushemi ithe wa Alpha Mushemi Skaira Nyokabi Bani Andrews na Imani Nyokabi Mashiano na Mutigaire Duncan Kamaga Solomon Kiharana Nse Muthoni Kahiga na Joseph Muruga Ruben Maina Rose Wanjiko Buthia Caroline Wambui Kariuki na Eric Kamau nega shosho ka Mutigaire Simon Kiharana Mire Wanjiko Korashamani Homradi the Karodi na Shara Huaine Mwireko toke Yuri Faro Jumamothi mweri 21 wetandatu thaa 2 mahoya na mathiko marumire miharati Kiveveri Nyandarua County Patrick King'ori Mushemi kana Pato Komathayo ni mukomenyithio gikuo kia brother Elder Samuel Masharia Mwangi Arayas Kansora Dawa wakiambiriria ward Moro brother Elder Samuel Masharia Mwangi aroekaine Kansora Dawa ni ahurukite ni muthuru wa Nigeria the wa Charles Mwangi Priscilla Muthoni Benson Gogi Agnes Wanjiko na Wilfred Mathenge ni murio atigaire Charles Mwangi na Priscilla Muthoni ni Muthoni wa Wilfred Mathenge na mutigaire Agnes Wanjiko Ashenwa na Frida Wairimo Benson Gogi Beatrice Jerry Daniel Muigai Arayas Dan Samuel Moro atigaire Royce Wangari Margaret Waithira na Ruthu Makuru Mr brother wa Bethu Wangari na mutigaire Hiramu Gogi niguka wa Frida Breast na Samuel Masharia Korashamanio mugonda-ini gwake kiambiriria Moro Mwiriko Twigaton Funeral Home Njoro Aramithi mweri 19 wetandatu thaa 1 ruciini mahoya na mathiko marumira mugonda-ini wake kiambiriria Mushorwe Moro brother Elder Samuel Masharia Mwangi na ritwa riki Kansora Dawa Komathayo ni mukumenyithio gikuo kia Michael Kafue Mutebei murimi na mwendia wa thamaki Nyeri Town Michael Kafue Mutebei ni ahurukite kuoneka Gondo-ini Village Nyeri Central Nyeri County ni mwana watigaire Rambani Mutebei Kafue na Esther Wambui Mutebei ni muthuru wa Ruthu Wanjiro Kafue na mwendwo ni Iremire Ng'endo ni ithe wa Daniel Mutebei Claudia Wambui na Evelyn Wangui ni father Noel da Michael Muriithi Nyambari Ashiano na Ruben Kariuki Peris Nyambura Maritha Muringo mutigaire William Mudirango mwendwo ni Ireriria Wairimo Joseph Turo Rebecca Muthoni Samuel Mwangi na Ibrahim Maina niguka wa Frida Wanjiro na Jasmine Kafura mahoya na mibango ya mathiko irathi na mbere gwake muciĩ Kagondo-ini Village o muthenya kwambĩrĩria thaa 10 Mwiriko Nyeri Funeral Home Auspan wa kana mweri 19 wetandatu thaa 2 thutha mahoya na mathiko nĩ gwake muciĩ Kagondo-ini kwambĩrĩria thaa 4 Michael Kafue Mutebei Komathayo nĩ mukumenyithio gikuo kia Muciri Muororo kana Nyonga wa Kimiriri ni ahurukite muthuru wa Sara Muthoni ithe wa mutigaire Maina Karanja wa Njiro Gitau Njoki na Ng'ang'a ni muru wa mutigaire Muororo Muciri na wa Njiro Muororo maciaranĩirwo na mutigaire Gonyo wa Irimo mutigaire wa Ngari Njoki wa Ndia Njeri Gitau mutigaire wa Njiko na wa Ngui nĩ guka wa Muciri Maina na Taria muthoniwe wa Kihagũrũ na Njoki kũracemanio gwake muciĩ Kimiriri na gwa aciari ake Matara mweri ukautwo Montezuma Mona Lisa Kavati rucio wa keri mweri 17 wetandatu thaa 2 mahoya na mathiko marumira mugonda-ini wa ithe Matara Miugu Komathayo Muciri Muororo kana Nyonga wa Kimiriri ni mukumenyithio gikuo kia George Karanja Gaitho kana Wanjwe wa Flyover Magumu George Karanja Gaitho kana Wanjwe wa Flyover kuria Magumu ni ahurukite ni mwana watigaire Samuel Gaitho kana Njongi na mutigaire Miri wa Ngari ni muru wa ithe na ndwaneire wa Njiro wa Ithera Julia mutigaire Karanja na Kariuki wa Githumu ni muthuru wa ndwaneire Esther Wambui na Sera wa Mbuku Grace Muthoni Miri Njeri na Tavitha Wambui ni ithe wa mutigaire Miri wa Ngari Hannah Francis Chaplain Eliud Samuel Helen Reverend Albert Ruse mutigaire John Jenny Margaret Julius Fauro Joseph mutigaire Miri mutigaire Nyambura Pauri John mutigaire Peter Joseph Sami Mase Bogwa Gararo wa Ngui Jomo mutigaire Miri na Dorokasi teguka na vavari ya keri wa ige family na rata maracemania gwake Kayore na Ivasha muciĩ Flyover Magumu na Kamete Ridge Estate Samakot house number E630 na Sharahoa-ini mathiko magakorwo muciĩ Magumu Flyover wa Kibo hakuhĩ soko mpya South Kinangop wa kana mweri 19 wetandatu George Karanja Gaitho kana Wanjwe Komathayo ni mukumenyithio gikuo kia Boniface Mirao wa Shira head teacher Kanyagia Comprehensive Schools ni ahurukite mwalimu Boniface Mirao wa Shira ni murio wa Joseph wa Shira Mirao kana Gishara na Veronica Wanjiko wa Shira ni muthuru wa Emilio Sembe Mirao mwalimu wa Rukira Comprehensive School ithe wa Humphrey wa Shira Mirao wa Mount Kenya University Marion Wanjiko Mirao
Wagatero Gaos acianwo na Godfrey Kefuri, Eunice Wangui, Timothy Ng'ang'a, Simon Mureithi, Joyce Gathoni na Mwandwanĩire Beatrice Wambui. Nĩ mũrũmũthoni wa Joseph Makori Nyamongo na Priska Mokeira Nyamongo. Mũriũkotwo Pope Benedict Hospital Mochari wa gatatũ mweri 18 ũyũ wetandatũ thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ wa Rũkĩra Shamata location na Badea sub location kwambĩrĩria thaa 4. Boniface Mira wa Shira Head Teacher Kanyagia Comprehensive Schools koma thayo. Na tũgĩthiaga na mbere hae na kĩmenyithia kĩa maũndũ matiganĩte kĩa nginyĩra na nĩ kĩmenyithia gĩa kũra kwa Edward Waweru kuma Kamuru Sir Henry area orire kuma mweri 12 wetandatũ kũrĩa onekete mũthenya ũcio wa mũico. Edward Waweru ehubĩte jacket ya buraki, shati ya buraki na mũbuto wa grey, ena ũkũrũ wa mĩaka 72, nĩ wa fiti 5 na inji 6 na nĩ mwenje. Nĩ akoragwo arĩ mũrwaru mũrimũ wa dementia kana gũtegetaranio na kĩririkano. Ũngĩona Edward Waweru wa mĩaka 72 na nĩ mwenje, no ũmenyithie andũ ake kũhĩtũkĩra namba 0723 216716 kĩbũgũ mũgwanja 23 216 kana kĩbũgũ mũgwanja 43 57635 0746 576545 kana uhuru ripoti kana uhure ripoti borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na tũkehoka atĩ Edward Waweru kuma Kamuru Sir Henry nĩ ekuonekana nĩgetha andũ ao makĩgĩe na thayũ. Na tũgĩthiĩ na mbere rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere na imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Susan Wangeshi Ng'ang'a. Susan Wangeshi Ng'ang'a nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwarĩ watigaire Robert Ng'ang'a na ũmwe wa Mbũi Ng'ang'a macianirwo na Njũgũna, Wainaina, Muthoni, Muigaina, atigaire Kamau, Wanjikũ, Waithera, Timothy na Kĩhara. Nĩ nyina wa Robert Ng'ang'a, Kamau na Njũgũna. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kĩgoro Village, Gatanga sub county o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũriũkotwo Njanukago Funeral Home Thĩka wa kana mweri 19 ũyũ wetandatũ thaa 2 rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kĩgoro Village, Gatanga sub county kwambĩrĩria thaa 5 rũcinĩ. Susan Wangeshi Ng'ang'a koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Bebe Francis Maina Wainaina kĩrĩa kĩonekanire wa kana mweri 12 wetandatũ thutha wa ndwari ya kahinda karaya. Bebe Francis Maina Wainaina nĩ mwana wa Simon Wainaina Wanjikũ na Gladys Mobi Wainaina. Showen Catherine Wanjikũ macianwo na Catherine Wanjikũ Wainaina na Christine Nyagũthie Wainaina. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Karagia ĩyo mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũriũkotwo Bishop Okoye Funeral Home Thĩka wa kana mweri 19 wetandatũ thaa 2 rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Karagia ĩyo Gatũra Gatanga sub county hakuhĩ na St Paul Secondary kwambĩrĩria thaa 5 rũcinĩ. Bebe Francis Maina Wainaina koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Councillor Francis Warashi Njũgũna former mayor Kiambu Municipality kĩrĩa kĩonekanire wa kerĩ mweri 10 wetandatũ. Councillor Francis Warashi Njũgũna former mayor Kiambu Municipality nĩ mũriũ watigaire James Njũgũna Warashi na Arĩsi Njeri Njũgũna nĩ mũthuri wa Mrs Ruse Joki Francis ũrĩa warĩ wa Mashiri Primary School. Nĩ ithe wa Arĩsi Njeri James Njũgũna Warashi, Rose Wanjirũ Mwaũrani wa Mbũi, Bernard Njenga, Patrick Kariuki, Agatha Mwĩhaki, Mary Thũmbĩ na Cecilia Waithĩra. Acianirwo na Joyce wa Mbũi Konya, Veronica Mũmbi Ngotho, Bernard Njenga Njũgũna kana ndagĩtarĩ, Mary Thũmbĩ na Pauline Wangũi. Nĩ mũrũ mũthoni wa mũtigaire Mr and Mrs Mwarimũ Francis Kariuki Mũng'othi wa Gĩtũndũ Itũrũ Gatũndũ South. Andũ maracemania gwake mũciĩ Rĩabai Kiambu kwĩna St Joseph ACK Rĩabai. Mũriũkotwo St Teresa Hospital Mochari Thĩndĩgua wa gatatũ mweri 18 wetandatũ igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Mary Immaculate Catholic Rĩabai kwambĩrĩria thaa 5 thutha mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake hakuhĩ na kanitha ũcio. Councillor Francis Warashi Njũgũna former mayor Kiambu Municipality koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Kĩonyo Njũgũna. Peter Kĩonyo Njũgũna nĩ ahurũkĩte. Mũthuri wa mũtigaire Hana wa Mbũi, nĩ mũrũ watigaire Timothy Njũgũna na Ruce wa Mbũi. Acianwo na Lucas Kariuki Waithĩra Gaciĩ, Mary Mũthoni atigaire Rebecca Njeri Methũ wa Njirũ Matheri na John Ndũng'ũ. Nĩ ithe wa Mary Njeri Mũhĩa, David Njũgũna, John Kĩrori, Ruce Njeri, Margaret Waithĩra, Michael Wamba na mũtigaire Samuel Mwaũra. Kũracemania gwake Gĩndũri Komothaio mũthenya thaa 10 kũharĩria mathiko. Akautwo kĩuma Mochari gatano mweri 20 wetandatũ thaa 3 mitha mathiko nĩ St Jude Catholic Church Gĩndũri thaa 5 kahurũkio gwake mũciĩ
Gidori Komothai Peter Kionyo Jogona Komathayo ni mukumenyithio gikuo kia James Wainaina Makeresha aka JB kana Baba Tony. James Wainaina Makeresha aka JB kana Baba Tony ni mwana wa Tigaire Makeresha wa Weru na Mugure. Ni muthuru wa Susan Wangari kana Mama Tony, ithe wa Anthony Makeresha wa USA, Chausi Jora wa USA, Florence Wanjiru wa Naivasha, Mutigaire David wa Weru, Dr. Margaret Joki wa Kanu Hospital, Samuel Mogai wa Bahrain na Simon Kehango. Mashiano na Grace wa Hinya na Tigaire wa Weru, Kehango wa Boina Shege. Neshishiaro wa Catherine wa Gashi, Rebecca wa Jiro, Benson Kamau, Vitaris wa Fura, Ani Jerry na Rehabu wa Jiko. Neguka wa Ron, Karo, Suzette, Joroge, wa Goi, Elvis wa Garinagi. Kurashamania gwake Kamwago Joro. Mwiri kwa Tumash Funeral Home na Ikuru Aramithi mweri 19 wetandatu thaa 2 mathiko magakorwo Kamwago Joro na Kuru County. James Wainaina Makeresha aka JB kana Baba Tony Komathayo. Ni mukumenyithio gikuo kia George Karaja Mwangi kiria kionekire mweri 14 wetandatu no Roresho South Westlands Nairobi County arutaga wira na Kenya Post na Telecommunication na Igajo Textiles Limited Liver Road. Ni muthuri wa mundu oneire Rusenyoka Vikaraja rari mwana wa Tigaire Mwangi wa Githete na wa Muhu wa Mwangi, stepson wa oneire Waithira Mwangi na Jerry Mwangi, na Sharon na Mutigaire Joseph Kanyoto, mundu oneire Jenny na Cecilia, Mutigaire John Geshoro na Micherina, Atigaire Teresa Wajiko na Danieli, Mutigaire Charles Gethina na Sabina na Mutigaire Oscar Mogai na Nancy. Nesta brother wa Jerry Karaja wa Irimo Mwangi Knox, Kenothia Mwaura Joki Jogu Mwangi Esau Mugeshi Jerry Boro Gikofo Joki na Mwaura Boro. Neither wa Susan Karaja na Bernard Roach, Bernard Jogona na Teresa Murugi, Victoria Muthusi, Teresa Wajiko na Elizabeth Gonyo. Neguka wa Jerry, Kate Kezi, Ashley, Augustina, Jerin, Karen, Robert, Eric na Michael. Yaretetwo Vavaria Kerry ni Sarayan. Kurashamania gwake muciĩ Roresho South Nairobi County kumathaa 11 hwainĩ mwĩrĩ kwatwoke You Funeral Home Thika Road wa gatano mweri 20 wetandatu thaa 2:30 igongona rĩa mitha rigakorwo St Peter's Catholic Church igĩkĩro ka mahũa sub location Makuyu location Murang'a County kuma thaa 5:30 thaa hurũkio gwake Igajo. George Karaja Mwangi Komathayo. Nĩ mukumenyithio gĩkuũ gĩa Sophia Jerry Ng'ang'a kana wa Soro ararutaga wĩra Ndagurĩti Gĩthĩnjĩro. Sophia Jerry Ng'ang'a kana wa Soro ni mwari wa Esther Wajiko Ng'ang'a na Ng'ang'a wa Kioi, na nyina wa James Ng'ang'a Solomon Kioi na mwendu wa Irene Wajiko. Mashiandro na Mirinya Burawa kana Nyabara, Harrison Kariuki, Samuel Gige ani Kioi na Atigaire Solomon Kioi, Jenny Joki na Joyce Muihaki. Kurashemanio gwake muciĩ Kariye kwa bare ya Kioi kuhoya na kuhariria mathiko. Mireko tobizie Gikuyu Hospital mochari gatano mweri 20 wetandatu thaa 3 mahoya na mathiko marumirire gwake muciĩ Kariye kwa bare ya Kioi. Sophia Jerry Ng'ang'a kana wa Soro Komathayo. Ni mukumenyithio gikuũ gĩa Charles Nyotoka Nyingĩ kana Nyoto wa Mbathi. Charles Nyotoka Nyingĩ kana Nyoto wa Mbathi ni ahurũkĩte. Ni mwana wa Tigaire Kanyingĩ Ndundu na Wanjiru Kanyingĩ. Muthuri wa Hana wa Mbui, muthoni wa Mutigaire Utikas Gĩthĩnji na Wangui Gĩthĩnji, ithe wa Maso Wanjiru wa Mwea Gideon Kanyingĩ Nyoto wa KDF, Kezia Wangui wa Nakuru County Government anu Wanjiru Helen Muthoni na Utikas Gĩthĩnji. Macianĩrwo na Mwangi Kanyingĩ, Miri Kagathigia, Mutahi wa Dafifi, Dr. Waweru Kanyingĩ wa Naivasha, Maina Kanyingĩ, Gashabi Mwaniki na Pastor Jacinta Karũngari Macharia. Neguka wa Ingĩ kurashamanio gwake Karogo-inĩ Reshau mahoya na kuhariria mathiko na mwĩrĩ ũkautwo Pope Benedict Funeral Home Nyahururu muthenya wa Juma mweri 20 wetandatu thaa 2 mahoya na mathiko nĩ gwake Karogo-inĩ Reshau Nyandarua County. Charles Nyotoka Nyingĩ kana Nyoto wa Mbathi Komathayo. Nĩ mukumenyithio ikuũ kĩa Atha kana Kamau kĩrĩa kĩonekeire AR Hospital Kiambu Road mweri 12 wetandatu thutha wa ndwari nini. Atha kana Kamau kone kĩrigiti Kiambu County. Nĩ mũrũ wa Tigaire Mr and Mrs Sira Kamau, muthuri wa Margaret Wangari kana Kamau, na ithe wa Nabero wa Mbui na Hezron Kanyari, Mutigaire Richard Sira Kamau na Mutigaire Maria Ndugo Kamau, Beatrice Kamau wa BN Kamau and Company Advocates na George Mwaura Rehema wa Irimo Kamau na Robert Mĩgũnda. Acianwo na Peter Ndung'u Hamani Njoroge na Beatrice Gonyo. Nĩ mũrũ muthoni wa Tigaire Mr and Mrs Robert Mĩgũnda Macharia. Nĩ maramwe wa Francis Kimani Benson Gĩtaũ nangĩ nĩ kazini ma Maguka na mũrata wa aingĩ.
andu anyoba na arata maracemania gwake muciĩ Kĩrigiti Kiambu kũng'ethera Kiambu High School wa muthenya thaa 10 nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkotũri funeral home aramithi mweri 19 wetandatũ thaa 3 igongona rĩgakorwo ACK St Joseph Church ĩrĩ Abai thaa 5 thutha hurũkio gwake muciĩ Kĩrigiti. Nĩ ndũĩte mbarĩria njega na ihenya rĩakwa rĩgakinya mũthia na nĩ ndũrĩte menyereire wĩtĩkio wakwa 2 Timothy chapter 4 verse 7 kwa mathayo atha kanaĩ Kamau. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jackson Kimani Macharia. Jackson Kimani Macharia nĩ ahurũkĩte nĩ mũthuri wa Teresia Wambui, nĩ mũrũ wa tigaire Robert Macharia na Monica Wambui. Aciarwo na mũtigaire Samuel Kirito, mũtigaire Joseph Withagu, mũtigaire Philip Keiro Rusia Warigia, mũtigaire Jacinta Wangari, Beth Mojiro, John Shege, mũtigaire Julius Moba na Wilson Gaitho. Neitho wa Robert Macharia, mũtigaire Monica Muthoni, Jane Wajiro, Rusia Warigia, Margaret Jerry, mũtigaire Joyce Wangari, Grace Nyambura, Samuel Mwangi na Beth Mojiro. Nĩ father-in-law kũrĩ Rusia Jerry, Peter Gathura, Patrick Kigonani Muthoni. Nĩ mama na guka wa aingĩ. Andũ a nyũmba hamwe na arata nĩ maracemania mũthenya gwake mũciĩ kũrĩa Ishishi Village nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkautwo kũrĩa Montezuma Mona Lisa funeral home Kavati mũthenya wa kerĩ mweri 17 mweri ũyũ wetano thaa 2. Mathiko nĩ kwa Ishishi Village Kagema Murang'a County. Uruka thayo baba witũ Jackson Kimani Macharia. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Zaweria wa Tĩrĩ Kamonjo. Zaweria wa Tĩrĩ Kamonjo wa Gatare Village. Mathia nĩ ahurũkĩte nĩ mwarĩ wa mũndũ oneire Cecerina wa Ngari na mũtigaire Cisa Kĩhoro. Nĩ mũtumia mũtigaire Samuel Kamonjo Karaihera. Nĩ nyina wa Kĩhoro mũtigaire Kariuki. Mũndũ oneire Jambi wa Ngari wa Ja Gĩcure wa Jiko wa Jerry Kagigite Nyambura wa Geshi wa Ngũi Kĩhara. Nĩ nyina wa mũtigaire Kariuki mũndũ oneire Jambi wa Ngari wa Ja Gĩcure wa Jiko wa Jerry Kagigite Nyambura wa Geshi wa Ngũi na Kĩhara. Nĩ mwarĩ wa nyina na Maria wa Jiko Hana Nyambura mũtigaire Kagigite mũtigaire Emily wa Ngũi Pauline Wanjiro na mũtigaire Peter Maina. Family na arata maracemania kwa mũciĩ Gatare Village. Mathia na saga zote o Thika Road mwĩrĩ ũkarutwo kĩrĩa-inĩ mochari kĩrĩa-inĩ wa gatatũ mweri 18 wetandatũ thutha ũcio mathiko marũmĩrĩra mũgũnda-inĩ gwake Gatare Village kwa mathayo Zaweria wa Tĩrĩ Kamonjo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joyfrey Imunyo Njũgũna kana Nderu. Joyfrey Imunyo Njũgũna kana Nderu nĩ etĩtwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke. Nĩ mwana wa tigaire Njũgũna Gacemi na Wairimũ Njũgũna. Nĩ mũthuri wa Margaret Jerry Munyo. Ithe wa Mũcahĩ Ngaruya, Wairimũ Mũhĩa, wa Gathu Thairũ, wa Ceke, wa Ngũi Kabũĩ, Njũgũna Imunyo, wa Mwĩthamba ũguo wa Gĩtaũ Imunyo, wa Njirũ Gacemi Imunyo, wa Njirũ Gathuo na Mũigai Imunyo. Aciarirwo na mũtigaire Gacemi, Kahĩri, Kĩnuthia na wa Gathu Kamau. Rarĩ guka wa ciana nyingĩ na nĩetĩtwo baba rĩa kerĩ. Nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ mũthenya thaa 9 nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkotwo Youth Karodi gatatũ mweri 18 wetandatũ thaa 1. Igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre kwa mũciĩ Gateigũrũ Village Karinga Sub Location Gatũndũ South Sub County kwambĩrĩria thaa 5 kwa mathayo Joyfrey Imunyo Njũgũna kana Nderu. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Anne Waithĩra Karanja Mbũĩ. Anne Waithĩra Karanja Mbũĩ nĩ etĩtwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke. Nĩ mwarĩ wa tigaire John Kĩgũrũ na Ruthu Wairimũ Kĩibabu Ikino. Anne Waithĩra Karanja Mbũĩ nĩ mũtumia mũtigaire Frederick Karanja Mbũĩ wa rũthirũ-inĩ rĩa Abai Kiambu County. Nyina wa Emily Gathoni wa Alabama USA, Anthony Mbũĩ na Ruthu Wairimũ wa Georgia USA. Maciarwo na mwarimũ Jehia Margaret Kĩbakĩ mũtigaire George Rũnyere, John Ng'ang'a, Peter Karanja, Reso wa Njirũ na William Mũngai. Nĩ maramua wa mwarimũ wa Mbũĩ, mwarimũ Karen wa Njikũ Ngũgĩ wa Rwaka na angĩ aingĩ
nenya ciaroe wa Michael Gathu, Peter Muriithi na Magdalene Muthoni, nĩ cũcũ wa David na Lian Gathu, Rehema, Frederick na Elisha Boy na Kai wa na Kihari Muriithi, Nyoba na arata maracemania na Kari Muriithi, Nyoba na arata maracemania gwake muciĩ rũthiro-inĩ rĩa Baikiambu mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko Mureko toke Yuri Faro rũcio wa kerĩ mweri 17 wa wetandatũ thaa 2:30 igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St James Cathedral Kiambu thaa 5 thutha mathiko nĩ gwake mũciano wa Ithera Karanja Boy koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarĩ wa ithe witũ Irene Wangari Gachanga kĩrĩa kĩonekire mweri 16. Irene Wangari Gachanga nĩ ahurũkĩte. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Francis Gachanga, nĩ mwarĩ wa tigaire Mr na Mrs Muirũrĩ Karira, macianirwo na tigaire Eliud Karira, George Ngugi, Michael Thiongo na Mĩrĩ wa Irimũ Ngugi. Nĩ nyina wa Maso wa Mbũi na Arnold Magua, Patrick Kuria na Esther Nyambura, Ani wa Mbũi na Minyo Mugambi, Esther Wanja na John Kweheria. Nĩ cũcũ wa Karago Gachanga, Mwaura Magua, Wangari Gachanga Kuria, wa Mbũi, Wangari Mugambi na Gachanga Minyo, Mwĩhaki Ng'ang'a na Gachanga Kweheria. Nĩ maitũ wa Maya Mũthanjĩ na Liam Kweheria. Kwao nĩ kũrĩa King'ero Village, Kavete Sub Location, Kiambu County. Mwĩrĩ kwatwo Montezuma Monarisa Funeral Home mũthenya wa rũcio wa kerĩ mweri 17 wa wetandatũ. Mahoya na mathiko kana mahoya ma mathiko makorwo kanitha-inĩ wa ACK St Mark Durarua thaa 5 mathiko marũmĩrĩra kwa mũciĩ King'ero mwarĩ wa ithe witũ Irene Wangari Gachanga koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio ikuũ kĩa Agnes Njoki Wainaina ahurũkire mweri 7 wa wetandatũ. Agnes Njoki Wainaina nĩ ahurũkĩte, nĩ mwarĩ wa mũtigaire Anthony Wainaina Mũkono na Jane Wanjiru Mwangi, nĩ mwarĩ wa nyina na Charity Jerry Wainaina, Peter Mũkono Wainaina na Wilson Mwangi Wainaina. Agnes nĩ nyina wa Samira Masista na Shamin Wanjiru. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kũrĩa Christ the King Catholic Church Kangemi rũcio wa kerĩ mweri 17 wa wetandatũ. Mathiko marũmĩrĩra Ng'ata Cemetery Nairobi. Family na arata maracemanio mũthenya kwa mũciĩ Kangemi thutha wa gĩtoka nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Agnes Njoki Wainaina koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Frederick Gĩtaũ Ngaruya kana wa mĩtambo. Frederick Gĩtaũ Ngaruya kana wa mĩtambo mũthuri wa Lucy Jerry, mũrũ wa tigaire Augustine Ngaruya na Hana Wanjikũ, macianirwo na George Mbogo, Joseph Kagombe, atigaire Bernard Muchai, Samuel Disho, Teresia Washo na John Githire. Nĩ ithe wa Boniface Ngaruya, Moses Idua, Ani Wanjikũ na Maso wa Mbũi. Nĩ guka wa ciana nyingĩ kũracemanio gwake mũciĩ Riũki Kĩburio mũthenya thaa 10 kũbanga mathiko. Akarutwo ke Yuri Faro wa gatatũ mweri 18 wetandatũ thaa 2 igongona rĩa mathiko nĩ gwake mũciĩ Riũki Kĩburio kwambĩrĩria thaa 5. Frederick Gĩtaũ Ngaruya kana wa mĩtambo koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther Nyagũthiĩ Karigithe ahurũkĩire kana nĩ wa kũrĩa na gĩkuũ kĩa kĩonekeire Ngaine Village, Ngaine Sub Location, Mathĩra, Nyeri County. Esther Nyagũthiĩ Karigithe nĩ mwarĩ wa tigaire Esther Wangari Karigithe na Karigithe Karugi, acianwo na mũtigaire Mobi Gĩtimo, mũtigaire Karugi Theuri na Christopher Matu Theuri. Nĩ nyina wa Washington Theuri Karigithe, Christopher Matu Karigithe, mũtigaire Maso wa Irimũ, Arĩci Nyokabi na mũtigaire Charles Mwangi. Nĩ cũcũ wa Charles Mwangi, Charles Mwangi. Nĩ cũcũ wa Charles Mwangi, Charles Mwangi, Esther Nyagũthiĩ, Washington Karigithe, Jeff Kipere, Chris Matu na Rachel Mkamburi. Nĩ maitũ rĩa kerĩ wa Ive Nyokabi Mwangi na Washington Maina Mwangi. Family na arata maracemanio mũthenya gwake mũciĩ Ngaine Village, Nyeri na kwa mũriũ Nairobi nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mahoya na mathiko igakorwo wa gatatũ mweri 18 wetandatũ Ngaine Village, Nyeri kwambĩrĩria thaa 4. Esther Nyagũthiĩ Karigithe koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Simon Thongori Kĩbue wa Kanjogo Maraigushu. Simon Thongori Kĩbue wa Kanjogo Maraigushu nĩ mwana wa tigaire Kĩbue Gatume na wa Mbũi Kĩbue. Mũthuri wa Margaret Wanjiru, ithe wa Teresia wa Mbũi, George Kĩbue, Mĩrĩ wa Irimũ, John Kariuki, Philip Kĩbue, Amos Ng'ang'a, Phyllis wa Mbũi, Ruse wa Mbũ, Rahabu Nyakĩo, Regina Jambi, Peter Magua, James Karori, Esther Gathoni na Francis Kamau. Maciano na tigaire Ruse wa Mbũ, Gathaci na Gathoni Kĩrago. Na ithe mwana Samuel Ngigi, Francis wa Ngethi, Njoki Wanjiru, Jerry wa Mbũ, George Gatume, Danieli Kamau, Peter Magua, Fauro Njoroge, Jacinta Wahu, Monica wa Mbũi na tigaire wa Mbũ na Njoki. Nĩ guka wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ mũrĩka tũ Naivasha Hospital Mochari rũcio Jumaine mweri 17 wetandatũ thaa 2
mahoya na mathiko gwake Kanjogo Maraigushu na Ivasha. Simon Thogori Kebue Komathayo. Nimukumenyithio ikuo cia Jane Wanjiru Kinyanjui na murio wake Kenneth Ngugi Kinyanjui. Jane Wanjiru Kinyanjui na murio wake Kenneth Ngugi Kinyanjui ni mahurukite. Kenneth Ngugi ni mwana wa mutigaire Godfrey Kinyanjui Karida na mwendwanĩire Jane Wanjiru Kinyanjui. Na ithe wa Kevin na Ian maciano na Moses Njoroge, Wiri Mushoka wa UK, Reverend Rosemary Karani wa Sitam, Catherine Kinyanjui na Irene Duati. Ni mama wa ciana 10 na guka wa ciana 4. Mwendwanĩire Jane Wanjiru Kinyanjui ni mutumia wa mutigaire Godfrey Kinyanjui Karida. Maciaranirwo na endwanĩire Mĩrĩ wa Mbũi na Ũminyoka Vikiarie, Esther Njoki wa Arari mutigaire Danson Munyere, Albert Kimani, Meshak Muigai, Reverend Samuel Masharia Mushoga na Hana Jambi na nyina wa Moses Njoroge, Wiri Mushoga wa UK, Reverend Rosemary Karani, Catherine Wanjiku na Irene wa Mbũi na Shosho wa Tracy Wanjiru, Stacy Wanjiru na angĩ aingĩ. Nĩ maitũ wa Wema Jerry na angĩ aingĩ kũracemanio gwake mũciĩ Thogoto Ndaire hakuhĩ na St Kizito Catholic Church kũharĩria mathiko. Mĩrĩ karutwo PCA Gĩkũyũ mochari wa kana mweri 19 wetandatũ thaa 4 na magakorwo PCA Church of the Torch. Mathiko marũmĩrĩre mbere-inĩ cia kanitha hakuhĩ na Alliance Girls. Komathayo Jane Wanjiru Kinyanjui na mwana waku Kenneth Ngugi Kinyanjui. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rose Mũrugi Mũnyua kana nyina wa Waceke. Rose Mũrugi Mũnyua kana nyina wa Waceke nĩ ahurũkĩte. Koneke no Kikuyu sub county mutumia Kennedy Mũnyua wa Waceke ni mwana wa tigaire Damaris wa Ngũi na Morris wa Gasha Mwimuto. Ni nyina wa Maureen wa Waceke, Catherine wa Ngũi, Christopher wa Gasha na Malvin Mwangi. Aciaranĩirwo na Dr. Bernard Boy mutigaire Jabi Mukiraĩ wa Mbũi wa Njoroge, Mbũrũ wa Gasha na George Thairũ. Nĩ nyaciarawe wa Jerry wa Mwangi, ni maramwe wa Lawrence Mwangi na David Mushiri. Ni cũcũwe wa Kamau Gathoni Mũnyua na Gĩcerũ. Kũracemanio gwake mũciĩ Kĩnoo mũthenya thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ kwatũke UT Jing'eni Hospital wa kana mweri 19 wetandatũ thaa 2 mahoya magakorwo ACK St Paul's Roni thaa 5 mathiko marũmĩrĩre mũru kwambĩra. Rose Mũrugi Mũnyua kana nyina wa Waceke Komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Zakayo wa Ithaka Ndĩritũ wa Bahati Village Gathanjĩ Division Orojororok. Zakayo wa Ithaka Ndĩritũ ni mwana wa Nahashoni Ndĩritũ Thirikwa na Mĩrĩ wa Ngeci Ndĩritũ na ithe wa Victor Ngũnyi wa Ithaka. Cianĩrwo na Maina wa Ngarĩ, Kĩng'ori wa Njirũ, Gatia Theuri mutigaire wa Thaya Njoki Karwĩngĩ na Wacinga. Ni brother-inĩ wa Janet Jane Mũnga mutigaire Paul Juma Nyambura Chebet, Beatrice Ruse na Muturi. Ni mama wa Wangũi Perpetua, Beatrice Alphonse wa Ngeci, Cairo, Robert, Kevin, James, Mike, Hilda, Pierina, Moses, Daisy, Derek, Amae, Emmanuel, Defora, Levis, Stera, Izarin, Meranyi, Mish, Masero na Mira. Ni kazi ni waigi kũracemania kwa mũciĩ Gathanjĩ Division Bahati Village Orojororok na Nakuru Chambers Hotel opposite court. Mwĩrĩ kwatwo Mash Funeral Home Aramithi mweri 19 wetandatũ thaa 1:30 rũcinĩ mahoya na mathiko nĩ kwa mũciĩ Orojororok. Zakayo wa Ithaka Ndĩritũ Komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Victor Peter Mogo ni ahurũkire mũthenya wa kerĩ mweri 10 mweri ũyũ wetandatũ kumana na mutino wa barabara Kiambu Road hakuhĩ na thibitarĩ wa AR. Victor Peter Mogo mwana wa Elder Cyrus Kabango Mogo wa county government ya Kiambu na Phyllis wa Irimũ Kabango. Maciano na Margaret Nyambura Charity Gathigia na William Mutito mahoya na macakani marathiĩ na mbere kanitha-inĩ wa PCA Springs of Life Kanuga Church wa mũthenya kwambĩrĩria thaa 10. Mwĩrĩ kwatwo St Benedict Funeral Home wa kerĩ mweri 17 wetandatũ nĩ rũciũ thaa 3 rũcinĩ igongona rĩa mathiko rĩkorwo mũgũnda-inĩ wa Karago-inĩ Reshaũ Nyahururu Nyandarua County. Nĩ Ngai waheanire Victor Peter Mogo rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Amen. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruse wa Ngarĩ Rũthuku. Ruse wa Ngarĩ Rũthuku nĩ ahurũkire kiumia mweri 8 wetandatũ Avenue Hospital Nairobi. Ruse wa Ngarĩ Rũthuku nĩ nyina wa Jeremia Mwangi na Miriam Gathoni. Nĩ cũcũ wa Jaimal wa Ngarĩ na Narani Njeri, mwarĩ wa tigaire Jeremia Rũthuku na Royce Njabi, mwarĩ wa nyina na mũtigaire Charles Rũthuku, Margaret wa Ngũicage, Harrison Mwangi, George Kamau, Pauline wa Rwĩno Rũthuku, Michael Kĩhara Rũthuku na Naomi wa Njirũ Rũthuku.
family na arata maracemania Saints Cathedral muthenya kuma thaa 11 hwaini mureko toke funeral home gatatu mweri 18 wa wetandatu thaa 1:30 thutha mahoya na mathiko marumire Gitweku Village Murang'a County kwambiriria thaa 5 ruso wa ngari ruthuku koma thayo ni mukumenyithio gikuo kia Agnes wa Mwitha wa Shira. Agnes wa Mwitha wa Shira ni ahurukire Jumatatu mweri 9 wa wetandatu ni mutumia mutigaire Dadu wa Shira Macharia ni mwaro wa mutigaire James Kahunyo Kihato na Margaret Warigia Kahunyo acianwo na mutigaire Jane Muthoni Gathigira mutigaire George Kahubu mutigaire Majori Nyawira Crispin mutigaire JP Muhoni mutigaire Rusa wa Githigethae Virginia Muringo na Irene wa Njira Mararo nyina wa mutigaire John Macharia mutigaire Anne Wairimo Mrs Margaret Warigia Wairagi Joseph Kahunyo Patrick Mwangi Lawrence Kahubu na Dalton Muhoni atiga toshosho na toshokoro toige nyoba na arata nimakoretwo magicemania na umuthi moima kuria Saints Cathedral thaa 11 na hwaini niguo mekwambagiriria na muthenya ni kuracemanio gwake Irad Farms kimahuri mwiri ukarutwa Osman Hospital mochari gatatu mweri 18 wa wetandatu thaa 2 mahoya na mathiko marumire gwake muci Irad Farms kimahuri Agnes wa Mwitha wa Shira koma thayo ni mukumenyithio gikuo gia Tabitha wa Irimo Mwangi. Tabitha wa Irimo Mwangi ahurukire mweri 7 wa wetandatu ni mwari wa tigaire wa Shira Furu na Phoebe Muthoni ni mutumia mutigaire Peter Mwangi nyina wa mutigaire Kanyoro Mwangi wa Shira Mwangi wa South Mara Enterprises Solomon Mwangi wa Bahala International mutigaire Jerry Maina wa Weru Mwangi wa Dr Industries Maina Mwangi wa Mwangi Buthia Hardware and Auto Park International Limited Jagu Mwangi wa Mwangi Buthia Psychoderas na John Mwangi wa Stoken Hardware Nyama Kimani nyina Muthoni wa Ferista Nyokafi Sara wa Boimere Kagwiria Fires Nyokafi na Nancy Gathoni Irene wa Goina Redia Jerry acianwo na mutigaire wa Geshu Mwangi Gibson wa Shira na mutigaire Mere wa Ngari ni shosho wa Shiro Jerry ni Mo Winnie Sony Emma Kenny Alex Ruiz Vanessa Soro Tabe Kamau Tavitha Imelda Grace Chantel Skyra Shana Kelvin Collins Jasmine Dairan Bryson Yvonne Danisa Leticia Arishia Gushina Nyaburati gatoshokoro toige kuracemania Saints Cathedral Nairobi na kwa mushiga njoga kindu mukuru-ini kuma thaa 11 hwaini mureko tutumo Mission Hospital aramithi mweri 19 wa wetandatu thaa 2 maya magakorwo PCA dia-ini parish thutha mwiri hurukio mugunda-ini wao gakindu 2 Timothy chapter 4 verse 7 nduite bareria njega agarike hinya riakwa na no njigite witikio Tabitha wa Irimo Mwangi huruka thayo na ucio niguo uratuika muthia wa imenyithia cia ikuo kuma guku kwa Inoro FM na kuri ari othe matigitwo ni amarendete Ngai aromomiriria muhoreria mugirie maithoria muhe thayo na okae kumurora na ni mahoya maingi muno na no tuguthi na mbe tukiumagiria tugikiranaga hinya ona agicokagia gatho kuri ari othe maranyiteire family itu ya mutigaire Moiro wa Muturi baba itu turahurukirie muthenya wa keri mukire gatho kuma kuri family itu mutongoretio ni maitu na Waithera ona haria tucianirwo nao na ari othe maramwita ukona aria twitainwo nao mukire gatho icio ni gutunyitirira na Ngai amurathime na mwike maundu mega ake baba itu Moiro wa Muturi arohuruka uhoro Fidelis Wang'ang'a ni turamuririkana muno ni matigitwo ni shosho wao Miriam wa Ngari Mathe kuracemania muthenya kwao kuria Gaitete na gathikwo Saturday mweri 21 na hoerwo kuria thukuru wa Kagio Primary na hurukio mugunda-ini wake itura-ini ria Gaitete. Wakiri wa hamo wa Gikonyo pore sana nigotigone your brother Chief Inspector David Washira Gikonyo CS wa Embakasi Police Station na nimukamuhurukia Saturday mweri 21 mukamuhera Kiadu Secondary School Grounds kwambiriria thaa 4 mathiko marumire kwa muciekia wa Ithaje Village poreni sana tugatiria Albert Karanja pore sana nigotigone your dad wa kuria Musa Gitau Reverend Musa Kariuki ni ajira ngwire pore
urokoro na tukwendete uroka urokoro gaienda na tukona na kuiguru bye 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 kwaheri. Bye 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 kwaheri. Nawe umuthi nikiririkano ya kuero ya mwacio waku uyu ni akuitewe ndagiroya wewe na idaroya muthe uroka uroka urokoro na tukwendete uroka urokoro gaienda no tukona na kuiguru bye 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 kwaheri. Uroka uroka urokoro na tukwendete uroka urokoro gaienda no tukona na kuiguru bye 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 kwaheri. Urokoro gaienda ni tukonana bye bye kwaheri ya kuonana na maundu-ini mari mothe ni kujita ujitite Philip Kimani ni gutoria o ta uria we watoririe na ithuĩ no tũgũtoria mahinda ma maritũ makĩana maithori. Nĩ kũnjĩta ũnjĩtĩte mwathi ũkanjĩra ndige mothe makwa ndĩkuĩre mũtharaba wakwa ngume thutha na nĩngona muoyo nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria o ta ũrĩa Jesũ watorire ndagerera makinya-inĩ maku nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria. Tiraga maitho wone ũgĩũka ihinda rĩa kinya wendo gĩũko kore ndĩharĩirie karumbeta gatikana ndwenda nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria Jesũ watorire ndagerera makinya-inĩ maku nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria mwĩrĩ wakwa ndũtuĩka mũrigo wa kũgiria gĩthiĩre rũgendo
hoya unjigire Ogya hinya Goreko miliria Na makore hinya ni ugite Ya dhahafu ni oko jakira Negutoria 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 Otauria Jesuwa Otauria Matoririe Dagerema Akina ine maku Negutoria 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 Otauria Jesuwa Toririe Dagerera Dagerera Akina ine maku papa Negutoria nä gå toria ndagerera makinya-inä maku nä gå toria ati mwä rä wakwa ndwä tuä ka må rigo kå giria nyone Jesu nä kwamba ngåhamba må tä-inä ndeithå raga hatä ka-inä mwathani rä rä a ngårwo nä hinya ndeithagia må no makä ria na må no gå ikaraga twä thagathagä te karumbeta kahu gatikana tå tuenda gatikana tå metå hahå ke må ro wa må ndå agä coka nä ngå toria nä njåä nä ngå toria ona kama kuma iria andå nyasha ya kemereria matigä two nä andå na Beni Githu kuma mirima mitatu Turimoro santi sana na Mwangi wake arutara studio ndamwona akemereria matigä two nä andå na Mutheki wake Ajata nä ndamwona pore sana rä othe mutigä two nä andå anyu ona Reverend Konigasha wa IPCA ona komereria ria matigä two nä endwa ao mahinda maya marito makieha ona maithori na nä tå rakä hoya Ngai aririkane andå a Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgu ndamwona ndereba thagia wake Ajoya nä ndamwona akä å mä rä ria arä a matigä two nä andå na Nditũrũ John wa kå rä a gå gwä two Kairo na gakä å mä rä ria arä a matigä two nä andå ao tå gä thia na mbere na kå gä a na hinya na kå manä rä ria na mana titherå maå ndå-inä marä mothe kä muonei Jesu ä nä må tigaira na Sachia wa Karanja nä gå kagä mbugä rä rio na ndå hiå ä tarä yono gä keno gä tarä kä ono kuma rä rä a thä yombirwo nyä mbo ikoiraga tabura ikäindwo nä nä mä ciothe Jesu akä ra kanitha må thenya å cio wa käama Kaihora kenwa deru Kegoso gikoira tabura Gekeino nene mesiode Aderu merongo meige Makegosha moda maki Kemone yore watu bihe
niye ndimekane kimuone yuria watumire niye ndimekane thi guku ni kwa Inoro muciini wa tuginotana ni mutigaira na Sashia wa Karanja agithina mbere na tugithina mbere na kumiriria riothe matigitwo ni andu ao mugie na hinya tumaniririe rugendo-ini ruru ona tugie na hinya na tuoke mwathani na tuteithie muno tuhote gutoria na gutovora maundu-ini mari mothe na ikero-ini ciothe ona samai maheni ndakuona thegio muno. May God bless you. Ona brother John Masharia Mugambi pore kuri ritari chachirira Jackson nigatiri kodirago amwe na family otuwa mamu wa Miriam Mwago idirago akahurukio rucio haria kwina Mukoe Secondary School. Reverend Deacon John Masharia wa Mugambi otugithi wega na mbere na ngohece cia wigo na ni ati riu Kenya hatirio ndogi tondu maundu maritu ha muno barabara-ini no boda boda yaku no nginya korwo yaku yokekanira kurubuya riu gakuria kana ne uigwete ciegi wigo. Ino ni app ya kawaida. Wigo ni app njeru makiria gukenyerera cenjia mutaratara wa kuruta wira kaimana. Riu ni ati maundu-ini mari mothe 24/7 matereba meno vashiriri na ni ati riu ndungithie thabari ugitigagira na ni ati maundu-ini mari mothe ni uraheo nginya cashbacks wathie thabari Wigo na hatirio ndogi. Wigo ni digital ugetia boda boda na ihenya uteku teaga mahida. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utume SMS Wigo kuri 20425. Chukua ride yenye ina kujari, a ride you can trust. Wigo, let's go. Oh yes. Okone kwa Inoro mushie naguo ni wotugi notana. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie. Muturire wi miambato na miikuruko no riri kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri no uhoro wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe. Nitucemanie tabarĩra-ini ya kurikiria tumenye uri iguru riroiga tugikinyirio ndumiriri ni ndungata ya Ngai muturi wa muiru na ni kuma muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Ni twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. kwambĩrĩria mwetano ma ũigo oro wa mũndũ onirwo agwete rũrigi na guoko nĩguo agathime ũraihu na wariĩ wa Jerusalemu no mũraika wa Ngai akĩmwĩra rĩtingĩthimĩka. Jerusalemu itũũra rĩa Ngai rĩtingĩthimĩka, aikari akuo nĩ maingĩhĩte hamwe na mahiũ mao. Itũũra rĩrĩ Ngai mwene nĩwe rũirigo rwarĩo, ũgitĩri mũhoreria nĩguo tũmĩte twĩhande. Muhaji bebe urira na magara kade kira kimuyuraga goro nikiana maithori tokemina doyo imbatara inaendera kugetha nebo koro masakaya ni tukokemine gwakia. Jerusalemu itũũra rĩa Ngai rĩtingĩthimĩka, aikari akuo nĩ maingĩhĩte hamwe na mahiũ mao. Itũũra rĩrĩ Ngai mwene nĩwe rũirigo rwarĩo, ũgitĩri mũhoreria nĩguo tũmĩte twĩhande. Erire Iburahĩmu arore igũrũ atarĩ njata, kĩmwĩra rũciaro rwake rũkaingĩha ta njata icio. Ningĩ akĩhĩtĩra Daudi mwĩhĩtwa akĩmwĩra nyũmba yake ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria tawa. Jerusalemu itũũra rĩa Ngai rĩtingĩthimĩka, aikari akuo nĩ maingĩhĩte hamwe na mahiũ mao. Itũũra rĩrĩ Ngai mwene nĩwe rũirigo rwarĩo, ũgitĩri
tũmĩte twĩhande ona gwatuĩka kĩambĩrĩria gĩkumano kĩnyihe gĩũkaga gagĩthegeia ona gagĩtheremia ona wanjĩrĩire ũndũ agatũma ũkarĩkia wega tondũ nĩ Ngai mũgarũra nĩ ciathĩna mahinda Jerusalem gwitũra rĩa Ngai rĩtingĩthimĩka aikari ako nĩ maingĩhĩte hamwe na mahiũ mao itũra rĩrĩ Ngai mwene nĩwe rũirigo rwarĩo mũgitĩri mũhoreria nĩwe tũmĩte twĩhande no kwa ihinda tondu eterera Jehova ni akarigĩrĩria wega nakĩo kĩrĩgĩrĩro gĩake na magĩtikahuka Jerusalem gwitũra rĩa Ngai rĩtingĩthimĩka aikari ako nĩ maingĩhĩte hamwe na mahiũ mao itũra rĩrĩ Ngai mwene nĩwe rũirigo rwarĩo mũgitĩri mũhoreria nĩwe tũmĩte twĩhande ona korwo thũ ciakwa ciangenerera rĩrĩa ngwĩte ona rĩrĩa ndĩ thĩno ndĩrĩrũgama rĩngĩ ingĩoneka ta ũrĩtwo mwĩrĩ wakwa kagurara ũcio mũrigiti nĩarĩũka kũnjoha nguraro icio Jerusalem gwitũra rĩa Ngai rĩtingĩthimĩka aikari ako nĩ maingĩhĩte hamwe na mahiũ mao itũra rĩrĩ Ngai mwene nĩwe rũirigo rwarĩo mũgitĩri mũhoreria nĩwe tũmĩte twĩhande Jerusalem gwitũra rĩa Ngai rĩtingĩthimĩka aikari ako nĩ maingĩhĩte hamwe na mahiũ mao itũra rĩrĩ Ngai mwene nĩwe rũirigo rwarĩo mũgitĩri mũhoreria nĩwe tũmĩte twĩhande Oh yes, nĩ manati itherũ nĩ Wambui wa Njora na Njenga wa Shosho mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Njenga wa Shosho featuring Wambui Njora na rwĩmbo rwega mũno Jerusalem ndĩngĩthimĩka gũkũ nĩ kwa Inooro mũciĩ naguo nĩwo ũtugi na ũtana twaranĩte wega thaa ithatũ ciĩna ndagĩka kenda ũrathimwo mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe kũrikania kũrĩa kwarebesha maisha kwĩna mbia nĩ tondũ ũrahihinya star 272 star 1 hash ukarũmĩrĩra mũtaratara na nĩ hĩtũkie rebesha nĩ BCLB license number 199 gatha kwa mũtakinde mĩa 18 betting no ĩgũkwĩre meciria ũthake na ũigĩrĩrĩki no ririkane star 272 star 1 hash nĩ free of charge na manati itherũ na gũkĩagĩrĩo kwagĩra mũno makĩria haha mũthuri mũrata wakwa wa kũrĩa Gathanjĩ tagwo Gĩtere tagwo Sikia Uzito gũthonga nĩ gũthonga wanae no ũgathonga Akinya ya gũthonga ndũrĩkĩ ndũgacokera nyũmba gũtirĩ ndagĩkone mũkona gũthonga gũtirĩ cia ibati akinya ya gũthonga ndũrĩkĩ ndũgacokera nyũmba gũtirĩ ndagĩkone mũkona gũthonga gũtirĩ cia ibati Atũrwo nĩ andũ aingĩ amwe marĩ kumo nĩ gũtonga na njamba ngĩtagwo Wanebi matiũire mũhuro ũyũ wa riũa ũrĩa ũgakorwo nyũmba igũrũ na indo ciake ikorwo nyũmba thĩinĩ ndakahota gũikũrũka cirute agathomba ũguo agakorwo arĩ andũ
eri magakorwo mugunda umwe niakoyona uria ungi atigwo tumi eri makorwo magithiai umwe niakoyona uria ungi atigwo nawe wituaga manga uthiaga githuri giothe kinya na wangi guthie njagatanya ui guthonga iumanga gutire umanga atua guthonga oro muneyumanwa meye iria muicia oka kwenja nyumba yangikoma angikare haririe kwoguo ikarai mwĩiguĩte oria kwarĩ hĩndĩ yanyu andũ marĩaga na makanyua makaita na makaita Ngai makoreirwo matehagie What are you waiting for? Noga. Nawe wituaga manga uthiaga githuri giothe kinya na wangi uthie njagatanya ui guthonga gutiuri umanga iri akinya ya guthonga turige tugacokera nyumba gutire ndagikone moko nai guthonga gutire cia ibati Guthoga rwimbo rwega muno rwa mundu gwitwo Skia Uzito mitambo-ini Inoro FM mucie naguo ni wotugi no tana na nitugithiite wega na tukehoka mwathani na tugetekia mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tondu Ngai ni ari tha Ngai ni ari hinya Ngai ni arumbuyagia andu ake ni amaruagirira na akamahotanira ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe. Mary Grace rwimbo rwitagwo ngurihe na ngatho. Ono mothe oni no ikera sonoka ninya wakiara giake unduragia nioge na tikwerutanĩria gwakwa nĩgũconoka nĩ kũrĩa ndanecokia kũrĩa na ngatho nĩ marĩa wĩkĩte na kwa marĩkia kũnjũrũragia ruo rũu rũtũmire njũke ciro hau nĩho wamenyithirie nda yakwa yarĩ thatu na harĩa waikaikarĩte nĩhinya wakiara gĩake ũndũragia thiũgĩ na ti kwĩrutanĩria gwakwa nĩgũconoka nĩ kũrĩa ndanecokia kũrĩa na ngatho nĩ marĩa wĩkĩte. Mucie wotugi no tana Yateikeka kwerele gione barairia wanajera kujure moko siroe no siroe wakajinukia na ngemi kanua gakwa gakera girotugi nihinya wakiara giake unduragia thiũgĩ na ti kwĩrutanĩria gwakwa nĩgũconoka nĩ kũrĩa ndanecokia kũrĩa na ngatho nĩ marĩa wĩkĩte akinya makũtũra o maroraga
njoke nginye mũtino-inĩ ngũrũngagĩrĩria kinyo igĩkinyũkia na meciria nĩ ũira atĩ ndũkaniga nĩ hinya wa kĩara gĩake ũndũragia ti ũgĩ na ti kwĩrutanĩria wakwa nĩ ngũconoka nĩ kũrĩa ndanacokia kũrĩa na ngatho nĩ marĩa wĩkĩte. Wario nĩ iromo ciakwa na ikomanĩire nĩ hinya wa kĩara gĩake ũndũragia ti ũgĩ na ti kwĩrutanĩria gwakwa nĩ ngũconoka nĩ kũrĩa ndanacokia kũrĩa na ngatho nĩ marĩa wĩkĩte nĩ hinya wa kĩara gĩake ũndũragia ti ũgĩ na ti kwĩrutanĩria gwakwa nĩ ngũconoka nĩ kũrĩa ndanacokia kũrĩa na ngatho nĩ marĩa wĩkĩte. Ngũrĩhe na ngatho gũkũ nĩ kwa Inooro mũciĩ no tũgĩna ũtanetagwo Marriott Grace thaa ithatũ ciĩna ndagĩka 18 na nĩ cia ũtukũ tũtwaranĩte wega tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na gwĩtĩkia Ngai maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ona kũmwĩrekereria athiĩ na mbere na kũrũmbũiya andũ ake athiĩ na mbere na kũhotanĩra andũ ake athiĩ na mbere na kũririkana andũ ake mũgo nĩ ndamuona akĩnjĩra nyũmĩrĩrie family ya mũtungatĩri Albert Karanja nĩ tondũ nĩ matigĩtwo nĩ baba wao ũndũ ũmwe na kanitha wa PCA Musa Gĩtaũ na kahurũkio Thursday kũrĩa mwena wa flyover nĩguo akahurũkio na tũkĩhoe Ngai atĩ Ngai ahe family ĩyo thayũ na momĩrĩrie maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na gũkĩagĩrĩra kwagĩra o mũno mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na twĩtĩkie Mwathani na tweterere Mwathani na twĩrĩgĩrĩre Mwathani na nĩ egũka na ahotanĩre andũ ake in Jesus name amen amen tũkĩina rũrũ rwa Mũbĩa Paul twĩka mũndeithia nĩerirĩirie gũtonya itũra rĩna nake akĩingĩrĩrio nĩ Ajebusi na hinya makĩmũigĩra iko cia kũmũgiria tonye no Ngai ũkĩmũteithia torĩa nani ũkũndeithia matanoka kũnina Ngai tuĩka mũndeithia matanakinya harĩa ndĩ Ngai tuĩka mũndeithia nowe tunjũthĩrĩirie na ngagũtua mwĩhoko na tondũ ndũhotagwo Ngai tuĩka mũndeithia mamũthirie mũno na makĩmũnyarara makĩmwĩra no ahotwo nĩ itumumu na ithua makĩriganĩrwo atĩ mbeũ ĩrĩa wĩthurĩire ĩrĩa ĩrono ta ĩgwĩte nĩgwĩkora gwerũngiĩ matanoka kũnina
Ngai tuĩka mũndeithia matanakinya harĩa ndĩ Ngai tuĩka mũndeithia nowe tunjũthĩrĩirie na ngagũtua mwĩhoko na tondũ ndũhotagwo Ngai tuĩka mũndeithia Watonya korokoro Kuria fetu rohetu Nagekele rohiko Inyano muda koime Okilio ke mola Noke iko reiko Noke mumagali adie Ona nie jekirogu Matano kakonina Ngai tuĩka mũndeithia matanakinya harĩa ndĩ Ngai tuĩka mũndeithia nowe tunjũthĩrĩirie na ngagũtua mwĩhoko na tondũ ndũhotagwo Ngai tuĩka mũndeithia Tuaga mbara ciakwa iria hũragwo tũhũ na niĩ ngũtungatĩre na hinya ũrĩa ũhete kũrĩa wendaga nginye thite kũhingĩrĩrio ndaima gĩkĩro gĩkĩ ngambata kĩu kĩngĩ matano kakonina Ngai tuĩka mũndeithia matanakinya harĩa ndĩ Ngai tuĩka mũndeithia nowe tunjũthĩrĩirie na ngagũtua mwĩhoko na tondũ ndũhotagwo Ngai tuĩka mũndeithia matano kakonina Ngai tuĩka mũndeithia matanakinya harĩa ndĩ Ngai tuĩka Mwathani tũteithagie tũrũmbũiye tũrũagĩrĩre tũhotanagĩre ũtũmĩrĩrie ũtwĩkĩre hinya na Mwathani ũhonie arĩa arwaru ũtũthondekere njĩra kũrĩa gũtarĩ ũtũrũmbũiye ũtuonekane ona ũririkane bũrũri witũ na mũtũrĩre bũrũri-inĩ Mwathani ũkana nĩgetha ona ũririkane amenja wa bũrũri roboya mĩciĩ singles ona arĩa aritũ moke wegara matarĩ ciana marathime nacio Mwathani ona ũtware ume mathukuru Mwathani ũkotũririkane ũkotuonekanĩre thengio gĩtũnyitana gũkwa kwĩ hinya ũgĩtũrũmbũiya mũtũrĩre-inĩ mwĩkĩra-inĩ witũ wa maũndũ onokera mataonokete na manokete matũrie kĩonoko kanitha wa kũririkana na ndungata ciaku Mwathani Ngai mawĩra maitũ na biacara igĩe na umithio mĩtũrĩre itũ ĩgĩe na umithio tũnyite na hinya tũrũĩrĩre mbara ciothe na magerio nĩwe twetera tũkiumana tũkĩhũndũka ũtũmenyere tũrangĩre tũgitĩre tuonekanĩre tũrũmbũiye tũhotanĩre no tũnyamarũre ihoya Mwathani ũkĩrathima andũ aku ino rĩrathime na makũra-inĩ na ndungata yaku na nyũmba yaku tũgũbataire ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru amen. Kĩrĩkithia rũrũ rwa mũhonokia witũ Hira Maina featuring Grace Mwai na Becky Gaitho. Rora ria mwena
ikona keona maithori rĩngĩ. Haleluya, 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 amen. Igũrũ tũtikona keona maithori rĩngĩ. Haleluya, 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 amen. Ndũkahiĩkeni gĩa kũrĩa ona gũikara, tondũ macio mothe tuonaga nĩ ũtugi wake. Njĩra-inĩ ciothe atũtongoragia kuoya mĩrigo itũ. Haleluya, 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 amen. Njĩra-inĩ ciothe atũtongoragia kuoya mĩrigo itũ. Haleluya, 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 amen. Nĩ wega kwĩhoka Jesũ rĩrĩa twĩ gũkũ thĩ ĩno, tũgakena rĩrĩa tũkonana ũthiũ kwa ũthiũ. Tũkona gĩkeno kĩnene na ũgooci ũtathiraga. Haleluya, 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 amen. Tũkona gĩkeno kĩnene na ũgooci ũtathiraga. Haleluya, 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 amen. Eni noyo nĩ mũciĩ wa tũginotana Ainor FM, rwĩmbo rwega mũno rwa mũhonokia witũ Hira Maina featuring Grace Mwai and Becky Gaitho, na gũkũ nĩ kwa Ainoro. Mũciĩ naguo nĩ wa tũginotana, tũgatũra tũkenaga tũgathaga mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Jeff Mũngo Waithĩra nĩ arethagathaga nĩgetha tũthomere mohoro ma Ainoro ma thaa 4 cia ũtukũ, na to ũguo ningĩ nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe thaa 4 tigia 28 kũririkania atĩ yo na Benjamin Wangari nĩ aroka handũ-inĩ ha Nderitu Waihũra nĩ ũndũ wa tabarĩra ya gũkera, na mũthenya wa mũthĩ megũkorwo makĩarĩria maũndũ ma bũrũri na megũkorwo na ũrĩa warĩ hĩndĩ mwe PS wa ũkui-inĩ wa Irũngũ wa Nyakera, na nĩ ũndũ ũcio ndũgatigwo na thutha hĩndĩ ya gũkera, tũgĩtwarana wega, tũgĩtirithania wega, ona tũgĩthiĩ na mbere na kũrĩa mũrio ha mĩtambo-inĩ Ainor FM. Itagwo Bwana wa Ainor, ndungata Ngai Mũturi wa Mũirũ Gakena, na ngacokia ngatho nĩ ngwatanĩra kũnyitanĩri waku, na rĩngĩ wamũkĩre ngatho nĩ ũratũnyitĩrĩire rĩrĩa tũratigirwo nĩ baba witũ Mũtigaire Mũirũ wa Mũturi. Ũkĩraria thayũ na wendwo nĩ mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ngai agũkinyerie wega wake, atwarane nawe, akũmenyerere ũkiumagara na ũkĩhũndũka, akũrũmbũiye na arũe mbara ciaku ciothe, ona ningĩ ona magerio, na kwagĩre o kwagĩra o mũno mũno makĩria. Good night, God bless. Muthenya tukiraga gwethera andũ aitũ ũboco wa o muthenya.
nĩ bamĩrĩ, nĩ mawĩra, nĩ mabiacara, nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkinyanĩria iroto citũ na mũtũrĩre wagĩre. Ĩ nĩũĩ atĩ Equity Bank nĩ ĩrakũhe insurance ya ngari yaku, biacara, mũgũnda ona personal accident cover. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ũmenye ciĩgiĩ bank assurance kuma kũrĩa kwa Equity Bank. Ndũkanatengerere ngari ya maguta ĩgwĩte. Macio ti maguta ma bure, nĩ mũtino ũngĩkũraga. Ndũgatahe maguta, ndũgekĩre maguta ibũyũ-inĩ cia plastic na ndũkamahũthĩre gwakia mwaki. Ndereba wa ngari ya maguta, tigĩrĩra atĩ ngari yaku nĩ ĩhetwo marũa marĩa mothe magĩrĩire. Paki ngari yaku harĩa hagĩrĩire na ũrũmĩrĩre watho wa bara. Petro nĩ ĩgwataga na ihenya mũno. Mĩhũthĩre na ũmenyereri mũnene. Thomithia ũcio ũngĩ na hũra riboti ũngĩona handũ ĩratata kana ĩraitĩka kana handũ ĩrahũthĩrwo ũũru. Car Safe mtaani, reke tũgirĩrĩrie mĩtino ĩtanahanĩka. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrehetwo kũrĩ we nĩ rũhonge rwa EPRA rũrĩa rũtigĩrĩire ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa hinya wa thitima nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere na ũgitĩri wa Kenya. Ũngĩenda ũhoro makĩria kana kũmenyithia mũndũ thĩna waku, hũra thimũ 0709 336 000. Hello Boniface, your car insurance is due today. I just paid my toys fees, serviced my car. Now insurance is due? Wow. Hello Phyllis, insurance yako ya biashara iko due kesho. Busy ko slow, invoices bado hazijalipwa, ndaisota aje. Bwana Wycliffe, bima yako ya mifugo iko due next week. Dadangu, pesa nilikuwa nazo nimenunulia ng'ombe chakula. Unataka kunimaliza? Just when you think umekwama, unakuwa sorted. Running low on cash and your insurance is due? Visit any Equity branch today to get insurance premium financing and enjoy 100% cover. Then, ulipe pole pole in installments of up to 10 months. Equity makes sure you're always insured. Equity Bank Assurance is regulated by the Insurance Regulatory Authority. Jeshi, ithuĩ tugaga tabarĩra ya kũihũria no nginya wĩikare wĩ mũnyotoku. Na rĩu gwa kahinda gaka good news. Kamata 200ml na mbao. Oh yes, rĩu Coca-Cola nĩ makũreheire Coca-Cola ya 200ml, Fanta ya 200ml, ona Sprite ya 200ml na ciringi gĩbao. Ikara hau thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria kuma thaa 8 nginyagia thaa 10 o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa Friday. Niĩ na Jomo wa Nyathira tũkĩihũria na tũgũtuge na iheo mama nĩ ũndũ wa kamata 200ml na mbao. Hewa togori irie Musa na etuwekia mwaki ileima mesi no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime nagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimobu wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro na niĩ bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro hari undu makagia na ndugatiga kumakia nginya riria ngakũrana mundu wa thĩ nĩkĩendaga tondu rĩrĩa mũrathime ngoro ndĩrĩ gĩkindĩrio ningĩ rĩrĩa tarĩ nacio no aratetia Jehova Ngai kũiganĩra tondu kũrĩ mararĩrio nĩ indo cia thĩ cia gũthira rĩrĩa ndĩrahoya thayũ ngahoya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ matakomaga nĩ matarania kũingĩha Ngai kũiganĩra tondu kũrĩ mararĩrio nĩ indo cia thĩ cia gũthira rĩrĩa ndĩrahoya thayũ ngahoya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ matakomaga nĩ matarania kũingĩha.
kũmenyeria ngoro kĩrĩa yoneka iganĩra gũkĩra kũmĩmenyeria kĩndũ ĩyo ũtangĩmĩonera tondũ mũndũ mũiganĩri na kĩrĩa kĩnini enakĩo Jehova no mũrathime na gitĩre kĩrĩa enakĩo Ngai kũiganĩra tondũ kũrĩ mararĩrio nĩ indo cia thĩ cia gũthira rĩrĩa ndĩrahoya thayũ ngahoya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ matakomaga nĩ matarania kũingĩha Ngai kũiganĩra tondũ kũrĩ mararĩrio nĩ indo cia thĩ cia gũthira rĩrĩa ndĩrahoya thayũ ngahoya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ matakomaga nĩ matarania kũingĩha Kũrĩ marĩ na mbia na mĩrimũ marĩ onayo ndawa itũraga mĩhuko manyuaga na mathaa na nĩ kũrĩ angĩ matarĩ na mbia cia kũmaigana nayo mĩrimũ matirĩ na matirĩ maiganĩra Ngai kũiganĩra tondũ kũrĩ mararĩrio nĩ indo cia thĩ cia gũthira rĩrĩa ndĩrahoya thayũ ngahoya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ matakomaga nĩ matarania kũingĩha Ngai kũiganĩra tondũ kũrĩ mararĩrio nĩ indo cia thĩ cia gũthira rĩrĩa ndĩrahoya thayũ ngahoya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ matakomaga nĩ matarania kũingĩha Ndĩrĩa ũrahoya mbia kũrĩa ũrakaĩra Ngaio kĩa mũninĩre mĩrimũ ĩrĩa tũire mũthĩnagia na nĩ kũrĩ ũngĩhoyaga Ngaio kĩa mũhe gĩkeno na mũhe thayũ wa mũciĩ tondũ wake ndũtũraga Ngai kũiganĩra tondũ kũrĩ mararĩrio nĩ indo cia thĩ cia gũthira rĩrĩa ndĩrahoya thayũ ngahoya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ matakomaga nĩ matarania kũingĩha Ngai kũiganĩra tondũ kũrĩ mararĩrio nĩ indo cia thĩ cia gũthira rĩrĩa ndĩrahoya thayũ ngahoya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ matakomaga nĩ matarania kũingĩha mĩrimũ yathira tuone gĩa kũrĩa na kũnyua tuone nguo cia kwĩhumba ũcio nĩ ũtonga mũiganu ona gũtuĩka nĩ kũrĩ andũ mataiganagĩra na nĩo acio marwaraga mĩrimũ mĩũru ya ngoro Ngai kũiganĩra tondũ kũrĩ mararĩrio nĩ indo cia thĩ cia gũthira rĩrĩa ndĩrahoya thayũ ngahoya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ matakomaga nĩ matarania kũingĩha Ngai kũiganĩra tondũ kũrĩ mararĩrio nĩ indo cia thĩ cia gũthira rĩrĩa ndĩrahoya thayũ ngahoya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ matakomaga nĩ matarania kũingĩha Mwathani angĩkũrathima kwĩ ũtonga mũnene no gĩa mũciĩ kĩrorerwa gĩkeno no gĩkĩingĩhe no ũngĩaga kũiganĩra macio mothe no matũhũ kũiganĩra kũrĩ bata gũkĩra ũtonga mũnene Ngai kũiganĩra tondũ kũrĩ mararĩrio nĩ indo cia thĩ cia gũthira rĩrĩa ndĩrahoya thayũ ngahoya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ matakomaga nĩ matarania kũingĩha Ngai kũiganĩra tondũ kũrĩ mararĩrio nĩ indo cia thĩ cia gũthira rĩrĩa ndĩrahoya thayũ ngahoya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ matakomaga nĩ matarania kũingĩha Inoiga mbeca nĩ njũru ona niĩ nĩ cingenagia no nĩ ngũmenyeria ngoro ĩno yakwa kũiganĩra ona ndona ngũngũĩre na njokie ngatho kwĩ Ngai ona ndaga njiganĩre
makiria ndurie mwiyoko Ngai ke kuiganira tondu kuri mararirio ni indo ciothe cia guthira iria ndirahoya thayu ngahoya ũgima wa mwĩrĩ ni kuri matakomaga ni matarania kuingia Ngai ke kuiganira tondu kuri mararirio ni indo ciothe cia guthira iria ndirahoya thayu ngahoya ũgima wa mwĩrĩ ni kuri matakomaga ni matarania kuingia Mwikari wa Kagio na matora maria marigicĩirie Inoro FM rutwe na wabici kũu kwanyu Inyamwaguo building thutha wa Ndia Hardware office number 21 barabara-inĩ ya Sagana gũthiĩ Kutus wakinya kũu Ariana Johnson Mũrĩithi namba ciake nĩ 0722 324 944 Kagio twĩ kwanyu rĩu wabateire maini Oikuruka mekuruini Ona kana tuikanie werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM Mwikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM Mwikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Mwikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Mwikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Mwikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Mwikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Mwikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe Mwikari wa Nakuru na matora maria marigicĩirie wi munyiti ũgeni mũciĩ wotuginotana Inoro FM ukienda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ukawabici itũ Nakuru Town Muthaite Complex ground floor room 1 Padit Neru Road tuhũrĩre thimũ 051 221 3922 kana 0722 391 256 warie na mwaka Mwikari wa Nakuru karifo mũciĩ ũyũ wotuginotana Inoro Shesheni hakuhe nawe Igai irelia, kaya kamuhe, ene komwele
Gatagara